Ũrerũĩrĩra nĩkĩ? Ũrerũĩrĩra nĩkĩ? Ũgakora mũhunjia nĩ arũgama kĩgongona-inĩ watanitabua watanitabua. Mũhunjia akokĩrĩrwo social media. Mũhunjia ũgakora nĩ aruma andũ social media na akauga ona ni ndĩ mũndũ nĩ tũkuonana na inyuĩ na akaria ũru mũno. Andũ arĩa mamũrũmĩrĩire a kanitha rĩ, na ũgakora rĩu nĩo. Good morning, good afternoon, good evening harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show njĩtagwo Sandy Mũigai. Ndĩmwĩraga mwanyona ũkamenya hena maũndũ mega ndakũrehera nĩ tondũ nĩ ndĩna mũgeni a gentleman tũteithĩtio mũno nĩ gũkorwo na mũhĩrĩga wa Ibrahĩmu. Niĩ ngenete nĩ tondũ rĩngĩ nĩ meragwo mwana wa kahĩĩ nĩ gũkira na maũndũ, mwana wa kahĩĩ kirĩrĩria. Onao nĩ makoragwo na maũndũ tondũ nĩ andũ na nĩ mageragĩra koguo I'm so happy gũkorwo na a gentleman in the house today. Koguo ũikare o hau eke introduction. Karibuni sana. Nĩ ndakũgeithia we mũthikĩrĩria wa Ũmĩrĩria Show, njĩtagwo Macharia Kani, nĩ njerete studio ici cia Ũmĩrĩria Show nĩgetha twarie ndeto, tũkinyũkanie, tũteithanie, tũmanĩrĩrie na twarie mũno ndeto cia Ngai, tũmenye Ngai wega. Matukũ maya ma mũico maihũire ũgwati mũno, nĩgetha tũthiĩ karũgendo nĩgetha tũgakinya kwa Ngai Ithe witũ. Thank you very much. Macharia Kani. Ĩĩ ũcio niĩ, Karibu ũcio niĩ. sana, Thank you, karibu thank sana. you, thank you, thank you, thank you. Ngenete ma. Ĩĩ. Ngenete ma nĩ gũkuona. Ona niĩ nĩ ndakena mũno Yes. nĩ gũkinya studio ici ici kaĩ gũkoragwo gũthaka atĩa gũkũ Ngai. Ĩĩ nĩ atĩa ĩ. Tũikaraga Nĩ ũguo. kwega, nĩ kwega, Ngai nĩ Mwathani. mũnene. We thank God. Ĩĩ we thank God. Rĩu tũkoretwo ngoretwo ngĩgũcaria ma. Ĩĩ nĩguo. Tondũ he show warĩ Yeah. ndaiguire kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ehe. Nona? Ĩĩ. Na nĩkĩo ngoretwo ngĩgũcaria, ngĩgũcaria, Okay, ngĩgũcaria. okay. Nĩgetha ũcare na andũ aya aitũ. Ĩĩ. Na ũtanacia ngwenda ũtũhe a, life, a short of your life history. Okay. Tondũ he harĩa mũndũ aumaga. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Tũtiakiumire igũrũ tũkĩgwa rĩu tũgĩkora Ĩĩ Nairobi. tũgĩkora rĩu twĩ Nairobi rĩu ĩĩ. He handũ harĩa mũndũ aumire. O mũndũ nĩ arĩ karũgano ga kũrĩa akoragwo aumĩte. Yes. No twoka twacemania Nairobi rĩ, rĩu tũgakĩhana atĩ ta twaumire igũrũ tũgĩũka. Yes. Ĩĩ ma. Na nĩ wĩhumbĩte wega. Thank you. Thank Yes, you. I like thank your you. jacket. Thank you so much. Yes. Ngai agocwo mũno tondũ gũkĩrĩ hĩndĩ itangĩakĩhotire Twĩtagwo atĩa tũtũ? Twĩho twĩtagwo. He ũndũ twĩtagwo He keho getagwo. no rĩu gaka rĩ Gakĩũmba. rĩu gatirĩ rĩu icio Eh. aca rĩu gaka nĩ ka ndungata ya Oh. mwathani. Wow. Yes. Wow. Waciarĩirwo kũ Macharia? Ah, niĩ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo kũrĩa gwĩtagwo Njororoko ĩ Nyandarua County. Ah. Na nĩ ngũkũhoya na gĩtĩo mũno tũtena kore nyambe njario na Ngai ona ciugo igĩrĩ tu nĩgetha rĩu njĩre Ngai nĩ ndoka. Okay. Ĩĩ. Okay. Tũinamie maitho. Mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ithuĩ no kũbanga tũrabangĩte nĩ tũgũkinya gũkũ no nĩ watũkinyia mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Ndeithia mwathani kwaria na ciana ciaku, kwaria na andũ aku, kwaria na ndungata ciaku mwathani. We ndũcenjagia, nĩwe ira, ũmũthĩ, tene o nginya tene. Ndeithia mwathani ndikarie matũhũhũ. Ciugo ciaku reke itherũke thĩinĩ wakwa mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũmire mwathani, o kũũmĩrĩria mũndũ ũcio ũgũtũthikĩrĩria, nĩgetha Jehova Ngai ũcio wĩ thĩ ambarare ngoro yake ĩkwĩhoke na ĩkwĩhoke mũno makĩria. Twĩ haha mwathani, nĩ twakũnengera Jehova Ngai. Mwathani, acio megũtũthikĩrĩria matikũremain ũguo mauma tũtenambĩrĩria, no thutha wa kũigua show ĩno Ngai, we nĩwe ũrĩa wĩkaga andũ aku, nĩ twagũtĩa na twakwĩnyihĩria. Amen. Amen, amen, amen. Yes, niĩ ndagĩciarĩrwo kũrĩa Nyandarua County, Njororoko, itũũra rĩa Kĩrĩma Ngai. Kũu rĩu nĩkuo niĩ ingĩambia kũheana karũgano gakwa. Itenoka Nairobi ndekora Kĩrĩma Ngai. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona cukuru ndambĩrĩrio kũu itũũra rĩa Kĩrĩma Ngai. Na ndagĩthoma o ta ũrĩa ciana iria ingĩ igĩthomaga, ndagĩkora kũndũ kwĩna andũ mendete Ngai, aciari mendete Ngai, Ngai amarathime o kũrĩa marĩ. Tondũ okorwo he kĩndũ kĩa bata mũno makĩria nĩ rĩrĩa wonaga atĩ nĩ watwara mwana waku Sunday school. Ũngai ũcio ambagia naguo hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ akaũtiga ona angĩkaumĩra Nairobi. Ona angĩgathiĩ Yugoslavia, ona angĩgathiĩ kũ, ũngai ũrĩa wa instillire thĩinĩ wa mwana waku o harĩa kĩambĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ akaũtiga. Niĩ ndekorire kanitha, ndekorire ngĩmenya, ndekorire kanitha o kũu itũra rĩa Kĩrĩma Ngai, ngĩgĩthoma na ngĩrĩkia primary, na Ngai akĩndeithia ngĩkĩhĩtũka. Na ngwĩciria rĩu hau ndahĩtũkĩra rĩ, hau rĩu nĩho ningĩ ndoka rĩu phase ĩngĩ rĩu ningĩ ya mũtũrĩre. Ndakĩhĩtũka, na reke njuge aciari akwa nĩ mendete gĩthomo mũno, no na mendete gĩthomo rĩ, gũtiagaga challenge, tondũ niĩ ndĩ mwana wa kana kuma kuma ndĩ mwana wa kana thĩinĩ wa famĩlĩ itũ. Ciana ici citũ ciarĩ mbere rĩ, icio rĩu nĩcio ciokire igĩkora mahiũ marĩa marĩ mũciĩ. Pyrethrum hĩndĩ ĩyo, andũ a Nyandarua nĩ moĩ pyrethrum, nĩ kwarĩ mahũa ma pyrethrum nĩ matwaragwo kwa bũndi, na aciari arĩa nĩ makoragwo mũico wa mweri rĩ, nĩ metereire bakirĩci kang'otore. Nĩ kwarĩ KCC ĩrĩa ya mbere, aciari o aya rĩ, nĩ makoragwo moĩ mũico wa mweri kwĩna bakirĩci. Ciana ici citũ ciarĩ haha mbere rĩ, rĩu nĩcio ciakorire ikĩenjoy kamwago kau wega. Niĩ ngĩũka kũrĩkia standard 8 atĩ nyingĩre form 1 rĩ, ũhoro ũcio ũgĩkorwo bodi ya mahũa. Arĩa mangĩririkana hĩndĩ ĩyo nĩ gwacinwo Naikuru, nĩ gwacinwo, ũhoro wa mahũa ũcio nĩ wakinya mũico. KCC nĩ yamba yagwa. Rĩu nĩ tũbũri tũrĩa tuma kuo na ng'ombe, rĩu nĩcio aciari mambĩrĩirie gũkorwo nĩcio mekwendia nĩgetha ciana ciao ithome. Rĩu niĩ ndagĩkorereire tũgombe twa mũico thĩinĩ wa mũciĩ, na gũkĩamba gũkĩgĩa thĩna, tondũ reke njuge ndakorire indo tarĩ gũthira hĩndĩ ĩyo irathira. So ona hĩtũkĩte na ũndũ ĩngĩ, anjoinire form 1, ngĩamba gũkorwo ndina join mwaka ũcio, na ndaga kũjoini o kwĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ tamu ĩno rĩ ĩtenathira no ũkũingĩra. Tamu ĩgĩthira o ũguo, aca, nĩ kũingĩragwo nginya tamu 2. Tamu 2 ĩgĩthira oro ũguo, aca, no kũingĩrwo nginya kĩrĩa mũno ndĩrĩ ũhoro. Ĩgĩthira na mwaka ũcio ũkĩinama ũguo. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa kerĩ, still cukuru ĩgĩcokwo, still ĩtarĩ na kĩ ĩtarĩ na hope, no ndĩrehoka Ngai atĩ we Ngai, we mũthenya ũmwe wa mĩthenya, ona kana nĩ mĩaka 10 ĩgũthira, no ũkandeithia, na niĩ nowe ndĩhokete. So nĩ ndacokire ngĩjoini, ndajoinire cukuru first term ĩtigĩtie wiki 3. Koguo First term. Ndathire ngĩikara thukũ cigana ũna, like a week, kĩgeranio gĩkĩambĩrĩria na tũgĩka. Although rĩu kĩrĩa kĩa form 1 gĩtikĩrĩ maũndũ maingĩ, gĩkoragwo ũhoro wa definition na andũ icio rĩ. Reke njuge ndarĩ o gũkũ mbere-inĩ, ndiagĩkorirwo atĩ ndĩ thutha, aca. Ngai akĩndeithia na tũkĩrĩkia na ngĩthiĩ na mbere gũthoma ũguo. Ndathoma kĩndũ mwaka ũmwe rĩ, ona ũtathirĩte wega rĩ, tondũ tiga kabithi karĩa ndaingĩrĩtio nako harĩa cukuru rĩ, gũgĩkorwo rĩu ningĩ nĩ kwanyiara. So nĩ ndaingatirwo rĩmwe wega, na tũrĩ o hau rĩ, mũciari makĩona ai rĩu haha rĩ, na nĩ cukuru yarĩ kũraihu nginya mũno na mũciĩ, tondũ yarĩ kũraihu na mũciĩ. Ũkĩoneka rĩu haha accumulation ya bithi kũrĩa ũrĩa yambĩrĩria rĩ, haha ti biũ. Ũgĩtuĩka rĩu mũndũ ũyũ agĩthiĩ kwenda kũingĩra form 2 rĩ, tũgerie gwetha cukuru ĩngĩ at least ĩtarĩ cukuru njega, ĩtarĩ kũraihu na mũciĩ mũno, na cukuru njega ĩrĩa ya mbere yarĩ private. Ngai agĩteithia, thĩinĩ wa mwaka ũyũ rĩ, igeranio iria ndakoretwo ngĩka rĩ, nĩ ndakoretwo njĩkĩte wega. Cukuru ĩrĩa tũtingĩahetwo transfer, tondũ nona ũkwamba kwĩrwo ũkirie bithi na mbeca icio hatirĩ. Rĩu hararorwo atĩrĩrĩ, bithi ĩno yakiumĩrĩtĩte rĩ, tũngiuga nĩ gũkiria ona ndĩkũrĩka, kaĩ tũtangĩetha mbeca nini athi cukuru ĩngĩambĩrĩria handũ ha fresh rĩu hatarĩ na kĩ na thirĩ. Kaba ũkĩambi form one. Ĩ kaba ya no rĩu ndathi kũrĩa rĩ, mũciari wakwa, baba witũ rĩ, akuaga maratathi, akuire maratathi makwa maripoti form. Mwarimũ ũrĩa narĩ wa cukuru ya thirikari athiĩ arora rĩ, na favor ya Ngai rĩ, gũgĩtuĩka ndiboti na ndigũcoka na thutha, thiĩ na mbere. Niĩ ngĩambĩrĩire rĩu cukuru, gĩthomo cukuru ya thirikari, ngĩthoma, Ngai akĩhe favor, Ngai akĩndeithia. In fact, cukuru ĩrĩa ya private harĩa rĩ, gũtiĩkagwo ithomo rĩa physics. Gũkũ ndoka rĩ, rĩu mwarimũ wa physics wa cukuru ĩno rĩ, mburete kitabu yakwa ĩ nĩgetha agĩ compare notes aya marathomaga atĩa kĩ. Ngĩmwĩra physics ona ndirĩ ndaigua ũhoro wa kĩndũ ta kĩu. Onokorwo ndanakĩigua rĩngĩ nĩ aya aitũ me mbere ũguo kwa umbari o ũguo, arĩa me aya tũciaranĩirwo nao rĩngĩ he handũ ndaiguire mahutĩtie kiugo ta physics no Kũrĩa ũrarĩ ndũrĩ waigua. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu koguo it was something new to me. Ngĩmwĩra tũtiĩkaga. Rĩu na nĩ amba makona arigwo kaĩ wĩ ũrathomagĩra kwa mũndũ mũciĩ. Kana ndũrĩ waingĩra Ii, kana nĩ atĩa? Aya, rĩu gũkũ nĩ gũgĩthomagwo. Rĩu ona ĩgũkorwo e mũndũ ũrenda gwĩtua nĩ mũhaci. Tũkĩambĩrĩria gũgĩthoma. Kĩgeranio kĩu kĩarũmĩrĩire rĩ, ningĩ ngĩcinda andũ ithomo rĩa physics. Ũcio rĩu nĩ ambindi rĩu atangathĩre kĩrathi gĩothe. Ninyi mmesoma. Mũgũcindwo atĩa? No, Mũndũ ndarĩ ũyũ nĩ mwĩ athoma. form 1 kũrĩa ndathomete. Hajasoma physics. Hajasoma physics. Anawashinda aji. Aje. Hey, rĩu ngĩambia kũgĩa tũbĩba. Wĩ mũgĩ. Tũbĩba, tũbĩba kwa arimũ. Nĩ tweka nake wa gĩthweri na arĩ mwarimũ very harsh. Ona ngĩingĩra nĩ ndirikanaga ngĩingĩrio cukuru ĩyo tondũ twakorire twa twa twakorire marũgamĩte na teacher ũngĩ hau tũgĩthiĩ kũingĩra wabici rĩ. Ah, ah, ndonire andora akĩndora akĩndora mũno na my father akĩmageithia makĩgeithĩka niĩ ndamageithia mwarimũ ũcio wa gĩthweri agĩkira. Agĩkira ndageithĩkire akĩndora manyira ũru mũno. No rĩu ndacoka ndambia rĩu kũmũma ndũĩ rĩu ona ndikũmenyaga nĩ mwarimũ no nĩ ndacoka rĩu nginya kũigua ũru mũno. Igithĩ mũthuri ũrĩa ndĩrageithirie harĩa rĩ ararĩ mwarimũ na to mwarimũ nĩwe ũratũthomithia gĩthweri. Rĩu onake rĩ aroka rĩu nginya etuĩte ningĩ mũhaci kĩrathi nona wĩira na ũrambĩrĩirio harĩa. Ndona. O kĩgeranio gĩkĩ tweka rĩ abocirwo anjĩte. Akĩambia kũnjũria ũrathomagĩra kũ kĩ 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 rĩu akĩambia kũni guide rĩu nĩ atuĩka friendly tondũ nĩ ona hai igithĩ mũndũ nĩ amenaga njamba. Igithĩ mũndũ nĩ airagĩra ragita hunyũ na ndaramenya ũhoti wako ũrĩa kangĩrĩma. Tũkĩambia kũgĩa ũrata rĩu nĩ ambia kũndeha ndehe hakuhĩ. No na rĩu Ngai nĩ ambia kũndeithia nĩ ndambia kũgĩa favor. Niĩ ngĩambia gũthoma. But o ngĩambia gũthoma ũguo ngĩthoma rĩ ĩyo bithi ĩrĩa no igua rĩu nginya mbũri iria ciarĩ kũu rĩu gũtirĩ kĩndũ nginya kĩngĩendio. Pyrethrum nĩ ciathirire iria rĩu rĩ andũ nĩ kũnyua manyuaga Nyandarua na ndũ ũrĩmi wa Nyandarua naguo nginya wa hĩndĩ ĩyo rĩ ikũnia rĩa waru rĩrĩa inene biũ rĩaumaga 150 ũngĩendia maigana ũrarĩma ĩka cigana nĩgetha ũhote gũthomithia bithi. So bithi ĩkĩambia gũkorwo no kwambia mathĩna ma bithi. Ah, rĩu nĩ ndambia gũkorwo nĩ ndĩraingatwo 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 ngoka ngeka kĩgeranio ngacinda ciana ũkarigithia ũyũ araingatwo atĩ agoka tondũ no marĩ ndathiaga rĩngĩ ngaikara no na thĩinĩ wa tamu rĩ yakoragwo kaingĩ na, na, na 3 months. Niĩ thĩinĩ wa tamu no anga ndathomaga rĩngĩ ta mweri ona gwĩ ĩngĩ ngũthoma wiki cigana ũna but niĩ ona hĩndĩ ĩyo maũndũ mau mothe marekĩka ndirĩ ndakĩria namba 6. Wĩ kana fast learner. Namba 6 rĩ ndirĩ ndakĩria. Rĩu ũhoro ũcio nĩ waticaga andũ mũno tondũ niĩ ndakinyaga nĩ ndĩraingatĩtwo nĩ ndacoka ngoka ngerwo macana kesho kuna cut ngamoria timetable imetoka ngerwo si ndio ile pale hujaona. Rĩu ngathi ngarora ngona tũrambĩrĩria na biology ngamenya rĩu nĩ kwamba kũhĩtũkĩra no mũndũ ũmwe ngwĩtie ibuku rĩa biology kana textbook nyambe ndĩmĩhĩtũkĩre koguo ngehe nginya kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ ngoka ngathoma kĩroko ngarokera kĩgeranio. Ũga study on your own. Nga study on my own, nga study on my own. Rĩu niĩ ndĩroria timetable nĩgetha nyone rũciũ rĩ nĩ biology na kĩ ngamenya nĩ biology na gĩthũngũ gĩthũngũ kĩu rĩ nĩ kĩrĩa kĩ mũtwe gũtirĩ kaũndũ ũngĩtinda ũgĩthoma koguo rĩu hau rĩ nĩ biology. Nĩ ngũikarĩra ibuku nginya thaa 8 ũguo ndĩnyitĩte ũguo nga study nga study rũciũ ĩgoka ngahĩtũka nao. Rĩu ona nĩ ndamahũrithagia mũno. Iwe atĩa huyu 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 hakuwa jamaa shule. Hajakuwa shule almost a month. Na nyinyi mko hapa kila saa. Amewashinda aji. Na nĩ ngoro-inĩ ngera Ngai ũgoci nĩ ũrogocwo. kwĩ Ngai ũgoci nĩ kwĩ Ngai. Rĩu nĩ ndathoma na mathĩna maingĩ ũguo kũingatwo kĩkĩ no Ngai nĩ Ngai tondũ ndarĩ andekereria. Ndĩrĩ o kũu rĩ nĩ hakinyire handũ hagĩũka mwarimũ ũngĩ mũgeni principal ũngĩ na principal ũcio arĩ mũhonoku akiuga Ngai nĩwe ũĩ niĩ ndiũĩ. Na oka rĩ e mũgeni rĩ akorire tũthondekete drama hĩndĩ ĩyo ndĩ form 2 tũgĩkoragwo tũga organize ka drama kega tondũ kwarĩ na AGM. Agĩũka agĩkora rĩu arĩ o mũgeni ũguo tondũ AGM ĩno yarĩ ya kũ introduce a new principal in the school aciari moke mamenye mwarimũ mũnene mwerũ. Tũgĩthaka ndurama, twathaka ndurama rĩ, niĩ ndahetwo kapati karĩa rĩu karĩ tarĩ ko ga starring ka mũndũ mũrebi. Ngĩkaruta mũrebi, ngĩhana ta mũndũ ũnyuĩte iria cia ibango. Principal ũyũ, tondũ nake arĩ mũndurama kaũndũ rĩ, nĩ atuĩkire interested, akĩona ai ũrĩa mwanake rĩ ena ena ĩũ ena no ndurama, angĩrorwo wega ũrĩa rĩ aturĩinwo wega rĩ, ũyũ no athi kũraihu kĩ ndurama. O mũthenya ũcio nayo GM nĩ rĩu nĩ harĩa ũguo gatũrũ-inĩ nĩ twacemanirie nake. Niĩ ngiuma na area ya dining hall, tũgĩcemania ka akĩnjũria, "What's your name?" Kĩngĩmwĩra, akĩnjĩra yuma njega mũno na rũciũ rĩ ũgoka wabi. Ngĩthiĩ wabici rĩu, nona rĩu rũciũ nĩ akinya, ndathi wabici, mwarimũ ũcio nake Ngai nĩ anyitithania nake kabĩba ka mũthemba na tũtiakĩmenyana na nĩ akenio nĩ ni. So nĩ kuga atĩrĩ, Ngai nĩ amba he bĩba he mũndũ ũcio. So rĩu nĩ amba ambie gũthiĩ slow na kũingatwo gwakwa. Ningĩ nda enjoy mĩaka ĩngĩ ĩigana ĩtekũingatwo, no ndĩraingatwo ũguo here and there, no rĩu ti ũguo serious. Ona ndaingatwo rĩ, babathi auga ĩ nĩ mũciari wa Macharia rĩ, agakorwo nĩ aretĩkĩrio hatarĩ gũtinda kĩ, tondũ principal ũyũ rĩ nĩ arenda mũndũ ũyũ akorwo e cukuru, tondũ ona harĩa nĩ athire abuata academic ciakwa, ona kĩmũndũ gĩkĩ still kando na ndurama, ona academic gĩ sawa. So ndendaga ũrĩa ngũkorwo ndĩ cukuru, ndĩ nja ya cukuru mũno. No nĩ hakinyire hĩndĩ ĩmwe ndĩ form 3, nigetha ngathi form 4, nigetha kĩndũ mweri-inĩ wa 10, harĩa kĩgeranio gĩekagwo kĩa mũico tigĩtie hanini mũno, ngĩreherwo leave out nĩ mũndũ wĩtagwo messenger. No marĩ nĩwe watũrehagĩra hwainĩ twĩ preps rĩ, ũgoka athomete Stephen Macharia kĩ ũguo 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 ũguo, nigetha we wĩbange nĩ ũrakorwo watuĩka prepared kĩroko ũraroka ũkũinũka. Ngĩreherwo nyamũ, ngĩona ĩĩ wĩna mbeca ici, rũciũ bithi. Nĩ decide gũka kana wage kũroka ka ĩ ũkĩingate. Wareherwo twarehagĩrwo ũtukũ twĩ preps nĩ messenger. Rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ, rũciũ rĩ, kĩndũ kĩrĩa ũngĩka thĩinĩ wa cukuru ĩyo kĩnene rĩ, no gwĩthamba ũcoke ũthi. Ũkĩte ũguo ũkĩte coka. Ĩĩ, ũroke wĩthambe ũthiĩte wonetie mũrango kwanyu. Ndona. Ngĩreherwo nyamũ ĩyo. Kaingĩ rĩ, nĩ ndarehagĩrwo tũmaratathi tũu, no ngamba gũthi kuona principal na rĩu nĩ twatuĩkire mabeste. Thĩ ngamwĩra, "Mwarimũ, nĩ ndareherwo kanyamũ gaka ĩ." Rĩu tũkaria, rĩu hĩndĩ ĩyo tũraria ta aciari, ngakĩaria rĩu ta kamũciari. Ĩ nĩ wona nĩ ndaingatwo ĩ rĩu handũ na nĩ waririkana baba nĩ arokĩte wiki 2 itarĩ thiru rĩ, na ararehe kanyamũ rĩ, ndwĩke atĩ tũgerie ũrĩa tũgũ communicate nake, tũmũhe kahinda hanini, ũreke thome hanini. Rĩu nĩ atũrĩte angirĩrĩirie mũno. Mũthenya ũrĩa rĩ ĩyo nyamũ nĩ yarehwo, o ũrĩa ndemenyeretie rĩ, ngĩthiĩ twacemanirie, akĩenda kũingĩra na wabici, tũgĩcemania hau. Ũcio warĩ mũthenya wa wega kana wa ũru. Ngĩmũtarĩria rũgano, akĩrora kanyamũ kau, ona no oĩ atĩ mũndũ ũyũ ena mbeca nyingĩ mũno. I think thĩinĩ wa cukuru ĩyo, no anga okorwo tini ndarĩ na bithi ĩrĩa nene balance, ndarĩ kĩndũ wa kerĩ. Ngĩmũtarĩria karũgano, ngĩmũtarĩria karũgano, akĩreka ndĩkie, akĩnyambĩrĩria rĩu story yake kuma mũthenya ũrĩa wa ndurama, maũndũ marĩa anjũĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 2, gũtirĩ handũ atigĩrĩire. Agĩũka nĩarĩtĩire tũwega tũwega tũwega, Macharia hana ũgĩka, Macharia ũgĩka mawega matheri, gũtirĩ handũ ekuga atĩ ũkĩnyitwo na bangi, atĩ anga ũgĩka atĩa. Macharia, you have a potential. Ĩ, agĩũka Okorwo nĩ mapotential drama, makwa okorwo mothe, nĩ ĩ gĩthomo mathomo. ndũ na ndarĩ o footballer still. Rĩu gũtirĩ handũ akorirwo atĩ ndĩracina mbica, agĩthomera mawega makwa mothe. Arĩkia rĩ, nekwaragia ũguo tũkwaragia wega rĩ, andorire ũguo maitho-inĩ, akĩnjĩra, "No gĩthomo gĩaku nĩ gĩakinya mũico," na akĩnyonia mũgongo. Ũũ? Thutha wa kũng'anĩra mawega makwa, rĩu ona niĩ ngoro-inĩ yakwa Wecirĩtie ona gĩkwĩra rĩu Ĩĩ, rĩ, niĩ nĩ ndĩ- ta rĩu ũngĩambia tũgũkũrĩhĩra kũganĩrwo cukuru mawega maku ũrĩkie. rĩ, ũgũkorwo ũkĩambia gwĩciria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kwagĩrire, nĩ kwagĩrire, kwagĩrire biũ. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũikĩtie box, aya angĩ makĩingatwo, niĩ nĩ ndahono. Gĩthomo gĩaku nĩ gĩakinya mũico. Anjĩrire, "Gĩthomo gĩaku nĩ gĩakinya mũico," na akĩnyonia mũgongo. No Akĩambia conversation. kũingĩra, akĩambia kũingĩra na kũndũ gwĩtagwo Staff wabici. room. Ĩ wabici ũguo nĩ ndakinyire makinya ta merĩ ũguo ndĩmũrũmĩrĩire, tondũ the first thought yarĩ mfuate kwa ofisi umsikize. Imeisha aje masomo Imeisha yangu? aji. Ikinya rĩa mbere ka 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 ngĩigua ndatuĩka convinced, tigana nake, we nĩwe wauga ũguo, no Ngai ndaugĩte atĩa? Ndaugĩte ũguo. Ũkiuga ũguo na ngoro. Ĩ, ndaiguire ta kaũndũ kau atĩ ni yeye, wacha kumfuata yeye, ni binadamu, ni yeye amesema masomo yako imefika mwisho, Mungu hajasema hivyo. Ndiamũbuatire rĩngĩ, ngĩcoka ngĩcoka kũrĩa rĩu prep. Rĩu nĩ he kĩndũ ũngĩthoma kũu? Aca. Kuna kitu unaweza ukasoma? Ũgũthoma kĩ? Hakiri cia thario. Rĩu nĩ ũrigwo kana nĩwoe bagi wĩinũke. Nĩ ũtukũ hĩndĩ rĩu nĩ ũtharirio hakiri, ndũngĩthoma ona kĩ. Rĩu wakinya harĩa ũguo rĩ, andũ mararigwo ĩkarĩa atĩa gwathiĩ, tondũ rĩu wacoka wĩna kĩeha, wenyitanĩria hau, rĩu nĩ kuaca na kuacua. Ũguo nĩ kuga atĩ harĩa kũringana na mĩario ya mũndũ ũcio, hatirĩ nginya any chance yona baba one 10,000 oke hau, hatirĩ na mũrango ũcio. Hatirĩ. Kiugo nĩ atĩ akarehe mbeca cio. Ciothe. Koguo Okorwo nĩ nĩ ndona ũgũthoma there is no rĩngĩ. room for any negotiation. Korwo ndĩarigwo gũgũcoka gũthiĩ atĩa, gũgũthiĩ atĩa, gũgũthiĩ atĩa, kuaca kuacua, no hakiri rĩ no irehoka Ngai. Niĩ ngĩroka kũinũka rũcinĩ, ngĩthiĩ o mũciĩ, tũgĩtindĩka kĩgeranio gĩkĩ kĩarĩ gĩkwo rĩ, no igua gĩgũtigĩtie kĩndũ wiki ĩmwe kana igĩrĩ hau nĩ harĩ mweri-inĩ wa 10, tamu ĩgĩthira ya mũico, third term. Kĩgeranio kĩu nĩkĩo kĩaheithagia andũ index number, koguo na ndinagĩka, gũtirĩ kĩgeranio ndeka. Niĩ ngĩinũka, tũkĩrĩkia Dithemba na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ wa form 4. Mwaka wa form 4 nĩ wambĩrĩria tamu ya mbere. Niĩ ndĩrĩ o mũciĩ. Niĩ niko nyumbani, there is no hope. Mũciari ndarĩ ũndũ angĩka tondũ endirie indo ciathira. Hatirĩ, ma hatirĩ. There is no hope. Hatirĩ mũciari, gũtirĩ atĩ mahĩtie kana kĩ, ma hatirĩ. Kwanza aciari akwa mendete gĩthomo ta kĩndũ kĩngĩ. Na ndũhe mũciari stress kwa Ũgwĩka nini atĩa? amwezi. Ona ĩtekũmũhe already they are stressed, ona niĩ ndĩramaroraga ngaigua tha. Ndona baba acomoka ũguo akauga nguo, akanjũria, "Nguo ciaku nĩ theru?" "Ĩĩ." "Na mabuku me caba marĩa wĩnamo?" "Ĩĩ." "Nĩ ndĩrona to ngĩthiĩ rũciũ cukuru, to ngĩcoka rũciũ cukuru." Akweka "Reke nyambe home. thiĩ ngahang'e." Akweka home. Ngakira o ũguo, ngeyũria atĩrĩrĩ, athi tondũ nĩ waumagara wanjĩra wana nĩ wanjũria ciũria icio na ndingĩkũria ũndũ ta mũciari rĩ, wathiĩ kũhang'a kũ? Nĩ kũ wathiĩ? Ndũkĩrĩ wĩra na Gũtirĩ kũu kĩndũ nja. wathiĩ kwendia. Gũtirĩ kĩ kĩ Mbũri kĩ ciothe kĩ nĩ kĩ wendetie. Ĩ gũkũ ĩ. Gũtirĩ pareto nĩ Wathiĩ ĩ ciathirire. wathiĩ kũhang'a kũ? No ngamenya we thi Ngai agũtongorie, wa Ngai ndũĩ ĩyo ĩ, we Ngai nowe ũĩ kũrĩa ũndwara ũndwaraga. Tamu nĩ yambĩrĩria o kũu mĩhang'o ũguo athiaga, o ũguo athiaga rĩ, athire agĩcemania na mwarimũ ũmwe warĩ wa cukuru, mũthuri wa itũra etagwo Gĩtaũ, nĩ ngũmũgweta na rĩtwa. Magĩthiĩ magĩcemania na mũthuri ũcio, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ĩ mwanake," rĩu mambia kwaria ũguo maũndũ ma cukuru ũguo, akĩmwĩra, "Ĩ mwanake ekĩ rĩu?" Mũthee akĩmwĩra e form 4, no igua nĩ form 4 in quotes. Agĩrĩire gũkorwo form 4, no rĩu ndarĩ araingĩra, no rĩu mũthee ndegũkĩmwĩra ũguo e form 4. Mũthuri ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga e form 4 na ti advisable gũcenjia mwana e form 4 kana agĩthiĩ form 4, angĩathiĩ cukuru ĩ handũ fulani. Cukuru ĩyo nĩ private, ĩrokire ndĩikarĩte mũno, ciana irahĩtũka kũhĩtũka. Mũthee to aroya noti. Agĩũka mũciĩ hwaĩ-inĩ agĩtwĩra, "Hey, tũgũcemanĩtie na Gĩtaũ na njũria wĩ kĩrathi kĩrĩkũ, ndakĩmwĩra, ndinatinda ngĩmwĩra rũgano mũrũingĩ, ndamwĩra wĩ form 4, no anjĩra atĩrĩrĩ, he cukuru ĩ hanaĩ na ti cukuru njũru na nĩ private." Ngĩmwĩra na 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 hau rĩu ndatuĩka interested biũ. Akwĩra ĩ hana ĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na ndũkĩroke kuo rĩu, tũkĩambia rĩu kwaria hau twĩ niĩ nake na mami, hĩ ndũkĩroke. Mami ũcio wongera, "Ĩ nĩ aroka." Rĩu nake baba nĩ ona hĩ ũhoro ũyũ nĩ woka na njĩra ĩngĩ ona ũrĩa ĩtekwĩcirĩtie, nĩ ngaroka. Maratathi makwa tũ report form rĩ, kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa niĩ ndakoragwo nakĩo. Ona Musa akĩũrio nĩkĩ wĩ nakĩo, niĩ ndakoragwo na tũ report form na tũmaratathi twa igeranio. Ngĩroka kũmũnengera bairo yakwa, ngĩmwĩra, "Roka thiĩ na ĩno, hatirĩ transfer letter, ona ndũngĩ ndũĩ ndũngĩheo." Yeah, ndũngĩheo ũtarĩ created the ũtakiriĩte balance. Kuua ici in case wangĩkambia gũkũria ũhoro wa transfer rĩ, tondũ rĩu haha hatirĩ atĩ kũhitha, mũhe karũgano gothe ũrĩa kũrĩ. No mwĩre niĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo thaa ici, chambua maratathi maya mothe rĩ ma kuma form 1, ũmarore. Performance Ĩ, ya performance. mwana. Akinya hau mũnengere. Baba agĩthiĩ, makĩaria makĩaria, ningĩ Ngai no arandongoria, akora mũthuri mwega na Ngai amũige kwega kwega kwega, arahurũkire last year. Ĩgĩũka gũthira, akora mũthuri ũcio mwega, nake arĩ principal cukuru ĩngĩ ya thirikari, no rĩu ĩno nĩ aigĩte private Private yake. Yake, Rĩu nĩ manyitana. Niĩ ona makĩrĩa makwa erire mũthĩ atĩrĩrĩ, tathi wethe 5,000, ũngĩona tu 5,000 tu, icio nocio ndagũ task, ndũgeambe gwetha makĩria ma hau. Etha 5,000 mũthenya, nĩ ndakũigua mwana ũyũ ndakorĩre, ũke wambe ũrehe, onokorwo egũka na nguo o cia kũu arathomagĩra rĩ, ambĩrĩrie cukuru. Ngai no arandongoria. Ũcio baba nĩ oka hwainĩ agĩtũhe karũgano, riboti nĩ njega, gwatuĩka ũthi nderwo njethe o 5,000, onokorwo nĩ rũciũ ũroke, na ndarĩ na thĩna wa uniform, ona no mwaka ũmwe, ona nĩ mĩeri wa form 4 na ndũrĩkaga mwaka. Okay, ũrĩa arĩ. Okay, o arĩa arĩ, but lucky enough uniform ĩno ĩ cukuru ĩrĩa rĩ, no tayo ĩno nderĩtwo gĩthomo nĩ gĩakinya mũico. Oh, so nĩ irahanana. Nĩ ciahananaga, gũtirĩ kĩndũ gĩacenjagia, akorirwo o ũhoro wa beddings. Nona still nĩ cukuru ĩ haraihu still na mũciĩ, ndingĩhota gũkomutagio mũthenya. So no ĩkũbindio nayo rĩ mbũnde, no nginya mbũnde, but beddings ikĩrĩ kũ? Wakĩona rĩu indo icio atĩ ũgũre mattress, ũgũre ithandũkũ, mabed sheet, nona still no tũbeca o tũngĩ. Na mbeca icio hatirĩ, tondũ ona 5,000 cierwo rĩ, citiũĩkaine kũrĩa ikuma. Baba akĩrehe riboti ĩ no rĩu rĩ, kĩũria rĩu kĩari mĩinagi, mattress na mathandũkũ na ndũ icio, beddings rĩ, citatoka wapi? Ngai no andeithie thĩinĩ wa wiki ĩno ĩtenathira rĩngĩ, nyone mũndũ ũkũndeithia na 5,000 rĩ, ũingĩre ĩ, no beddings ikuma kũ? Niĩ ngĩkira ũguo, Ngai akĩndeithia, ngĩmera mwarimũ nĩ etĩkĩrire ĩĩ, beddings iria rĩ, icio nocio ngũthi gũkomagĩra kũrĩa. Ona cikũrĩa. Ĩ, ndagĩcitigire kũrĩa, nona rĩu we wakiumire, waumire ona tũmabuku tũrĩa ũngĩahotire gũkua, tondũ ona werwo gĩthomo nĩ gĩakinya, ndũrĩ igana kwa igana, no hakiri no irakwĩra no ũgacoka okuo. Na still gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaraũirwo atĩ ningĩ ũgĩkue mathandũkũ maku atĩ tondũ nĩ waingatĩrwo bithi na nĩ wona ta gĩagĩkinya mũico ũguo werwo. Icio nĩ irima-inĩ kũu, okorwo ndũkagĩra rĩ, cigagĩtwarwo kũrĩa magagĩtwara. Hakiri niĩ ngĩmera kũrĩa indo icio nocio ngũthi nacio kũrĩa. Makĩamba magĩkira ndagĩka ta 5, marigwo atĩrĩ, "Ĩ, ũgũthi nacio atĩa? Ũngĩtĩkĩria atĩa gũcigĩra?" Makĩnjũria, "Ũgũciruta kũu atĩa?" Ngĩmera aca, kĩndũ kĩrĩa kiuma na hinya nĩ cukuru kuoneka, na Ngai nĩ mwega, nĩ yoneka. Indo iria niĩ no ngũcigĩra na nitakuja nazo. Ndarokire gũthi mũthenya ũyũ ũngĩ kĩndũ mathaa ma thaa 8, ngĩhana o ta ndacoka cukuru o kuo. Athiĩ na uniform. Ĩ, ona uniform o wega ta mũrutwo. No niĩ hakiri itirĩ, ndirĩ ndĩramenya ũrĩa indo icio ndiuma nacio, no niĩ ndĩ fully convinced No hizi kiuma. vitu lazima nizibebe. Ngĩcoka ũkuo, gĩthiĩ na ngĩingĩra kĩrathi, tũkĩambia gũthoma ũguo, tondũ ndakinya rĩu mathaa marĩa ma kũrĩkĩrĩria mathomo ĩ, rĩu nĩ haha ũguo andũ mambaga kuma games ũguo, mũcoke mũingĩre preps cia hwaĩ-inĩ. Ona supper ndarĩire o kũu. Ĩno nĩ ndĩramenya ĩno nĩ last supper gũkũ. Nĩ wĩbangĩte. Ĩĩ, tũkĩingĩra prep, ona gũtirĩ kĩndũ, no ibuku ũraigĩrĩra hau, no gũcora ũracora atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, indo ici kahota kuma nacio atĩa cukuru? Ndũnorio mwanake bithi ĩha. No na rĩu haha hwaĩ-inĩ rĩu gũtingĩkorwo rĩu na maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Makwĩrorere ũguo. Ona ndũĩ rĩu nona mathaa maya ta rĩu rĩ, ũcokete cukuru mathaa maya ma thaa 10 rĩ, nona kaingĩ cukuru ciacokagwo before 5. Ũngĩcoka before, after 5 rĩ, ho rĩu mũkwambia kũhĩngĩcana na mawatchman, ĩhĩ hĩ, rĩu mwarimũ hau nĩho angĩingĩrĩra he mwana wĩ haha ĩ oka kĩ, rĩu hau nĩho ũkũingatĩrwo. No rĩu ũcokete ha mathaa maya ma haha thaa 10-inĩ rĩ, wakora irathi ciarĩka. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũingata hau, ona korwo no wonekane rĩ, ũngĩandĩkĩrwo leave out ĩngĩ, ũkaroka gũthiĩ rũciũ, ndũngĩingatwo na ũtukũ. Rĩu ndacoka haha lesson cirathirĩra. Koguo ndĩroka ngakora lesson nĩ ciathira, andũ me games haha na cleaning na andũ gũthĩo supper, tũcoke prep. Prep rĩ, nĩ hinya mũno, nĩ prep gũtiakoragwo na arimũ. No rĩngĩ principal rĩmwe nĩ egũka thiĩ, na no hinya ũguo. No mũthenya ũcio ndagĩũkire atĩ handũ angĩkorwo nĩ aingĩra kĩrathi gitũ. So rĩu hau rĩ, hatirĩ arimũ. Na still ona korwo no hoke mwarimũ rĩ, arimũ matiacugurĩkaga na maũndũ ma bithi, mau nĩ maũndũ ma principal. Niĩ ndĩrĩ o harĩa rĩ, rĩu nĩ ihinda rĩa prep. Ndĩ harĩa ndĩrathiĩ ngarigwo atĩrĩrĩ, ai, ithabu rĩrĩ no rĩrĩingĩrana. Rĩu yambindire rĩu njĩre anake. Mera, na tondũ mũranyona haha, niĩ ndirĩ sawa. Nĩ mũtiũĩ ũrĩa kwahanĩkire harĩa. Hĩndĩ ĩrĩa harĩa rĩ, nderirwo gĩthomo nĩ gĩakinya mũico na gũkũ ndingĩthoma no ngirire mbeca na mbeca icio itingĩoneka. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai, niĩ ndagĩra indo ciakwa na sijui vyenye nitazitoa huku. Andũ acio marĩ ega. Na marĩ o ega rĩ, Ngai nĩ arare, Ngai nĩ aragũthondekera njĩra kaũndũ. Anake arĩa rĩ, makĩnjĩra macabanya hivi, we usiwe na wasiwasi. Nĩ tũngĩenda gũikara nawe ũguo tũtũrĩte tũikaranĩtie nawe, but kũringana na ũrĩa hakinya, we will release you. Na ndũgakorwo na wasiwasi, Ngai e nawe na Ngai e na ithuĩ. Kĩndũ ũtegwĩka, roka yaku ndũkahinge. Preps ciathira, usifunge roka yako. Na waikũrũka dormitory, ndũgakome haku. Ũthiĩ ũhingũre box yaku, ĩkorwo no kuburi wacuria hau, na ndũgakome ũrĩrĩ ũcio waku, ũthiĩ ũkome hang'ania. Ngĩrwo gĩtanda kĩrĩa ngũthiĩ gũkoma kĩa mwanake ũngĩ. Mauga ũguo nĩkĩ? Nĩgetha rĩrĩ, wa mbere hatigũkorwo nginya harũgithia kwĩ makaptĩini maya manene kaũndũ karekĩka. Second, nĩ mekũhota gũkorwo rĩrĩ, gĩtanda gĩkĩ rĩ, ndingĩkoma ho tondũ rĩu rĩ, ndĩbocwo gũkĩra ũtukũ nĩgetha indo ibangwo. Na marenda moka rĩ, indo ici ciambie kũbangwo kahora Haraka, nginya haraka. matĩthĩri na andũ na kĩ na mĩrengeti cibangwo wega. That's what we did. Niĩ ndiahingire roka. Roka nderwo ndikahinge nĩgetha mabuku marĩa me hau rĩ. Niĩ gũtirĩ kĩndũ ndoneka kĩngĩrũgithia atĩ ndakua. Makapteni mo, na mũndũ ũyũ, hizi mavitabu zote hizi maburungu anabeba ni za nini? Usibebe vitu zako. Tiga roka ũhingũrĩte mabuku mau nĩgetha moe. Nĩo marĩoya nĩ ta Nĩo mao. moire. Makĩoya mabuku, makĩrehe ithandũkũ. Bedding ciakwa nacio rĩ, cikĩbangwo. Andũ acio manjũkĩririe kĩndũ thaa inyanya thaa kenda cia ũtukũ. Maca, maca, maca. Ngai nĩ atũmanire rĩu wĩona ndũrembũtha. Ũũ niĩ hurũkĩte ũguo ta gĩtonga. Wĩra ũrutwo. Ũkĩra, ũkĩra. Andũ acio mabanganĩte. Gũkamenyeka tũrĩthiĩ andũ okorwo Nũ ũrĩgĩra mabuku? ndingĩririka, na rĩu haha riumĩrĩro-inĩ rĩ, ndingĩririka, no ti andũ manyihĩirie andũ twendi arĩa manyumirie. Nĩ mabanganĩte makamenya handũ haha rĩ, ndomu ĩrĩa ndakoragwo rĩ, yanĩimbĩte mũtitũ. Yanĩimbĩte mũtitũ, koguo nginya andũ arĩa aganu rĩ, nĩ mathondekete kapanya ruti na haha thutha, marũgaga, warũga, wahota gwĩka ũrĩa kũrũga rũgiri rwa cukuru rĩ, waingĩraga mũtitũ-inĩ. Waingĩra mũtitũ, ũkahũra werũ, ũgathi maku, ũrĩcokera ona hau. Koguo nĩ mamenyete, na haha thutha, hau noho tũkarũgĩra. Ĩ ndomu tũkuma atĩa ũtukũ, na ĩna ma security light kũrĩa, macoja mamũrĩkĩte maihũrĩte ũũ. kũrĩa igũrũ. Mabanganire mamenya he mũndũ ũmwe bulb ya kĩrĩa rĩ, yarĩ mwena wa na thĩinĩ ya security light ĩno. Tũkauma ithuothe tũbanganĩte tũkinyĩte haha ũguo andũ arĩa marauma. Socket, socket rĩu ĩ thĩinĩ. Socket ĩ haha ũguo mwena wa na thĩinĩ. Tũgũikara tũbanganĩte haha. Indo ciakwa ikuĩtwo. Niĩ ona gũtirĩ kĩndũ ngũkua. He ũrĩa ũtaskĩtwo atĩ wĩra wake no thitima akahoria hanini. Amĩgambie ta. No na kũhoria thitima ũguo, isa, nĩ, ũguo, nĩ second ona ndagĩka ndĩngĩthira kũmĩhoria ũguo, Hua, hua, hua. tũgakorwo hua, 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 hua. Ũroka rĩu ũhanĩte rĩu rĩ, nona ndomu ĩkũmũrĩkĩte na gũkũ. Na nĩho mũico wa ndomu ĩno, na mũrango warĩ o haha hakuhĩ mũico-inĩ. Koguo waumaga mũrango-inĩ ũhũrĩte gĩthioro. Nĩ chwa, chwa, chwa. Wa mũico ũyũ wakie. Mũbango mũhiũ. Soja harĩa rĩ, cikĩambia Kamũira ecirie mimi thitima imeendelea. yathiĩ kũ. Na ũmenye kwĩ hĩndĩ thitima ciathiaga, andũ arĩa manakorwo ma boarding mona rĩ, ciathiaga rĩngĩ ikora. Na tondũ kaingĩ ciakoragwo fluorescent ici cia tube rĩ, he kanyamũ twathogothaga getagwo starter. Koguo nginya soja mona kĩrĩa nĩ megwĩciria rĩngĩ nĩ starter yagĩa na thĩna ndagĩka cigana. Kamũira moyo rĩcie hiyo imeharibika, wacha Mũthire. tukaangalie rĩ, ĩgĩakana. Koguo na soja ũrĩa rĩngĩ ũkũbangĩte gũkorwo wacha nikaangalie rĩ, ningĩ nĩ ciakana imerudi. We, Ithuĩ mũthire. twahũra gĩthaka. Ndaumagaririo nĩ anake acio, tũkĩringa werũ, tũkiuma mũtitũ-inĩ ũcio, tũkĩnyita bara. Nginya rĩu harĩa mekĩire ithabu makĩona atĩrĩrĩ. Arĩcoka atĩa? Makĩona atĩrĩrĩ. Ithaa rĩu rĩu nĩ rĩega, tũkorwo twacoka nĩgetha na ithuĩ gũtigakĩre njĩra, tũremwo ningĩ nĩ gũcoka. Rĩu kĩrĩa niĩ tamenyaga rĩ, nĩ harĩa icokero-inĩ mũndũ ũyũ wataskĩtwo tũkiuma rĩ, harĩa icokero-inĩ naho macokire atĩ harĩa makũingĩra nĩgetha ningĩ matikarũgithie Ndiacokire kũmenya. Rĩu ndiacokire kũmenya. We bora nĩ wathiĩ na No harĩa tũgĩtigana rĩ, he mwanake ũmwe wetagwo Mwangi, Francis Mwangi, anicknametwo Thikamani. Nĩ arĩ na leave out ya gũthi kwao, ĩyo ndĩarĩ ya kũingatĩrwo bithi. Ũrĩa mũndũ ahoyaga leave out anga gwitũ kwĩna kaũndũ anga nĩ ndĩrenda kũinũka kĩ, either ma kana maheni, ciana nĩ ciahenanagia, no arĩ na leave out. Akĩrwo we Thikamani rĩ, tondũ we nĩwe wĩna leave out rĩ, we hutarudi. Ona akiuma harĩa nĩ amenyete we nĩ ũgathi nothi, we nĩwe ũga, nĩ ataskĩtwo we Thikamani si uko na leave out, we nĩwe mtaenda na maca. Koguo nderirwo twakũnengera Thikamani, ũyũ nĩwe ũgoka gũtũhe riboti yaku kana nĩ mũrakinyire. Indo ici nĩ nyingĩ nĩgetha mũthiĩ nginya mũgĩteithanagia. Na gũtirĩ ngari bara iria tũragerana nĩ waigua nĩ ũtukũ rĩ, nĩ cia ithaka-inĩ. Hena ithandũkũ na mabuku, matirithi, Ĩĩ, nĩ matirithi. na bedsheets. Na nĩ ithaka-inĩ na nĩ nduma na tũtirĩ nginya toci na kana kĩndũ kĩngĩmũrĩka. Oh, ye nyamũ, kũrĩo nĩ Ngai nyamũ. amara na kũu gwitũ Nyandarua gũtirĩ nyamũ. Mwena ũcio wa Njororoko na kũu rĩ, nyamũ ici icokaga kuoneka rĩu mwena wa na kũrĩa Aberdare na nĩ kũraihu na gwitũ. Gwitũ gũtirĩ nyamũ no ũcemanirie na Yani ngui. mwana areka ũguo wothe nĩ ũndũ wa gĩthomo. Nĩ ũndũ wa gĩthomo. Ngai amarathime anake acio othe kũrĩa matũraga tondũ ona ti aingĩ ona niĩ ona ndigwĩciria hewe twacokire gũkonana nake no anga ũmwe kana erĩ. Angĩ metagwo a Kĩng'ori Soldier nĩ mũka a Mbũgu a Martini a Nairobi man a ũ acio othe. Ndingĩmũgweta inyuothe nĩ mũreririkana jeshi ĩyo yothe nĩ mũĩ tondũ ndiũĩ nĩ mũrethikĩrĩrio mũno my sister. He mũndũ tũraria cio ici akaririkana rĩngĩ ona nĩ ariganĩirwo akaririkana Ngai ĩĩ nĩ ma nĩ ndaririkana. Ali risk life yake na masomo yake juu yako. Ngai amarathime, Ngai ũrĩa ũrathimanaga ma kwĩrutĩra kũu inyuĩ anake aya mwerutĩire rĩu nĩ njũĩ mũrĩ athuri nĩ ũndũ wakwa ũtukũ ũcio. Ngai amũrathime. Thikamani tũkĩnyita rũgendo nake. Na nĩ ciana cia cukuru nĩ ciakoragwo na tũimũ ona tũgĩtigana harĩa nĩ twĩrana if we will not meet in this world we will meet there up in paradise. Na rĩu acio magĩcoka Ngai amarathime. Thikamani tũkĩnyita rũgendo gũtenatherũrũka twarekirie ithandũkũ nja. Mũtikomete? Niĩ nĩ ndathire gũkĩria aciari. Andikũreka mokĩre biũ. No cabi manengereirie cia kiumbu. Nĩ mwoka ona rĩu mararora ithandũkũ ona ũrĩa rĩaringwo thĩ nĩ mona ĩĩ nĩ rĩoka na matĩrĩthi. Indo icio ingĩ tũkindĩrĩte Nĩ ũkũmerĩte nĩ wathiĩ kũgĩra indo? Nĩ ndĩramerĩte, nĩ ndĩratigia ndamera no nginya ndĩcigĩre. Koguo rĩu hau nĩ tũbangane na ndamera no kĩ no nginya mami tondũ atumia no marĩ thakĩrĩ no ararigwo atĩa. Wahota gũthima kũgĩra rĩu ningĩ ũgũthi ta mũici ningĩ njoke kũigua nĩ ũnyitirwo. No ndĩramwĩra aca wĩyũmĩrĩrie niĩ nĩ ngwĩka atĩa no ngũgĩra na ndũkagĩe na thĩna. Makenire mona nĩ ndeka atĩa. No, succeed. Nda succeed. Niĩ makĩnengera cabi ngĩhingũra kiumbu twambire gũkoma. Tũgĩkoma na Nĩmwambe thikamani. ũhurũke. Nĩ kiumbu harĩa tũgĩkoma nginya kĩndũ thaa inyanya. Ona thikamani nĩ twaikarire nake kĩndũ no ngwĩciria no twarako no ndirikane wega ngwĩciria no twararire mũciĩ mũthenya ũcio ngwĩciria acokire gũthiĩ athĩka mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu kwambania hau rĩ indo ndĩ nacio Ngai nĩ ateithia baba nĩona 5,000. Wow. Tũthiĩ tũkaingĩre cukuru ĩrĩa kũrĩa. Cukuru ĩrĩa kũrĩa rĩ already nĩ njĩtĩkĩrĩkire nginya ĩtarĩ ndĩreka atĩa. Ngai agĩka kĩama gĩake. Mwarimũ ũrĩa mũnene naigua arĩ ona ũgĩ wa arĩ principal cukuru ya thirikari. Index number rĩ ndiaheirwo ciana thutha. Warimũ nĩo mangĩtũtarĩria wega nĩ kuga atĩa. Ndiaheirwo ciana thutha na gũtirĩ kĩgeranio ndekĩte. Ndaheirwo index number 6. Niĩ ndiũĩ no watunyirwo tondũ nĩ igeranio ciagĩkagwo cia index, no ndafixirwo namba 6 ndigakorwo cia na thutha, tondũ nĩ kuoneka atĩ mũndũ ũyũ rĩ, kĩmathomo rĩ, Eh, sawa. E sawa. Ngwĩciria arimũ makĩrora igeranio, ndikĩũĩ nĩguo kana tiguo rĩ, harĩ ũndũ index ici njegega rĩ, he ũndũ imataga kaũndũ, ndikĩũĩ. Ah, aha. Ndaikirio ya namba 6. Tũkĩambĩrĩria mathomo. Niĩ twambĩrĩria mathomo kũndũ kũrĩa rĩ, niĩ nĩ ndambia nginya rĩu kũhunjia Ngai piũ. The school was under SDA. He mũndũ ũngĩrũgama ũguo arie, tondũ nake no akĩaririe rĩu mĩeri ĩyo twaikarire nao. He mũtangathi wĩtagwo Wangeci wa Kariũki. Wangeci wa Kariũki rĩ, ndamũkorire cukuru ĩyo, and she was a good girl, she was a humble girl, ndarĩ maũndũ bote. Ndamũkorire cukuru ĩyo, niĩ ngĩambĩrĩria kũhunjia Ngai manjĩtaga Yarĩ mixed, eh? Yeah, it was a mixed school. By then rĩ, tũraria ũhoro wa ma 203 na ma 204 na kũu. It was a, hĩndĩ ĩyo cukuru itia nyingĩ nĩ ciakoragwo, wakoraga iria cia kĩrĩa nĩ ndare, ici ingĩ andũ makoragwo matukanĩtio. Thikũ ici nĩrĩo cieheranirio mũno. Niĩ ndakinya kũrĩa ngĩambĩrĩria kũhunjia Ngai mũno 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 mũno, na cukuru ĩyo yarĩ under SDA. Mwene cukuru arĩ wa Thabatũ. Na Thabatũ rĩ, nĩ andũ ega na nĩ andũ a Ngai, nĩ andũ ega, no wĩtĩkio wao rĩ, ndũkoragwo wĩtĩkĩrĩtie andũ aya mũno ana nja rĩ, no makorwo atĩ nĩ mwaheo kanya mũno, tondũ ndũyo andũ o ta ũrĩa rĩngĩ ona ni kũrĩa ingĩkorwo ngĩthi kanitha rĩ, he mũndũ angiuma ona kũu na ndoĩkaine, no hinya akĩheo nabasi ĩyo atĩa. No rĩu rĩrĩa niĩ ndakorirwo nĩ ndathiĩ, ona ndiũĩ Ngai atũmĩrire njĩra ici ihana atĩa rĩ, niĩ nĩ ndekorire nĩ ndambia kũheagwo he kĩndũ gĩtagwo Sabbath preparation. Sabbath yambagio Friday, so Friday ithuĩ tũtiathiaga preps, twathiaga kĩndũ gĩetagwo Sabbath preparation, kwĩharĩria rĩu, kũharĩria thabatũ ya Juma. Ya Juma. Rĩu nĩ kuga twambe tũthiĩ ihoro, tũthomerwo maandĩko, tũine, nĩgetha rũciũ tũroke thabatũ. Mũtigathoma rũciũ. Rũciũ gũtirĩ gũthoma ona kwambĩrĩria hwaĩ-inĩ Friday tũtirathoma. Twakoragwo twathi fellowship yetagwo Sabbath preparation, tũkarokera thabatũ kĩroko, ningĩ tũgatinda the whole day o gũkũ ma Sabbath preparation-inĩ ĩno rĩ. Kũu no ndakorirwo he mwanake twainaga nake wetagwo Mwangi, ndiũĩ kũrĩa atũraga. Nĩ twahoyaga rwĩmbo, tukaina ebatha, tukaina nyĩmbo icio nĩ twaciendete mũno, andũ magathikĩrĩria mũno, tukaina mũno o kũu. Nĩ ndathire gũkĩmenyeka mũndũ ũyũ rĩ, harĩ ũcio ũguo araria akaigua ciugo ciĩna ũngai kaũndũ. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ monire ngĩambia kũheagwo hunjie. Macaria rĩu nginya ma principal etagwo Mr Macharia, onake etagwo Tani nake. Rĩu nĩonire mũndũ ena nĩ ta ena kaũngai ka mũthemba fulani, akĩambia gũkorwo nĩ Macharia, simama useme kitu dakika 5. Niĩ nani ngaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, ngaheana kiugo kĩa ndagĩka 5, andũ magacanjamũka mũno na magakena mũno. Ngĩambia gwĩtwo pastor. Sabbath rĩ, ĩno rĩu ya Saturday, ahunjia makoragwo marauma na nja. He maita mamwe twathiaga rĩu twatwaragwo nja kũrĩa kanitha ya thabatũ ĩrĩ, na hĩndĩ ĩngĩ rĩ, tũrathomera he Saturday iria tũgũthomera o kũu cukuru, tũgathiĩ ihoro, gũgetwo mwarimũ wa mũhunjia wa kuma nja oke atũhunjĩrie. Hakinyire handũ ũngĩkorwo mũhunjia ũyũ atena mbia rĩ, nĩ tarĩ nĩ katĩini rĩica. Ngamba ngaheo ndagĩka 20. Welcome. Ndĩmũwerokamu. Macaria nĩwe ũkwerokamu preacher, kwĩrwo nĩwe ũkwerokamu rĩ, nĩ no nginya ũhunjie ndagĩka icio 10, 15, ndagĩka iria ndaheo. Ndagĩka nderwo, "Macaria, uko na dakika 10 ya kuwelcome preacher." Ngacitũmĩra wega na ũngai. Ndaheo ndagĩka 20 ngahunjia injiri cukuru ĩyo, ngĩhunjia Ngai mũno. Ngai nĩ aheire biba yake, ona ndiaingatagwo. Ndathoma cukuru ĩyo hakuhĩ o kwenda gwĩka kĩgeranio kĩrĩa kĩa mũico ĩtekũingatwo ũguo. Ĩ hihi arĩa nĩ mamenyire gĩthomo nĩ gĩathire na mbere, ũrĩa wakwĩrire atĩrĩrĩ? Horera, horera. Nĩ amĩa mwanake ndatũraga mũciĩ mabuti. Rĩu we hakiri ciake iramwĩra o mĩario ĩyo yake rĩ, hakiri imwĩrire nowe Ngai nĩ agĩkinya mũi nĩ igũkinya mũico. Nderĩte mũini ũmwe wa mũgithi karũgano kau handũ twarĩ, ngamũtarĩria ũrĩa ndathomangire na ngĩmũkinyia hau, agĩtheka mũno, agĩtheka mũno, akĩnjũria, "Ĩ, nake mwarimũ kaĩ egũkĩnana atĩa agĩkwĩra gĩthomo nĩ gĩakinya mũico atĩa?" Niĩ ngĩthiĩ na mbere gũthoma. Ngai akĩhe biba kũu, nĩ nyendekire, arimũ othe kũu cukuru ĩyo nĩ manyendire, ene cukuru nĩ manyendire, ona mũtumia wake arĩ manager kũu twamwĩtaga manager Les, othe nĩ manyendire, ciana ciake irathomera o kũu nĩ cinyendire. Ah, Wangeci wa Kariũki aya no tũrateithania kĩmathomo. Ndakora Wangeci wa Kariũki, na ũmenye kĩrĩa nĩ ngũgweta hanini kĩrĩa mũndũ ahoyaga Ngai no kĩhingaga. Niĩ ndangĩra cukuru ĩyo ndakorire Wangeci wa Kariũki akiuga wendaga gũgatuĩka presenter. Ah. Na nĩ ndarĩ ona kĩũndũ kĩa mũthemba o ũcio. Koguo nĩ ndakorire nĩ tũranyitana nake kaũndũ tondũ twandĩkaga ma essay, ma essay writing nake. Rĩu mwarimũ wa gĩthũngũ rĩ, wĩho wetagwo Mũthĩnji rĩ, nĩ ambirie kuona "Ĩ, aya ũguo." Koguo tweranaga twandĩke ũhoro wa Nairobi, agathiĩ agagĩtũ correct, twandĩkei ũhoro wa kĩna. Twĩna mũirĩtu ũcio arĩ mũirĩtu mwega. Ndathoma nginya o harĩa kĩgeranio kĩ hakuhĩ kwenda gĩtigĩtie mweri ũmwe rĩ gĩa KCSE. O mũrata ũyũ wakwa rĩ, mwarimũ ũyũ mwene cukuru rĩ, rĩu nĩ arũria mata no ndena njĩndũrĩrio niĩ nyika, nĩ ciana ciothe, wĩna 1000, wĩna 2000, wĩna 3, ona ndũĩ ĩyo nĩ biacara. Andũ It's a private makirie, school, eh. Koguo no nginya mwambe mũticwo nĩona aya nĩ kwehera marehera nĩgetha tũkirie bi tũkirie bithi ĩngĩkirio nĩ mũgĩtũmĩrire indo ciene. Na no igua mwaka ũyũ ũmwe tiga o 5,000 ndaingĩrire nacio ona 10 hatirĩ kĩngĩ. Wa? Hatirĩ kĩngĩ kĩonge. Koguo rĩ harĩa no no ciakimĩrĩtio kaũndũ tũkĩingatwo gwĩ kĩrĩgĩrĩro ũguo. Aca. Mwarimũ nĩ arenda kũigua gĩkũyũ arauga hakuna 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 hakuna. So na mũthee athiĩ arathiĩ akerwo atĩrĩrĩ, ithe wa Macaria, Tũgũkirĩrĩirie niĩ kũigana. Nĩ tũgũkirĩrĩirie na nĩma ndarĩ mũkirĩrĩrie biũ, ona Ngai amarathime, ona rũciaro rwa mwarimũ ũcio. Amen. Arathiĩ akerwo eka atĩrĩrĩ, kĩu ũtangĩthi ma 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 ũgĩe thĩ onokorwo rĩ no nuthu ya mbeca icio. Ndigũkwĩra tarĩ angĩ ũkirie ciothe, thiĩ wethe nu Nuthu tu. Nuthu ĩyo nĩ ĩgũkĩoneka ma kamenya ndĩkuoneka ma wendi wĩho nginya wacia no ndĩkuoneka. Niĩ ngĩikara mũciĩ, kĩgeranio no kĩra nĩ gĩatigia wiki 3, nĩ gĩatigia 2, nĩ gĩatigia 1, nĩ kĩambia gũtigia thukũ, gĩgũtigia gĩtigie nginya mũthenya wa rehearsal. Rehearsal yekagwo anga ta ũmũthĩ korwo no ndirikane wega. Kĩgeranio gĩkambia rũciũ. Mwanake hihi nĩ egwĩka kĩgeranio? Hau nĩho tũkwamba tũnyitĩrĩre Macharia. Tũthiĩte wega. Wega wega, no Ngai nĩ aringĩ, ndĩrona ciama cia Ngai Ciama cia ciraringwo Ngai. na mathomo maku. Ciama Koguo cia mwanake Ngai. no athiĩte. Ĩĩ ma. Tũnyitĩrĩre hanini. Mwĩroreri wa Mĩrĩria Show, nĩ tũracokereria, twambe tũkunde maĩ ihinda rĩtarĩ kũraya. Mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show, nĩ twacokereria. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show. Tuga nĩ tũcokagia ngatho mũno nĩ ũndũ wa we wĩtĩkĩrĩte gũ subscribe gũkũ Ũmĩrĩria Show, inyuĩ mũlaikaga video citũ, inyuĩ mũshareaga, share this video nĩgetha ĩkinyĩre andũ aingĩ. Nĩ ũraigua rũgano rwa Macharia? Ũyũ nĩ wĩtĩkio, ũyũ nĩ wĩtĩkio. Mwanake ena wĩtĩkio atĩ no nginya arĩrĩkia cukuru. Rĩu hatigĩtie ha nyeni na marigũ eke kĩgeranio. Egwĩka kĩgeranio wagĩthũka rĩngĩ. Reke tũigue ũrĩa Ngai ekĩte. Koguo wĩikare o hau mĩtambo-inĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Ngai nĩ Macharia. Ngai na gũtirĩ hĩndĩ atiganagĩria mũndũ wake. Gĩthomo no kĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa hinya wake. Rĩu nĩ tũgũtigĩte nĩ gwatigaria wiki 4, wiki 3, nĩ gwatigaria 2, nĩ kwambia gũtigaria thukũ o nginya hĩndĩ ĩrĩa gwatigarire rĩu thukũ 1. Na thukũ ĩno ĩmwe yatigara rĩ, nĩyo ya rehearsal. Niĩ rehearsal ndigwĩka mwana witũ tondũ ndĩrĩ o mũciĩ ona ndĩ mũgũnda. Ndiramenya ũrĩa rũciũ gũkaguũranĩrio. Kĩgeranio nĩ ngĩrĩnjĩstĩte no ndiũĩ ũrĩa gũgekĩ gũgekĩka. Either nĩ ngakĩroka harĩa cukuru-inĩ rũcinĩ tene tondũ ndingĩgĩtĩkĩrio ndare. Kĩgeranio kĩarĩka rĩ, niĩ ngauma kuma hau rĩ, ndiũĩ kana nĩ ngĩrare nja kana nĩ ngĩke atĩa tondũ it was a distance kuma gwitũ, ndingĩahotire gũkorwo ngĩthiĩ. Mwarimũ ũrĩa rĩ arĩ ona bata nani no aratongorio nĩ Ngai, ndinathiĩ rehearsal. Andũ aya metagwo supervisor, invigilator acio nĩ megũka. Supervisor akoria gĩtĩ gĩakwa index 6 ĩno rĩ yarĩ o haha mũrango-inĩ. Niĩ ona korwo nĩ kũiyĩra ndingĩahotire kũiyĩra, koguo niĩ no nginya nĩ Ngai ndĩhoke Ngai. Kĩigĩtwo kando. Hatirĩ kuga atĩ kĩgeranio nĩ ngũiyĩra. Kĩgeranio gĩakwa gĩtĩ gĩakwa kĩarĩ harĩa index 6 yarĩ mũrango, index 6 yakoragwo hau. Koguo nĩ nda nginya supervisor nĩ ahota kuona mwenye hapa hayuko na akĩaria ũru. In fact nderirwo augire ũngĩona mũndũ ũtenoka mũthenya wa ũmũthĩ kwĩharĩria nĩ ũndũ wa kĩgeranio kĩa rũciũ rĩ, akariganĩrwo nginya nĩ mathiko make atĩ nĩ egũthikagwo. That's what she was a lady, kũringana na ũrĩa nderirwo, that's what she said. Na ndoka tondũ no ngũka anake manjĩra ũrĩa supervisor augire rĩ, tondũ ngũka mũthenya oro ũcio hwainĩ, ndatũmanĩirwo ndĩ mũgũnda ngĩona mwanake arĩ o wa itũra ritũ nĩoĩ ngĩmuona okĩte ũguo na uniform atũkorire mũgũnda. Ithe wa Macharia mũrĩega ũguo ũguo ũguo, ndatũmwo nĩ mwarimũ ĩ, kĩgeranio nĩ kĩa rũciũ ĩ, Macharia athiĩ o ũmũthĩ nĩgetha akaroka gwĩka kĩgeranio. Rĩu hau hatirĩ gwĩka ũndũ ũngĩ nĩ kumĩra. Rĩu rũgano maũndũ marĩa megũtũgiaga gũgathiĩ atĩa rũciũ rĩ, Ngai nĩ amahũthia. Mwarimũ nĩwe watũmana thiĩ ũmũthĩ ndoke gwĩka kĩgeranio. Ndagĩkinya o hwainĩ ũcio rĩ, rĩu anake kũu nĩ megũkena mũno Macharia nĩ oka. Rĩu nĩho he mwanake wanjĩrire, nĩ wamenya ũrĩa supervisor augire? Augire ũngĩona mũndũ ũtegũka mũthenya wa rehearsal rĩ, ona mũthenya wake wa gũthikwo rĩ, nĩ akariganĩrwo nĩwe ũgũthikagwo Matharau. Atĩre Matharau. Niĩ ndionaga matharau na niĩ ndũrĩte ndĩ mũndũ ũtonaga matharau. Niĩ nyonaga o Ngai tondũ niĩ nĩ njũĩ gũtũra gwakwa nĩ Ngai. Njige wĩtĩkio na ngoro yakwa he Ngai. Inyuĩ ariai ũrĩa mũkwaria, ĩkai ũrĩa mũgwĩka, niĩ njũĩ o Ngai. Mwanake ũcio ndamwĩrire hiyo ni maneno yake. Kuna vyenye Mungu anasema. Huyo ni supervisor alisema hivyo, kuna venye God anasema. Story ĩyo ĩkĩrengeka ũguo. Ngĩũka. Rĩu nĩ gũthiĩ nyingĩrĩte kĩrathi kũrora timetable. Ĩrauga atĩa? O ũrĩa wĩkaga. O ũrĩa njĩkaga. I was used to that. Ona ndirikanaga nĩkĩ twambagia nakĩo ngĩona subject no marĩ mũthenya ũcio ũgakora rĩngĩ gwekagwo subject igĩrĩ, ĩmwe kĩroko ĩngĩ kĩ. Iria rĩu ndonire ndamenya, oh, nĩ kĩrĩa tũrambia nakĩo nĩ nginya 8. Inyuĩ ugagai anga mũndũ agĩrĩire gũkoma akĩrokera kĩgeranio, agĩrĩire gũkoma ona kwahoteka thinacara. Aca, niĩ ti ũguo. Rĩu niĩ ndĩna formula yakwa, inyuĩ mũtũrĩte cukuru, niĩ tiganai nani. Kĩgeranio gĩkĩambĩrĩria, tũgĩka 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 nginya mũthenya wa mũico. Kĩgeranio rĩu nĩ ndarĩkia. Warĩkia. Kĩgeranio nĩ ndarĩkia na ndainũka mũciĩ. Resort ciaumaga kaingĩ, I think ndiũĩ kana nĩ December resort kana nĩ cia secondary, cia primary anga nĩcio ciokaga ciaumagĩra December, ici ingĩ Mweri wa 2. Mweri anga wa 2 na kũu werekeire wa 2 kũribotwo nĩkuo mũno ciaribotagi mweri wa 2. Koguo haha majanuari-inĩ mũico rĩ, ngwĩciria igakorwo nĩrĩo ciauma igĩkiuma. Kĩgeranio no ũkĩgĩre na kũrĩa rĩ, nĩ ũrakĩheirwo chance wĩke kĩgeranio, nĩ ũgakĩmenya wanyitire kĩ. Aca. Ndũngĩmenya hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thata ici atĩ kĩrarorerwo poto ya neki thimũ-inĩ, gũtiarĩ maũndũ mau. No nginya ũngĩathire okorwo wĩna bithi balance ũkirie, okorwo he ibuku watete Ũcokie. Angĩkorwo he kĩndũ kĩene waiyĩte kana karũgano ga cukuru, no nginya ũngĩambire gũkiria na cukuru nĩgetha wonio resort ciaku. Niĩ bithi harĩa rĩ, hena bithi ndingĩonio kĩgeranio, koguo niĩ ona ngĩgĩtiga. Na ndũngĩtinda ũgĩthiĩ kũgĩra. Ngĩtiga kĩgeranio. Rĩu Ngai we nĩwe ũĩ ũrĩa gũgekĩka. Ũcio baba nĩ aumagara arathiĩ Nyahururu taũni mũthenya ũcio rĩ, Ngai ateithirie acemanirie na arimũ erĩ a cukuru ĩyo Nyahururu taũni, magĩcemania na wa mbere. Rĩu nĩ makoretwo nĩ mamũmenyete tondũ nona nĩ araikara agĩgĩũkangaga cukuru tondũ ona 2000 nĩ aragĩũka. Rĩu nĩ mamũmenyete. Kaĩ mwanake aratũma, mwanake atũmakĩtie ningĩ nĩkĩ mwanake eka? Ningĩ mwarimũ ũcio baba akĩona mũrimũ no gũtheka aratheka, atũmakĩtie tũtiraugaga no eke ũguo. Wĩkĩte wega. Mwarimũ nĩ akĩhe baba kĩrĩa mwanake akĩnyitĩte kana ndenamũhe? Nĩ amũhe. Nĩ akĩmwĩra ĩĩ anyitĩte, ona nĩ anyitĩte arĩ o kũu na nĩ matigana na ũyũ ũcio. Ningĩ macemania na confirmation rĩu ningĩ ya wa kerĩ, mwanake atũmakĩtie ekĩte wega nginya gũkĩra arĩa twambanĩtie nao, ekĩte wega nginya gũkĩra arĩa tweciragia atĩrĩrĩ. Arĩa matũire kũu Ĩ, arĩa mathomaga. arĩa ndũĩ o cukuru nĩ he arĩa arimũ makoragwo moĩ ndĩna andũ 10 subject ĩno yakwa aya no makahĩtũka. Akĩrwo ekĩte wega nginya gũkĩra gakundi karĩa ithuĩ tũreciragia nĩko gagatongoria. Rĩu rĩ, niĩ nyamũ ciakwa resort ndacimenyire ũguo, ngĩmenya nĩ ndĩranyitire kĩ, nĩ ndahĩtũka na tũkĩgoca Ngai mũno. No rĩu ona tondũ wakĩhĩtũka ndũrĩ nĩ atĩa, niĩ ngĩkiumĩra Nairobi gũkĩambia kũhaco. Ngĩũka Nairobi. Rĩu phase ya mathomo rĩu hau nĩ yamba ya yamba yakinya mũico kwa ndagĩka ĩyo. Rĩu ndaingĩra rĩu mũtũrĩre wa kwambia kũhaco. Niĩ nĩ ndoka Nairobi. Ndũkiriĩte gũkũ ndũngĩthiĩ Kũrĩa college. ndinakiria, kũrĩa ndinakiria ona ndacokire o haco-inĩ ici ciakwa rĩ, ngĩhaca ũguo na hĩndĩ ĩyo nĩ tũbeca o tũnini ngĩcokanĩrĩria tũbeca no nĩ ndathire gwĩkiriĩra kũrĩa nĩgetha heo resort ciakwa. Rĩu ndaheo resort rĩ, nĩgetha nginya ngĩhote kũraũria kabarũa kegega ũretio resort ũgeka atĩa, ũkaneana. Na hĩndĩ ĩyo rĩu njokerie ningĩ cibũ ngatho, arĩ thaa ici ngwĩciria no anga senior chief, by then arĩ assistant chief, nĩwe wanyandĩkĩire heka good conduct yanyandĩkĩire, arĩ wa itũra ritũ. Na nĩ ngũkwandĩkĩra kanyamũ kangĩgũteithia nginya ũkĩũria wĩra ũkoneka wĩ mũndũ mwe. Mwanake ũyũ nĩ wa Akĩnyandĩkĩra, itũũra, mwanake ũyũ nĩ anyandĩkĩire na mwega. mbairũ. Mwanake ũyũ nĩ mwega. Ĩ ningĩririkana karaini ka mũico andĩkire accord him any assistance. Angĩenda. Na akĩhũra mũhũri wa thirikari na agĩcaina. Rĩu ngĩthiĩ kũria wĩra rĩ, ona rĩu gũtirĩ certificate ingĩ no kare rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndikĩgĩrire, ndikĩhacorire na ndagĩra tũ resort. Rĩu document ĩngĩ yakoragwo karatathi gaka ga cibũ. Ndona, na nĩ kega. Ndikuona wĩra, ndikuona. Ũrorio ciĩha certificate. Ona rĩu certificate rĩu he handũ nginya ikorwo na itiramata tondũ rĩrĩ, njũkire gũkũ Mathare, ndathĩnĩkĩra kuo. Niĩ ndaumire gwitũ na andũ mehoke Ngai. Andũ maiguaga mũndũ akĩheana tũrũgano, angĩ makauga nĩ story cia njamba kana ona mũndũ akaga kĩ kĩ kĩ. No niĩ ngĩũka kũheana rũgano haha rĩ, ti wĩra njagĩte wa kũruta, ti mbeca njũkĩte haha heane rũgano atĩ njangĩrwo nĩ andũ online. Njũkĩte kũmĩrĩria ngoro ya mũndũ atĩ mũndũ ngoro yake ĩngĩkorwo egwĩtĩkĩtie Ngai na nĩ tarona ta Ngai aikarire rĩ, ndahota kwaria kiugo ĩ, Ngai andongoretie rĩ, ngoro ĩyo yambate. Niĩ ndĩ ngari cia niukiria nĩcio cia kuma Nyahururu cia gũka Nairobi, ndakinya Westland ndaumĩte gwitũ ona cati ya gũcenjia, he tũbagi twetagwo A point gakoragwo ũguo ka raũndi gaikagio na thutha na tũrangi twa jeci, a small kabag gakoragwo mũmbĩre wako nĩ ta wa rithathi no rĩu gakĩrĩ kanene, karithathi nĩ kanini, gakoragwo ka getagwo A point. He andũ megũririkana tũbagi tũu. Kau noko ndaikĩtie cati, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndarĩ nako. Ndakinya Westland njikarĩte gĩtĩ gĩa thutha rĩ, kĩa niukiria rĩ, ngĩhoya Ngai. Ona Nairobi ndimĩũĩ wega, koguo ona ndiramenya wega nĩ miumĩrĩre yakwa nĩ atĩa. Ndakinya Westland ngĩhoya Ngai, ngĩra Ngai, Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, niĩ no cati ndĩ nayo, ndakũhoya ngĩcoka gwitũ ngakora mĩhuko yakwa ĩihũire mbeca, ndikanacoke ũtheri. Niĩ nĩ ndaingĩra Nairobi Capital City, thaa ici ndirĩ ona kĩ. Ta twĩre ũrĩa wokire. Nĩ wakira ũguo gĩcagi wona rĩu gũkũ no irĩma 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 irĩma. Wĩ kamwana kanini no nĩ njiguaga gĩcuka. Gĩcuka. Na rĩu ũndũ ũrĩa gwĩkĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, ũthiaga ũgakora andũ arĩa kaingĩ maumaga especially hĩndĩ ĩyo mũndũ akiuma gĩcagi rĩ, ona thaa ici, ũthiaga ũgakora kwĩna andũ anyu mena kũndũ na kũrĩkũ. Na kũu. Na rĩu ũkiumĩra na kũu rĩ, andũ acio no makorwo marĩ a ũteithio kana mage gũtuĩka ũteithio harĩ we. Ndĩ Westland niĩ ngĩhoya Ngai ũndeithie, ndirĩ ona kĩ. Ngĩcoka gwitũ hĩndĩ ĩrĩa ngacoka, we Ngai nĩwe ũĩ, ũgateithia ngacoka mĩhuko yakwa ĩna kĩndũ na nowe ndehoka. You had faith. Yes, I had faith. Ngai, Ngai no niĩ njũĩ Ngai mwana witũ no mũthĩ niĩ njũĩ o Ngai. Ngai ũrĩa ũringaga ciama, Ngai ũrĩa ũriũkanagia. Niĩ ngĩingĩra Nairobi. Kũrĩa ndathire rĩ, ũngĩthiĩ kũndũ kwa mũndũ rĩngĩ wĩna bamĩrĩ rĩ, no gũkoragwo na nona tũmaica twa Nairobi, rĩngĩ nyũmba rĩ no gacitini na kĩrĩa na nĩ kũndũ kwĩna mũtumia na mũthuri na kĩndũ, maica mau no nginya marĩritũha. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ona mũtumia ũmwe akiuga ndegũcoka kũhe kĩndũ ingĩrĩa. Na niĩ ndehokete o Ngai. Na no wa bamĩrĩ. Ah, rĩu hau tũtikũingĩra mũno mũno rĩ. No rĩrĩ, no rĩrĩ, rĩu hau tũkwamba kũhatiga ũguo kwa ndagĩka ĩno. No ngĩambia gũkorwo nĩ ndambia kũgerera, yani kũrĩa ngũthiaga rĩ, rĩu nĩ gwakorwo rĩu ti kũndũ ingĩkorwo atĩ kwĩna kwĩ mwĩgitio wakwa. Rĩu hegũthiĩ atĩa? Rĩu we tondũ no ũkĩmenya menyete haha na harĩa, rĩu we umĩra. Wenda gũkoma rungu rwa ngari kana kĩ, gũkoma rungu rwa rori-inĩ, rĩu we nĩ waumĩra ũgĩtuĩke ta gĩcokora, gĩcokora gĩthomu kĩhĩtũkĩte kĩgeranio kĩnene. Gĩcokora stroke mũndũ mũthomu na e gũkũ Nairobi. Rĩu niĩ ngĩkĩambĩrĩria maica mau ma kũbahatisha, ngĩambia gwetha wĩra. Hĩndĩ ĩyo ona ndũĩ ndirĩ ona ga certificate ona kamwe ndirĩ ndĩrahacongĩre tũ resort, ndirĩ nginya na tũ resort. Koguo ndambĩrĩria rĩu gwetha wĩra ũrĩa ngona. Ngĩetha mawĩra. Na mareke njĩre mũndũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria haha atĩ, o mũndũ wothe he handũ harĩa Ngai endaga kũmũgereria. No no korwo Ngai nĩ aramenya irathimo ciaku ci harĩa, no nĩ aramenya mũndũ ũyũ no nginya ndĩmũgererie gacĩra gaka. Kau no nginya agerere gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa. Niĩ ndageririe gwetha wĩra nginya wa mũjengo, ndiaumire nyonete. Ngĩgeria gũthiĩ kũndũ kũrĩa gũkuagwo manyũmba nduka-inĩ marĩa ma mbemba mbemba ma irio cia ngũkũ, ma thimiti, ma hardware, no tũrũgano ndaheagwo. Ngĩgeria gũthiĩ matuka-inĩ, no tũrũgano ndĩraheo. Sikupata. Mwanake ararĩ akĩnagia. Na hĩndĩ ĩyo onokorwo ndirĩ karatathi, ona kana nĩ mũjengo-inĩ kana kĩ, ndona mũndũ nĩ tarĩ we ũhana ta e mũtheru, ndathiaga ngamũ approach na gĩthũngũ. Ndathiĩ nduka-inĩ ya irio cia ng'ombe, ngĩũria wĩra wa mbemba mbemba, ndama approach na gĩthũngũ, no ndiaheagwo wĩra. Sikuwa napewa. Ngĩthĩnĩka, ngĩambia kũrarĩra, ngĩtarũkĩrwo, ngĩhũta. Ngĩona thĩna warĩ mũingĩ mũno, ngĩnyarirĩka, ngĩambia kũrigwo Ngai rĩ, no Ngai wĩ kuo no ka atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngwĩhokete we Ngai, Ngai ũrutaga wĩra atĩa we? How do you usually work? Niĩ nĩ njũĩ hinya waku na ndingĩũhũthia, no Ngai ũrutaga wĩra atĩa we? Niĩ njethire gĩa kũrĩa, njagire gĩa kũrĩa, nĩ kĩagire, niĩ ndindĩkire, ngeririe atĩa, hatirĩ ona atĩa ndĩreka ũrĩa, gũtirĩ ũndũ ndĩrona. Ona kĩ gũtirĩ ũndũ ũraingĩrana. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu rĩ, nĩ ndambia kũrarĩra, nĩ ndambia kũhĩngĩcĩka mũno na mũtũrĩre wa Nairobi. Nĩ ũrararĩra thukũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, no niĩ wĩtĩkio wakwa warĩ igũrũ mũno, na nĩ ndatuĩte ta itua rĩakwa gũtirĩ hĩndĩ ngera aciari atĩ nĩ ndĩrararĩra, tondũ ũndũ ũrĩa mami ageka mũnene akanjĩra reke ngũikĩrie fare ũcoke ũcoke na gũkũ Nyandarua nĩ wĩkũ irio. Kwĩna No waru, niĩ nĩ kwĩna ndĩrona atĩrĩ, karati. ndaikara na gũkũ Nyandarua ĩno ya irio na iria na ndũrĩ, sijisaidii. I have a life, ndĩna mũtũrĩre wakwa, ngũthiĩ harĩa tũrĩmage. Ndĩrathĩnĩkire cukuru ũguo nĩgetha njoke hau ngarĩme. Ndagĩthomaga kĩ ngiakage mathomo ma ngiage, ti kabe ngĩakĩrĩkirie standard 8 nyambie gũkĩrĩma. So niĩ nĩ ndaumĩra, Ngai nowe ũkanyonia ũtheri, onokorwo nĩ ndiaumire ndĩmahũrĩire thimũ kana kũmera atĩa. Hĩndĩ ĩyo thimũ iria twa communicate nacio cietagwo simu za jamii. Mathimũ nĩ kwarĩ mathimũ ma jamii, twaria ndameraga niĩ ndĩ sawa. Rĩrĩa no tũrakũhoera Ngai. Niĩ nĩ ndathire ngĩrĩa thĩna mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩno Thika Road ĩrakwo. Ngĩra Ngai rĩu niĩ ngĩigua nĩ ndakinya mũico. Nona ta ũrĩa Elijah akomete kamũtĩ-inĩ ka mwathia. That was 209. Ah, hĩndĩ ĩyo ti 209, hapana, hapana. Thika Road ĩyo hĩndĩ ĩno ĩrambia rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ma 205-inĩ, 206. 206-inĩ hau nĩ Thika Road nĩ hĩndĩ yakoragwo ĩgĩthiĩ na mbere kĩrĩo, nĩ mambĩtie kwenja mũno. Niĩ hana Elijah hĩndĩ ĩrĩa e kamũtĩ-inĩ ka mwathia akomete ũguo harĩa arareherwo irio nĩ igogo, we nĩonete nĩ akinya mũico. Na akera Ngai niĩ no nĩ mũnabii ũrĩa ũtigarĩ, nĩgetha Ngai amwĩre tiga ũrimũ we mũthuri, kwĩna angĩ 1,000 ona Ũkĩra ũrĩa matarĩ mainamĩrĩra nginya ngai cia mbarĩ. Kĩra ũrĩa no nyue. Ngĩigua nĩ ndakinya mũico, ngĩra Ngai, we Ngai, nĩ ndambia gathabarĩ nawe, ngoretwo ngĩkũhoya ihinda ta rĩa mwaka mũgima na ũngereirie njĩra nditũ ĩritũhĩte nginya gũkĩra nĩ ta rĩu nĩ ta gũka rĩu kũ polish mathĩna maya ndĩragereire ma mathomo-inĩ rĩ, rĩu nĩ ta woka nĩ hĩndĩ nawe Ngai wauga rĩu ũke ũthimindĩre. Mekĩra rĩu hinya. Ĩ gwĩkĩra hinya gũthiminda kũmacaine. Nĩ permanent rĩu. Ĩ nĩ kũ nĩ woka gũciru. Mwaka ũngĩ mũgima ũguo wa kuona thĩna na maitho makwa, kũrarĩra gwĩka atĩa, niĩ ndararaga nĩ mbembe ya 10. Rĩu ũhanire chokoro Ĩĩ, harĩa wĩna wĩkoma. 10, wĩna kĩng'ori. Kĩng'ori gĩkĩ rĩ, ndathiaga gũtinangĩrio indathi, gĩetagwo chafua. He mũthenya ũgũthiĩ ũkore rĩ, ndũĩ ũrenda kũrĩa hwaĩ-inĩ. Mandathi mũthenya ũcio rĩ, ndũĩ mandathi marugagwo ma kũ take breakfast kĩroko thaa 4, thaa 5 ranji ĩtenambĩrĩria atĩ makorwo mathirĩte. So ũgĩthiĩ kũchafuĩrwo hwaĩ-inĩ nĩ kũbahatisha. Ũgathiĩ ũgakora gũtirĩ mandathi. Ndũngĩhota gũkinyia 10 rĩa karara. Karara gakoragwo anga cabaci nuthu. Ndũngĩhota gũchafuĩrwo karara. Ũgwĩka atĩa? Ũthiĩ kwĩ mahindi choma. Noyo ĩiganĩte kĩng'ori. Ũkarario nĩ ũkarario nĩ mbe nĩ mbembe. Na ndũrĩ na mwĩhoko rũciũ kana nĩ ũkona kĩng'ori ũngĩgũra mbembe kana ũrĩe indathi. Wĩikarĩte ũguo kũbahatisha kĩndũ wakoragwo ndũraga nĩ maĩ nĩ ũkũnyua. Makĩrĩ o handũ hothe. Ĩ, maĩ me handũ hothe. Na cumbĩ. Mwana wene. Niĩ ngĩrĩa thĩna mũno. Rĩu thutha wa mathĩna mayo mothe rĩ, ngĩkinya handũ ngĩra Ngai, Ngai, we wanyũmbire na gĩtũmi gĩaku, na rĩu niĩ ndoka harĩ we, ngũhoe mahoya mahũthũ mũno. Ngũhoete maya mangĩ ngwĩciria nĩ maritũ, na magakorwo nĩ marakora mangĩ ma mĩthemba ta ĩyo ĩ, ma atĩ Ngai ndathima, andũ arĩa marakũhoya ũmarathime, there are so many. Niĩ ndinoka gũkũhoya ũndathime. No korwo tũrĩ aingĩ mũno nĩkĩo mahoya makwa maikarĩte magacererwo. Ndoka gũkũhoya ihoya ihũthũ mũno. You take me home. What? Just take me home. Ihoya rĩu Ngai ndigwĩciria he mũndũ ũngĩ ũrakũhoya ũguo thaa ici. Koguo rĩakwa nĩ express. Acio angĩ marakũhoya ũmarathime, niĩ ndũkandathime. You have given up. Yes, ndũkandathime. Just take me home. Na ngĩmwĩra Ngai, onokorwo gũtirĩ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, ona ingĩcemania nakĩo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ngarĩa mũhuro wa riũa. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nganyua. Ona maĩ maya nyuaga, ndikanyua. Ona ingĩgacemania namo. Let me die. Let me die. Ona ndiamwĩraga die, ndiatũmagĩra kiugo die, ndamwĩraga home, take me home. Tondũ niĩ nĩ ndĩramenya Ngai. Nĩ ndĩ waku Niĩ nĩ njũĩ ndĩ waku, igana ngoro yakwa nĩ ndĩramenya gũtirĩ mehia. Gũtirĩ mehia. Ũrĩa wakorwo ũrethukia ũguo ũkamenya wĩ gũtirĩ mehia. Tiga o marĩa ũtarĩirwo atĩ rĩngĩ handũ ũkũrangĩte thigiriri kana kĩũmbe kĩa Ngai ũrangire ũkĩhĩtũka rĩ. We nĩ wĩthukĩtie ũgakorwo ũkĩmenya we gũtirĩ mehia mangĩ ũngĩtarĩrwo. No anga mehia marĩa we ũtaramenya. No atĩ anga nĩ warĩirie mũndũ ũru kana ngoro yaku waigua ta ũkuĩte mũndũ. Anga wĩna Mũndũ ma girlfriends. Ĩ, anga wĩna girlfriend nĩ ũreka atĩa, marĩa moĩkaine nĩ mehia, anga nĩ ũkuĩte mũndũ wĩna wĩiru. Niĩ nĩ ndakoragwo ndĩthukĩtie ngamenya ona Ngai angĩaga kũndwara muoyo-inĩ ndĩna kĩhoto ndĩmũrie Ngai nĩkĩ kĩu gĩagiria ũndware niĩ, karĩ atĩa guo ndekire. Nĩakuonera. Niĩ nĩ ndamenyaga ndĩ sawa. Koguo ndamwĩraga just take me home. Mana marĩa waheire ciana cia Isiraeli, I'm 100% sure matirĩ mathira. No korwo nĩ wamacenjeirie diet, kĩu araika marĩaga rĩ, kĩu nĩkĩo ndĩrenda gũka kũrĩa. Ndikacama kĩndũ kĩngĩ gũkũ thĩ. Ndahoyaga Ngai ngamwĩra, ingĩkoma Ngai njage gũkĩra, hau nĩ hega biũ. Ũngĩkena. Ingiuma ũguo ningwo nĩ ngari ngue, hau ningĩ nĩ hagĩra biũ. Hau nĩho hega mũno. Kũngĩkinya Ngai ũkuona ndware nĩguo ngue, ũreke ĩyo no njĩra njega, no ndũkareke haha ndwari rĩ, ndũkareke ngĩrware atĩ thikũ 2 3, ũreke ndware ĩmwe ndwari nditũ ĩkũnjũraga yanyita na yanjũraga. Cause I want to come home, take me home. Na ndaugaga ũguo igana kwa igana, meciria, kanua nginya ngoro thĩinĩ, ti niĩ ndĩrenda gũthiĩ kwa baba. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgĩire tũmĩrata gũkũ street-inĩ? Kana ũraugĩra Rĩu ũndũ niĩ ũcio? ndaikara, Ũraigĩra niĩ ũndũ maica ũcio marĩa ha? ndaikaraga maica rĩrĩ, ona street icio nĩ ngwambia gwĩtagwo mũhunjia, tondũ Sunday no nginya thiĩ kanitha, na niĩ ndandware, nĩwona mũndũ, ũngĩkona mũndũ ũthiaga anyitĩte Bible ũguo Nairobi atũrĩkanĩirie ũguo rĩ, mũndũ ũcio ndarĩ na mehia maingĩ, ndarĩ na ũcuke mũingĩ. Rĩu niĩ andũ nĩ mamenyire ũyũ, manjĩtaga kũu street-inĩ pastor, tondũ ndarĩ na Bible. Ndathiaga nguĩte ĩ point ĩrĩa rĩu tiga cati ndĩna gĩkũ kĩrĩkanĩro. Ndathiaga nguĩte Bible ũguo street-inĩ. Gũtirĩ gũtinda atĩ ngĩikia karatathi ka naironi tũrĩa twaikagio twa ngirini. Ndathiaga nguĩte Bible ũguo. Ndaiguĩte niĩ nĩ ndaigania maũndũ mothe ma thĩ. Ndahoire mahoya mau Ngai ani take home. Mũthenya wa mbere ndokĩra rũcinĩ ũguo, ũguo noguo ndĩrauga. The whole day ngarara ngiuga ngĩhoya ũguo. Mũthenya wa kerĩ just go take me home, ũguo ũguo mahoya mau. Na nĩwaigua ndĩramahoya na kanua, meciria na ngoro. In fact kanua nĩko karakorwo ka mũico, ndĩramba ngakorwo hakiri nĩcio cikuĩte ũguo, ngoro nayo ũguo nĩguo ĩtuĩte, kanua nako rĩu gagakiumbũra ũguo. Ndwara matu-inĩ niĩ, gũkũ thĩ ndirenda gũikara kuo rĩngĩ. Mũthenya wa mbere, wa kerĩ, mũthenya wa gatatũ, rĩu hau nĩho turning point yakwa, na ndũraga njugaga niĩ hau nĩho ndacemanĩirie na Ngai. Na ũngĩcemania na Ngai, maũndũ rĩu hau nĩho macenjagia completely, regardless ya maũndũ marĩa ũrageragĩra kana ũrĩa kũrathiaga. Mũthenya wa gatatũ, rekei niĩ ndĩmũmĩrĩrie na ndĩmwĩre inyuĩ mwĩtĩkĩtie Ngai. Ngai ũrĩa mũhoyaga, hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya kuma ngoro-inĩ yaku, atĩ Ngai nĩ ndĩrenda ũnjĩkĩre ona, tigaga kuonaga Ngai ta aikarĩte. Ndũkanone Ngai ta aikarĩte. Ngai nĩ araigua na nĩ arona, ona no arona maũndũ marĩa we ũragerera. Mungu anaona. No rĩu ithuĩ tũhoyaga, ũkahoya ũkambia gũkana ta wakua ngoro. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguaga na Ngai nĩ arakuona na Ngai ndahiũhaga ndateng'eraga na ndacerage. No ũguo abangĩte atĩ hau no nginya ũgere, no nginya ũgere nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Mũthenya wa gatatũ ũtukũ gatagatĩ ngeragĩrĩra ũguo ngona nĩ kĩndũ thaa 8 thaa 9, Ngai akĩnjoya akĩndwara gwitũ gĩcagi. Ndonire ithandũkũ, a very funny casket, rĩigĩrĩirwo kametha-inĩ, na ngĩona nĩ niĩ ndĩ thĩinĩ. Ngĩona ka gathering andũ me kũu gwitũ ũguo, nĩ andũ ũtararekwo ũmenye ũngĩ identify ũyũ, no nĩwona kwĩna gathering. Immediately, kona-inĩ ya mũgũnda harĩa, ngĩona ngĩikũrũkio irima. Nĩ ndĩreyona ndĩ ithandũkũ njigĩtwo ũũ andũ maigagwo, nĩ ndĩreyona ndĩ thĩinĩ, no ndĩ na maitho marahota kuona ithandũkũ rĩrĩ nĩ irigicĩrio. O andũ marigicagĩria harĩa mũndũ agĩikũrũkio, no gũtirĩ mũndũ ĩngĩhota nda identify, no ndĩrona nĩ andũ. Ngĩona nĩ niĩ ũcio njikũrũkĩtio na ithandũkũ rĩgĩkinya thĩ. O haha ndonire moko maya mambaga kũnengererio tĩri nĩgetha maikie. O haha manengererio tĩri rĩ, tĩri ũyũ ũgĩthiĩ gũikio rĩ, thauti ya Ngai ĩrĩa yanjarĩirie hau ona ũmũthĩ ũyũ ĩngĩigua nĩ ĩkwaria studio-inĩ ici thaa ici, ĩngĩtiga ngari harĩa mũngĩnyitagĩra Kasarani, kũngĩtuĩkaga ũcio nĩ agũrũka nĩ ihenya rĩrĩa ĩngĩtema, tondũ niĩ ndingĩenda ũhoro ta ũcio. Niĩ twarĩkanĩire na Ngai kuma mũthenya ũcio, na nĩ ndĩmũthaithaga mũno ndĩ niĩ ndakananjarĩrie na thauti, andũmanagĩre, andũmĩra ndungata yake, kana akanyonia cioneki, akanyonia iroto, akanjarĩria na roho wake mũtheru, nowe mwene niĩ ndakanjarĩrie. Ndĩmwĩraga ũguo ndĩnyihĩtie mũno. Thauti ya Ngai rĩ, Ngai angĩkwarĩria we ũguo na ti roho mũtheru atũmĩra rĩ, kana ti kĩoneki akuonia kana kĩroto rĩ, ndũngĩhota gwĩtiria thauti ya Ngai. Ona arĩa wĩiguaga makiuga nĩ ndĩrarĩirio nĩ Ngai, maragĩrio nĩ Ngai through Holy Spirit. No Ngai angĩaria na thauti yake ũguo atĩ we Sunday no ũkue, gĩkuũ gĩkĩ ngũhoyaga. Mũgambo ciugo kiugo kĩa mbere kĩa Ngai ũguo kĩaria kĩambire gĩkĩnjokia nomo, na ngĩkorwo rĩu ndona ngĩamba gwĩtigĩra gĩkuũ. Kiugo kĩa mbere kĩaria rĩ gĩatũmire rĩu njoke in a normal state. Gĩkuũ gĩkĩ ndĩreriragĩria rĩ, ngĩambia rĩu gũgĩtigĩra. Ngĩambia gũgĩtigĩra. Ũguo nĩ kuga thauti ĩno yaria rĩ, ndĩrĩ o kĩoneki-inĩ kĩrĩa rĩ, nĩ ndonire thauti ĩno ĩrenda kũnjũraga na ngĩmaka, rĩu ningĩ ndirenda gũ ũguo nĩ kuga thauti ĩno nĩ yatũma nyambe njoke mahoya marĩa ngũhoyaga yambe meherie, njoke rĩu ta mũndũ wa kawaida ũrenda gwĩtũrĩra. Thauti ĩkiuga atĩ rĩu tondũ nĩ wa yaririe Gĩkũyũ, rĩu tondũ nĩ wathiĩ kũu tĩri-inĩ rĩ, kũu wĩna ũteithio ũrĩkũ? Kũu no ũhote kũngoca? Aca. Kũu nĩ niĩ njũĩ kũrĩa ngũtwaraga. Ngũtwaraga nĩkĩo kĩarĩ kiugo kĩa mũico. Ĩkĩrĩkia kũrĩa ngũtwaraga, ndageririe ninge rubu ya ithandũkũ nĩgetha nyume ithandũkũ. Ngĩkora ndaringa kamũrengeti karũga mwena ũrĩa na ngĩgurumũka. The funny thing is, thauti ĩno rĩrĩa yambĩrĩirie kwaria atĩ rĩu tondũ nĩ wathiĩ tĩri-inĩ rĩ, nĩ ũkangoca, wĩna aca, ũteithio nĩ ũrĩkũ? ũkahunjia. Kũu wĩna ũteithio ũrĩkũ? Hatirĩ. Kũu no ũhote kũngoca? Ta rutĩrai Ngai wĩra ĩ, hĩndĩ ĩno mwĩna ũigũ wa nyama ici ĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩhota kuga Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ wa magegania rĩ, teka ũguo ĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgakira ũguo, Okorwo wĩ mũndũ mwega Ngai akoya roho waku awĩige kũrĩa aigaga mĩoyo ya arĩa atheru. Okorwo wĩ mũru ũgaigwo kũrĩa mĩoyo ĩigagwo ya andũ arĩa mwetereire mũthenya wake. No hĩndĩ ĩyo wekwo ũguo rĩ, ndũngĩhota kũgoca Ngai, gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota gwĩka, kũrĩa ndũngĩrĩa, ndũngĩhota kũnyua, ndũngĩhota kũgoca, ndũngĩhota kũhoya, ndũngĩhota kũmĩrĩria mũndũ, ndũngĩhota gwĩka wega. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo wĩkaga wega, no ti roho wĩkaga wega. Ĩkagai wega inyuĩ mũtuĩte gwĩkaga wega inyuĩ Ngai acagũrĩte hĩndĩ ĩno mwĩna wĩigũ wa nyama ici. Ona ũngĩkorwo ũhonokete wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru, hĩndĩ ĩrĩa ũkahinga maitho ũguo ndũkahota gũtungatĩra Ngai rĩngĩ. Ũhoro wa ũtungata nĩ wathira. Na nĩkĩo Ngai anjũririe rĩu tondũ kũu nĩ wathi tĩri-inĩ rĩ, kũu no ũhote kũngoca? Na nĩkĩo ũrona mũini ũyũ wa Saki ũranina ti gũ-support ũhoro ũcio mũno, aragĩa na ka revelation ona okorwo nĩ na njĩra ĩngĩ akauga atĩ wakwa ndingĩenda mũndũ wakwa ndũrĩte, no ũngĩrora ndeto ĩyo atĩ wakwa nĩ wora rĩ, nĩ taguo kaũndũ ka no nĩ ũgũgataũra na njĩra ya rĩrĩ, hĩndĩ ĩno wakua rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka. Karũgano gaku ga gwĩka nĩ gakinya hau. Inyuĩ mũtuĩte nĩ mũratungata Ngai, mũtungatei tha ici na mũmũtungate na ũma na roho. Wakua ndũkahota gũtungata Ngai rĩngĩ. The time is now to serve God and to serve God in truth and in spirit. Tuambie kakara tha ici. Wĩcirĩtie atĩ he nyamũ anga atĩ rimbo hatirĩ, atĩ nĩ ũgathiĩ kwĩrirĩra hau anga nĩ ũkaiguĩrwo tha. Nĩ tha ici wĩthaithanĩrĩre kwĩ Ngai. Na Ngai ndagarũrũkaga. Ngai ũrĩa waugire nĩ mũtheru hĩndĩ ĩrĩa ona ũmũthĩ no mũtheru. Macaria aikare na ũtheru kana age gũikara na ũtheru, Ngai egũtũra e mũtheru tondũ nĩ mũtheru wa theru na ndagacenjia. Ahunjia meke maũndũ matagĩrĩire, arĩa mahonokete macambithie Ngai biũ, ahunjia mahũre andũ kakara biũ Nairobi. Ngai ndacenjetie. Ngai ũrĩa waugire nĩ athũrĩte mehia ndagarũrũkĩte akauga nĩ amenda, egũtũra amamenete. Macarie eke mehia, Sunday eke mehia kana mage gwĩka, gũtirĩ kĩndũ kĩratũma Ngai acenjie. Ngai egũtũra Ngai ũrĩa. Ngai akĩnjĩra kũu ndũngĩhota kũngoca. Niĩ nĩ ndaringa mũrengeti ngĩkora nĩ weka atĩa, thauti ĩno harĩa yambĩrĩirie kwaria ndambirie kũ shake ya rĩu tondũ nĩ yamakirie mũno. Na niĩ kĩrĩa kĩarĩ mũgambo-inĩ ũcio niĩ ndiũĩ, nĩ ndaiguire ĩna hinya ĩtangĩhota gũtarĩria, ĩkĩambia kũnyinainia ũguo kĩroto-inĩ, ngĩona nĩ ndĩrainaina. Harĩa ndaringa mũrengeti ndaikia mwena ũrĩa rĩ, ndekorire ona ndagurumũka ngĩinaina. Ndainainire nginya gũgĩthererũka. Ngai e matu-inĩ. Ũreciria nĩ ithandũkũ waringa mũrĩngĩti. Yes, ndeciria rĩu nĩ rubu rĩu ningĩ ndũĩ ndona harĩa nĩ ndacoka sense nĩ ũrimũ kũhoya ngue rĩ, na thauti ĩno yanjĩra ndakua gũtirĩ kĩndũ ndĩraguna rĩ, ndĩna ũteithio ũrĩkũ rĩ? Rĩu nĩ hakiri nĩ cianyonia ũguo ndĩrahoyaga mahoya ma wana morimũ. Koguo rĩu ndageria ku ngĩkora nĩ ithandũkũ nĩ mũrengeti ndaringa na ndagurumũka. No harĩa kĩoneki-inĩ nĩ ndonete ngĩinai, ndekorire ngĩinaina na ndĩrauga ũguo ndĩ Ngai, ndĩ mbere ya Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, atĩ ũguo nĩguo gwekĩkire. Na Ngai na araika na atheru ake nĩ moĩ ũguo nĩguo gwekĩkire. Ndakorire ngĩinaina, ngĩinaina nginya gũgĩthererũka. Rĩu nĩ nyonire gũkua ona ndĩrageria Ngai njohera, Ngai njohera, no nginya ciugo itiahotaga, ndiahotaga kumũkania. Ngĩkahota kumũkania kiugo atĩ nĩ ndaigua kiugo kĩu ndĩraumũkania nĩ kĩanyita rĩ, nĩ gwathererũkĩte. Ndainainire ũguo nginya gũgĩthererũka. Ndĩrageria rĩu nginya tondũ rĩu nĩ gũtherũra atumia a mburoti ũguo ngerie rĩrĩ, ũndũ ingĩhota gwĩtana mamenye nĩ kũgĩire thĩna. Okorwo nĩ thibitarĩ ndwarwo. Tũrona nginya nĩ ta Ĩ, nĩ ta ndwarire. Ndia gũtirĩ thauti yaumaga. Nĩ nemirwo nginya gũcoka na ndĩrainaina Na ũguo. nĩ hinya wa Ngai. Nĩ nemirwo nginya gũcokana. Ngĩgĩũka njokanĩte kahora kahora, hĩndĩ ĩyo thithinĩte. Ngĩcoka sawa na ngĩona hĩ hĩ ndiuma mũrwaru. Immediately ndatindire mũthenya ũcio nyũmba ngĩhoya Ngai anjohere. Akũrekere. Mwathani ndekera. Nĩ ũrimũ ndĩrarĩ naguo, ndĩrakũhoete mahoya matarĩ mega, njohera. We nĩwe ũĩ kũrĩa ũndwaraga. Na mahoya mau nĩ mondũraga nginya ũmũthĩ. I'm not perfect, ndikinyĩte kũrĩa thiaga. Mũtũrĩre ũyũ ũkoragwo na mathĩna maingĩ na moritũ maingĩ. Ona ĩngĩritũhĩrwo nĩ njĩraga Ngai, Ngai nĩguo kũhana kana nĩguo gwathiĩ, we nĩwe ũĩ kũrĩa ũndwaraga. Ici mbara nĩ ciaumĩra kana gwathiĩ ũrĩa, we nĩwe ũĩ kũrĩa ũndwaraga. Ona kũngĩkinya thĩna ũyũ wagĩa nĩguo kũnjũraga, ũkũnjũraga ũngiugaga we Ngai nĩwe ũĩ kũrĩa ũndwaraga. Ũmũthĩ ũyũ macaria ona ngĩrĩa thĩna arĩ thĩna atĩa, we Ngai we nĩwe ũĩ kũrĩa ũndwaraga. Ona korwo thĩna ũcio ndaũrĩa ũnjũrage, we Ngai we nĩwe ũĩ kũrĩa ũndwaraga. Ndatindire mũthenya ũcio ngĩhoya Ngai anjohere. Mũthenya ũyũ ũngĩ wa kerĩ rĩu, o taũni ĩyo ĩrĩa ndamenyerete kumĩra, reke ngorie wĩra. Ĩni ũcio ũguo ona ndiathire mũno, ngĩingĩra ga street, nĩ ka back street, ngĩona mũtumia ũikarĩte handũ ũguo counter-inĩ ũguo e smart mũno, handũ igũrũ ũguo, ngĩingĩra. Ndĩrathiĩ harĩa ũguo ngamwarĩria gĩthũngũ hau, akĩnjĩra, akĩndora ũguo na matharaũ, na he mũirĩtu ũngĩ wĩ haha employee wake, akamũrora ũguo, nake mũirĩtu nĩ atuire nĩ ambirie gũthikĩrĩria haha mararigwo mũndũ ũyũ wĩra wa mũthemba ũyũ aroka kwĩyarithia gĩthũngũ kĩa gũtwara kũ. Rĩu mwene wĩra ararora madamu ũrĩa, makarora, ũrĩa madamu e harĩa ũguo akainama agatheka, ũyũ ũngĩ nake ndĩroria wĩra rĩ, nake akainama ũguo akambia gũtheka, aranjarĩria ũngĩonaga nĩ ta arenda gũtheka. Ndagĩka ya mũico akĩnjĩra gũtirĩ wĩra ĩ, no rĩrĩ, he mũndũ ũrathi rũciũ kwao thukũ ithatũ ahoete hena kaũndũ kwao. Ũrathi kwao ikamba-inĩ thukũ ithatũ. Unaweza kuja tu umshikilie, ukimshikilia akikuja anjĩrire ona gũtirĩ atĩ anjĩrire no kathukũ ya gatatũ oka rĩ, we wĩhe mĩhang'o. Nĩ ndirĩ na thĩna, no ndĩrona o thukũ ici ithatũ korwo ona ndakĩona o ũguo no Ngai woka ĩ. Thukũ ici ithatũ rĩ, no nguona narĩ gĩa kũrĩa kanyamũ karĩa ngũheo rĩ, no nguona thukũ icio ithatũ gĩa kũrĩa. Na akĩnjĩra no menye niĩ gũkũ ndĩhaga 100. Niĩ ngĩrũnga. Mũthenya ũyũ ũngĩ nderĩtwo ndoke wĩra ũcio, in fact mbere ya thinacara, he njutĩ iria ndagaĩirwo hau ngĩrwo before thinacara ũgakorwo wĩkĩte ABCD, arabu thinacara ĩkĩringa ũguo ũgakorwo nĩ ũra, he indo ndacabirishaga ngĩtwaraga stage, ũgacabirisha, he mũndũ ũgakoraga hau ũkĩmũnengagĩra, ũgĩcokaga ũkĩgĩraga ũgĩtwaraga. Niĩ ngĩka ũguo. By thinacara rĩ, njutĩ ĩrĩa ndagairwo nĩ ndĩkĩtie, ona ndaugĩte maũndũ mangĩ nĩ njũĩ na ndiarĩ biũ namo, ngĩkora nĩ ndĩ sawa. Mũndũ athiaga amenyeire maũndũ oro kũu, na ngĩambĩrĩria gũcabirisha bithaa. No nĩ nderirwo atĩrĩrĩ, tondũ rĩu no egũthi mathaa make aingĩraga kĩndũ thaa 3 rĩ, ngoka, ngĩũka ngĩmũkora rĩu nĩ aingĩrire na nĩ arandora. Ngĩamba ngĩtwara rĩa mbere ũguo, ngĩcoka rĩa kerĩ akĩnjĩra, na ũrore hau ũrĩ nĩ harĩ taũni clock, ĩkĩhutia thaa 6 ũkorwo ũcokete gũkũ, nĩrĩo gũtuĩkaga busy. Niĩ no ngwathĩkĩra mũnyandĩki, ngĩũka ngĩingĩra kũrĩa. Hi! Kĩambĩrĩria nĩ service, warĩ wĩra wa ma service. Kĩambĩrĩria service, hi! Customer rĩ, ciambia gũkena ĩ, ciambia kũmũria, ai, na huyu kijana umemtoa wapi? Akamũria nĩkĩ? Hey, ũyũ eca onake nĩ arona. Mũthenya wa kerĩ, hi, customer ikenire ĩ. Mũtumia akĩnjĩra, na rĩu rĩ, rĩu ndũgũcoka gũthiĩ na kũrĩa nja. Ona mathaa maya ma kĩroko rĩ, ũrĩkoragwo haha. Ngĩamba ngĩgoca Ngai tondũ gathabarĩ gaka ndĩrathima na iratũ iria ndĩ nacio ma. Nĩ kĩratũ ũrathiĩ ũguo na nĩ handũ ũrabithio twara ngĩ ũgĩcokaga Ngai henya ũgĩcokaga karatũ ndarora mũthenya wa mbere ngĩona Ngai ma nĩ kambirie kwambũkana. Koguo rĩu ndacokio thĩinĩ ngĩmenya we Ngai no ũnjũĩ tondũ tũratũ tũtũ rĩ nĩ tũngĩaumana biũ. Ngĩcokio thĩinĩ. Ah, customer ikĩnyenda, mwene wĩra akĩnyenda, akĩnyongerera kĩbaũ. Mũndũ ũyũ wetagwo Maiko ũyũ ũgũthiaga ikamba-inĩ rĩ, thukũ ya gatatũ nĩ yakinya na acoka. Ngĩeterera njĩrwo ũrĩa nderirwo atĩ wacoka we, ngĩona ndirerwo. Rĩu nĩ ngĩire bĩba, Ngai nĩ andeithirie o hau ũguo rĩ, na Maiko ũyũ rĩ, nĩwe warĩ trustee wa mwene ũyũ. Koguo mathaa ma kĩroko hwainĩ biũ rĩrĩa mwene atarĩ kuo nĩwe wehokagĩra. Ai, tukiuga tũnine kiumia 2 rĩ, hĩ, ndaikio kũrĩa mbeca-inĩ. We rĩrĩa ĩtokĩte mwene wĩra atokĩte rũcinĩ rĩ, we nĩ niĩ ũnyitagĩrĩra. Ndaumĩra harĩa rĩ, nĩwe ũnyitagĩrĩra. Ndambia kũruta wĩra, ngĩongererwo kĩbaũ. Harĩa ndarehagwo 100, ngĩongererwo kĩbaũ. 120 rĩu. Hau hau ngĩhingũra bengi na ngĩ apply ka ATM. Ndathiaga bengi ngoya tũratathi tũingĩ twa kũihũria. Hĩndĩ ĩyo ti hĩndĩ ya ATM. Rĩu ndaihũragĩria kũrĩa wĩra-inĩ kana mũciĩ ngaikia 50 kana 80 kana Ũgatũmana kana 70. hĩndĩ ĩngĩ 100 kũringana he customer ũgũka akũhe tip. Koguo he mũthenya ũgũikia 100 na he hĩndĩ ũngĩikia 150. Rĩu ndekaga ũguo nĩgetha rĩrĩ harĩa nĩwona ũrĩa ciaihũragio rĩu mũndũ ndagokĩone ai huyu ametupangisha raini hapa na 70 bob. weke 70 bob. Rĩu ndendaga gũikĩria na kũu ngoka ndumĩte mbahaca ngathiĩ thiĩte ATM ndĩmĩnengerete niĩ nyumĩte. But at least you're saving something. Yes, I was saving. Ona harĩa thigũkũ-inĩ ĩkiuga ĩkinye harĩa ndakinyire kũheo rũtha rĩ, nĩ ngũgũra thuti 2 na sharpshooter. Ngathiĩ ĩrĩa njĩkĩrĩte na ĩrĩa ĩngĩ ngainũkĩria mũthee gĩcagi na gacati karĩa cietagwo Cafrix. Tũtũ tũbungo tũrĩa twekagwo ũguo tũracaina. No ũraririkana mũciĩ. Ĩni tũbu iria ciarĩ cia tũbungo haha ũguo twa gũcaina twetagwo Cafrix rĩ. Ndakĩgũrire ũguo na ngĩtwarĩra mũthee thuti. Ĩni ona handũ ũngĩ hakĩrĩ handũ thiaga ũguo ngona igoti rĩrĩa ndagũrĩte rĩ handũ tondũ ndirĩ ndarĩte no ndirĩkĩraga ngarĩ ona ngaririkana. Wow. Ngauga rĩrĩ ndagũrire na mũcara wakwa wa mbere tũnyamũ tũrĩa ndaikagia harĩa ũguo. Ndĩrĩ o wĩra-inĩ oro ũcio kũu rĩ, nĩrĩo hakiri ikũnjĩra kambuni-inĩ fulani gũkũ ndũ apply. Ndandĩkĩire ndandĩkire marũa mau ndĩ counter-inĩ oro ĩno gĩthaa kĩa hwainĩ hwainĩ-inĩ ũguo mathaa ma 6 ũguo 5-inĩ hau rĩ gũtiakoragwo busy. Ngĩciria ndoe karatathi haha woe foolscap na wandĩke haha. Ngĩandĩka marũa ngĩandĩka marũa ngĩandĩka marũa ngĩandĩka marũa. Rĩu thiĩ ngĩgũraga mbahaca ngĩthiĩ ngĩneana marũa mũthenya ũyũ ũngĩ. Ndethire time ngĩthiĩ ngĩ drop customer care-inĩ. Matiaikarire mũno. Kĩndũ wiki ta ĩmwe igĩrĩ rĩ, ĩkauga thimũ kahũrwo. Nĩ nyandĩkĩte tũnamba twa thimũ hau ũguo, no thimũ ĩno rĩu nyandĩkĩte rĩ, ndandĩkĩte namba ya brother yakwa tondũ gathimũ ndiahotete gũkorwo ngĩgũra. Ũcio wahũrĩrwo gathimũ. Okay, sie lakini sawa sawa nĩ kwanyita nĩ anyita atĩrĩrĩ nĩ ndetwo interview Tuesday ĩno ĩroka. Niĩ nani hakiri ciakwa rĩ cikĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndetwo interview Tuesday ĩĩ tondũ nĩ ndetwo Tuesday rĩ mũtumia ũyũ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngoretwo nĩ ndutĩte wĩra hau mĩaka rĩu nĩ mwaka wa gaka. Rĩrĩa ndĩranyitithania maũndũ tondũ wekĩka thĩinĩ wa wiki ĩmwe kana igĩrĩ. Rĩu harĩa nĩ ndaruta wĩra mũno na ndendeka mũno kĩndũ kĩa mĩaka hakuhĩ yo ĩno. Ndũrĩ mũgeni Nairobi. Ndirĩ mũgeni Nairobi. Haya nĩ ndetwo interview. Rĩu hakiri nĩ iranjĩra atĩrĩrĩ. Harĩa rĩ ndingĩthiĩ kwĩra mũndũ ũyũ anyandĩkĩte nĩ ndetwo interview. Tondũ rĩu nĩ nona rĩu ndahota Ũngĩthiĩ gũte wĩra. ũbĩrwo. Ingĩthiĩ bĩrwo mũndũ ũyũ rĩu nĩ aga trust nani. Na no anyingate. Rĩu ndeciragia mũtumia ũyũ ngamwĩra atĩrĩrĩ nderwo interview nĩ thaa 3 ĩĩ. Mau no ma mathaa marĩa aingĩraga. Ngoka ndĩmũhoe rũtha ndĩmwĩre he kaũndũ ndĩnako ahe rũtha rwa ithaa rĩu. One hour. One hour. Ngona ona kũngĩgĩcererwo mũno rĩ ithaa rĩmwe na nuthu. Ndĩreciria atĩ no nĩ interview njĩtĩtwo. Nake Ngai ũramwĩta ũ. Mũthenya ũyũ wa interview Tuesday ĩyo rĩ, rĩu Monday hwainĩ rĩ, rĩu niĩ bangĩte ũrĩa ngũhũra mũtumia ũyũ mĩraini na rũciũ nĩ ũkahe rũtha ithaa rĩmwe kĩroko tondũ rĩngĩ no agĩcererwo nemwo nĩ kũmũhoya rũcinĩ na ti wega oke akore ndirĩ kuo. Ndĩrĩ o hau rĩ, ũcio mũtumia wanjĩta akĩnjĩra, Macha, kũndũ gũkũ rĩ, kuma rĩrĩa twahingũrire rĩ, tũtirĩ tweka general cleaning. Mwaki ũcio wakĩtio kũrĩa rĩ, ndũrĩ wahora. Rũciũ rĩ, nĩ tũkahinga, niĩ nginye gwitũ Nyĩrĩ, gũkũ gũgĩtheragio. We Macha rĩ, ũgoka ũhingũrĩre imũndũ ici cithambie. Rĩu harĩa niĩ ngĩrĩ o ta mũnyabara kaũndũ keho ka mũthemba. Nĩ tarĩ nĩ rĩu Supervisor nĩ hanire keho. rĩu rĩ, ona Maiko aya rĩu nĩ Maiko nĩ arutirwo na gũkũ rĩu nĩ acokirio na kũrĩa. Rĩu nĩ tarĩ ka supervisor ka mũthemba ga kũrĩhwo 120. Nĩ ngwĩrire nĩ njokire ndongererwo kĩbaũ kũrĩa mĩtugo-inĩ, ndoneka ta ĩwe nĩ ndongererwo mbaũ. Ngai nĩ athondeka njĩra kana ndathondekete? Athondekete. Niĩ ngakorwo nyĩrĩ na rũciũ nĩ gũkahi Rũciũ gũtirĩ wĩra. Gũtirĩ wĩra, nĩ gũkahingwo ma nĩ Koguo Ngai nĩ ma. ũgathiĩ interview. Ngathiĩ interview hatarĩ na wasiwasi. Ngai areka ũguo nĩkĩ? Tondũ interview ĩrĩa ti ya ithaa rĩmwe, the whole day. Tondũ ndathi ndakora andũ ta 70 arĩa metereire gwĩkwo interview. Mũrekwo interview one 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 one, we wekwo ũgeterera na kũu nja, we wekwo ũgeterera na nja nginya rĩrĩa irĩrĩka rĩ. Rĩu arĩa macagũrwo metwo, inyuĩ mwĩrwo nĩ mũgagĩ nĩ mũkũhũrĩrwo thimũ. Niĩ Tuesday ngĩroka interview ĩyo, ndathire ngĩhingũra wĩra, ngĩhingũrĩra aya metagwo imũndũ mambie meke general cleaning, niĩ ngĩthiĩ kĩ Interview. Ngĩthiĩ interview. Taumaga kũu kĩndũ 5, no niĩ ndĩrĩ o interview-inĩ rĩ, niĩ ndĩhokete o Ngai. Ndaingĩrire kũu still ndĩ namba icio. Interview wa mbere aingĩra, wa kerĩ aingĩra, akiuma ũguo, aya marauma nginya namba 5 maroka makombĩrĩrwo nĩ aya angĩ, umeulizwa aje, wanauliza maswali gani? Niĩ ma Kirĩte ũguo. Niĩ ngirĩte ũguo kwanza haraihu nyonaga nginya mbica-inĩ harĩa ndarũgamĩte mũrango-inĩ, ngĩti-inĩ ningĩ ya kambuni ĩngĩ yarĩ hau. Ndarũgamĩte ũguo hau na gacati ka pinki. Ndirenda nginya kũigua Ndakuona. Ndirenda nginya kũigua nĩ kĩĩ kĩrorio, hatirĩ. Niĩ ndĩona Ngai tu. Niĩ njũĩ o Ngai na ũndũ ũyũ, Ngai ũrĩa ũre we nowe, ona ndagwa we nowe ndĩhokete, we nĩwe ũĩ kũrĩa ũndwaraga. Hĩndĩ ĩyo ndĩrarora ĩ, niĩ nĩwe gũtirĩ karatathi ndathire nako kũu. Ĩ, tondũ ndĩrona ndũrĩ wagĩra. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ngĩrire hĩndĩ ĩno gatagatĩ gaka ka mĩaka ĩno ĩrĩ ndĩrakwĩra rĩ, nĩ ndakorwo o gũkũ rĩ, nĩ ndacoka ndathiĩ na ndathiĩ kũrĩa cukuru ndakiria ka balance ona tũtũ ngũcĩbaga. Na ndakiria ndakiria na ndaheo rĩu tũkire tũ resort, koguo ndĩna resort slip na marũa mangĩ ndandĩkĩirwo gĩ certificate. He certificate ndaheirwo nĩ mwene cukuru ĩyo o ya maũndũ mega. Rĩu ndacitwaraga cierĩ, certificate ĩno ndaheirwo. Photocopy, nĩ akũhe photocopy kana akũhe result slip? Ndaheirwo ciothe iria ndagĩrĩire kũheo. Ngĩheo na rĩu okorwo nĩ photocopy ndigũgĩka, ndigũgĩthiĩ gũkĩrutithia. Koguo rĩu ndĩ nacio, koguo na marũa marĩa ndandĩkire nĩ ndacokire ngĩ attach nginya rĩu ma photocopy ma indo ici ihetwo. Nyamũ ĩno ndandĩkĩirwo, certificate ĩno ya maũndũ ma kũhunjia cukuru na kĩ na mĩtugo mĩega, karĩa ga cibũ ndiatigaga, na ici ngĩgĩtũma marũa na ngĩgĩtwo. So tiga CV ĩno ndatũmire rĩ, na no igua nĩ CV ona ĩtarĩ na maũndũ ma college by then rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Mũthenya wa interview ndathire nakĩo, ndathire nũgamĩte andũ arĩa me haha rĩ. Mena maitho. Wona nginya ngĩrũgama o kũrĩa kando ũguo, ngakorwo niĩ no Ngai ndĩraria nao rĩ, ũrona mũndũ na bairo akuĩte bairo ũguo na tũmĩkanye ũguo, na ti kuga mĩkanye nĩ mĩũru. Ũngĩ na thuti na tai, ena madokumenti, nginya ngĩambia kũrigwo thaa ici ona gũtirĩ kanyamũ ona onokorwo no tũricoti ngĩgĩthiĩ kũrutithia ngĩoneke nĩ ndaingĩra na kabahasha, hatirĩ na mathaa. Ũguo. Mau ndathi ndaingĩrire nũgamĩte ũguo ĩtarĩ ona kĩ, ona kĩ, ona kĩ, ona kĩ, ona kĩ. Ngwĩciria ona no nĩ mũndũ ũrĩa waingĩrire interview ĩyo arũgamĩte ũguo, tiga o karĩa ũratu marũa marĩa ũratũmĩte. Ndaingĩrire ũguo. Hĩ, ngĩthiĩ ngĩkora athuri atatũ harĩa. Director wa kambuni githĩ hau no ndimũĩ. Ndekirwo interview ndagĩka ta 5 cia mbere, interview ĩgĩciftithio gĩkũyũ-inĩ, tũkĩhana tarĩ story rĩu tũrambia kwaria cia mũtũrĩre. Tũkĩrĩa story, mwene kambuni na mamanager marĩ hau merĩ makĩambia gũtheka tũkĩrĩa story. Ndagĩka ya mũico mwene ona rĩu no ndũĩ ndĩracoka kũria raicirĩta atĩ nĩwe mwene kambuni, anjĩrire, "Maca uma na hau, nĩ tũgũgwĩta." Already ngiuma rĩ, niĩ nĩ ndamenya hau kũringana na ũrĩa onokorwo ndiũĩ wega andũ acio ũrĩa twaria nao hau, nginya gĩkeno kĩrĩa nguonaga marakena, we Ngai nĩ Nĩ wĩki manyenda. We nĩ manyenda. Haha ti kũbahatisha andũ acio kũri andũ acio, nĩ ndaumire hau ndĩ fully Nona confused. Interview nĩ gĩthũngũ gĩtheri. Ũkorio nĩ ũkĩũrio, ũkorio. Ũkorio nĩ ũyũ, ũkorio manjũririe ndagĩka ta 5 ũguo kũnjikanĩria. Mwene ona nĩwe wambĩrĩirie story cia gĩkũyũ, ndarakĩona nĩ macaria. Kwanyu nĩ kũmacaria. Ai, ati ĩ he ndeto ingĩ arenda nginya kũigua na gĩkũyũ rĩu wega rĩu, tiga ici, nĩgetha kĩingĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ ngiuma na njũĩ nĩ ndoywo nyamũ ĩgĩtindĩkwo, andũ magĩtindĩkwo, marĩ andũ ta 70. Rĩu niĩ nũgamĩte o harĩa nyamũ ĩgĩkwo rĩu nginya niĩ ndirĩ ona rĩu niĩ Ndona nĩ njĩhokete o wainũka Ngai. rĩu. Rĩu Ndũkũinũka? wĩikarĩte o harĩa, ndũkũinũka, nĩ weterere ũrauma ũkerwo ungojee na hapo nje. Nĩ tũgũgwĩta. Koguo rĩu tũrĩ o harĩa arĩa marekwo. Kĩndũ 5 ĩkĩenda gũthiĩ rĩ, acio mamaneja rĩu nĩ mauma harĩa nja rĩu na mandĩko arĩa ma shortlist. Stephen Macharia twairwo andũ kĩndũ andũ ta 20 arũme matukanĩte na airĩtu. Arũme nĩ kĩndũ atano. Stephen Macharia kĩna marĩtwa maya mangĩ. Ebu nyinyi ingieni na hapa. Hao wengine si tuko na namba zenu za simu, tutawapigia. Tunawapigia this week tu tutawapigia. Ithuĩ tũgĩcokanĩrĩrio na hau rĩu, na hau nĩho tũgũkĩrwo rĩu acio nĩ twarĩkania nao, rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ tuoya. Tũgĩkĩbangwo, niĩ ngĩambĩrĩria wĩra. Wona wĩra? Ndangĩona wĩra. Rĩu kũrĩa ona ndũgacoka. Rĩu kũrĩa rĩ, twerwo kwarĩ Tuesday, tukirwo rũciũ mũkahurũka na mũrĩe wega. Kwanza ithuĩ arũme nĩ tũrasisitizĩrwo hau wega, mũkahurũka rũciũ na kũngĩhoteka ũtinde ũkomete na ũkarĩa wega mũno. Tũkĩkĩrekererio. Kamũcara nĩ kega, nĩ mwarĩrĩria. Kamũcara? Everything. Kamũcara rĩu ona rũtirĩ rũgano rwa mũcara ũkũheo onakĩ onakĩ ndũkwĩrwo, na mũcara ndwarĩ mwega ona hanini. Ndwarĩ mwega hĩndĩ ĩyo. Mũcara ũgacoka rĩu kwagĩra na kũu rũgongo o ũrĩa Ngai arathiĩ gũkinyũkithĩtie. Ona kũrĩa ũkwamba ũtwarwo, ndũgũtwarwo kũndũ kwega, nĩ kũndũ mũkũingĩrĩte mũrĩ arũme atano, thukũ ya kerĩ ũgakora nowe wika wĩ kũu mũndũrũme, aya angĩ nĩ morire. Kũnoga. Nĩ kũnoga. Niĩ Tuesday, Wednesday rĩ, rĩu no ngũcoka kũrĩa wĩra-inĩ. Ndacoka wĩra rĩu rĩ, rĩu nĩho ngũgĩthiĩ ngaruta wĩra wega ũrĩa menyerete, ngacoka rĩu ngeyohora he mũtumia ũrĩa, ngamwĩra gũthiĩte ABCD, nĩ ndĩretirwo kambuni na nĩ ũmĩũĩ, na rĩu rĩ, niĩ Ngai akũrathime hau opportunity ĩyo ũkoretwo ũhete. Na agĩkĩnjohora wega, ona okorwo ndaiguire wega mũno tondũ nĩ niĩ hokete mũno ngĩkiuge ũguo hau ndaiguire, no nĩ andekereirie na ngoro njega. Ona ndacokaga hau ndathiaga kũmũgeithia ũthũ, nĩ acokire kũhurũka rĩta. Nĩ ndambĩrĩirie wĩra kũrĩa. Hi, wĩra kũrĩa ndambĩrĩria rĩ, wĩra ũrĩa ona ũkũgeretie kũ apply, ona ndũkũ-imaginĩte maũndũ ta mau nĩ mekĩkaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũtũraga. Arũme twakinyire kĩroko kĩu tũkĩgayanio, airĩtu mũbuate supervisor ũyũ na inyuĩ mũbuate ũyũ. Ithuĩ twathire tũhetwo maovarũrũ ma mburaki. Reke ngwĩre kũrĩa twatwarirwo, twatwarirwo department nginya yarĩ nja ya kambuni yetagwo jeshi. Reke twambĩrĩrie gũkua mĩrigo. Twakuire mĩrigo ũkiuga ũnine wiki Nĩ ĩmwe. kũrũndi na kwanrũndi. Ĩni hamwe hamwe waingĩraga na mũrigo, tondũ ndirikanaga ndakorire kĩrori kĩa ũburũndagwo cukari. Imũndũ iria ciarĩ kũrĩa igũrũ, makanga marĩa marĩ kũrĩa igũrũ, mona he andũ maingĩra, ah, megũtheka atĩa. Mamenya ũrĩa "Kujeni gũkũrĩte. hapa." Fanyeni kazi. "Kujeni hapa." No rĩu harĩa ũthecirwo kĩrĩa kĩa braki nĩ wambire warigwo atĩ ĩno no ya kambuni ĩno, na ndirĩ ndona nginya andũ makĩhiũka hiũka gũkũ mena nyamũ ta ici, karĩ kũ ningĩ twatwarwo. No wakĩrora hau ũkona ĩna rogo ya kambuni ĩyo. Twathire tũikĩtio turera-inĩ ya cukari. We. Gũkua cukari. Reke tũkuithio cukari. Waingĩraga ũguo na mũrigo na ũgakorwo ũrau he ũngĩ ũrauma naguo wa kũrũndi ngari ĩngĩ, na nĩ ũracautĩrwo nĩ mũndũ ire wenye nyuma, "Ukiangusha hiyo umejishindia." Kujishindia nĩ kũmaanisha kĩu gĩaita gĩaitĩka Nĩ ũkarĩhĩra. Ũkarengwo harĩa wiki. Twarĩhagwo weekend, Saturday nĩ ũkarengwo, na nĩguo kwa happenagi. Rĩngĩ tũkuithio, weroraga kĩande ũguo ũkona kĩhana ndira ya kĩratũ, kĩhana kĩratũ. Kai. Kũira wathiaga ũguo waigua gĩtwo jeshi, thukũ cia mbere ndũngĩahotire nginya kũinama ũguo. No niĩ nĩ ndahoyaga Ngai, ngera Ngai, "Ngai, ũhe hinya tu, we nĩ wĩ kũrĩa nyumĩte na kũrĩa tũrutanĩtie nawe." Na nĩ kũrĩa ũndwara. Na kũngĩkinya wĩra ũyũ no ũnjũrage, ũkũnjũraga niĩ ngiugaga nĩ ũĩ kũrĩa ũndwaraga na nowe ndĩhokete. Ngai rĩ, arĩ onani ngiuga gũikaikara nĩ maramenya andũ nĩ mambirie kũra, anake morire mũno, airĩtu nĩo makoragwo sawa, tondũ rĩu matwarirwo na kũrĩa department iria njega, ona matirĩ na gũkũ ithuĩ tũtwarirwo kũndũ kando. Rĩu ithuĩ matwarirwo, airĩtu matwarirwo kũrĩa ithuĩ andũ a na nja moĩ. Mwene kambuni rĩ, nĩ atũmaga manager. Niĩ twĩ kũrĩa thitoo rĩ, ngona manager ũyũ oka ũguo, agoka na rĩu gũkĩrĩ na manager kũrĩa warehouse, agoka ũguo, agoka agathiũrũrũka ũguo, agathiũrũrũka warehouse, agacoka arĩrigia harĩa ndĩ. Kanjĩra, "Macau, unaendeleaje?" Ngamwĩra, "Poa." "Kazi ni ngumu?" Ngamwĩra, "Hapana." Ũng'ang'anire biũ. Ndĩrona ta ingiuga ĩĩ yanjĩre kĩinũke. Hapana. Kanjĩra, "We si unaona wanapotea, usipotee, we tunakuangalia." We tunakuangalia usipotee. Ndiaikarire Nĩagwĩkĩra mũno. hinya. Nĩ akanjĩkĩra hinya, no nĩ ndaugĩte kaba ngĩkuĩre kuo kana ngĩtuĩke nĩ Tona nĩ ũbutire wĩra ũyũ ĩĩ ũngĩ. ũrĩa nĩ butire. Ndaugĩte kufa kupona, kaba ni kukufa, wacha nikufe. Nĩambia kũnjĩkĩra hinya. Ndaikarire kĩndũ kũu gwaikaragwo mĩeri 6, ĩyo yetagwo jeshi. Lazima ungepitia hapo miezi 6 ukiwa mwanaume. Probation. Probation ya 6. Ndaikarire kĩndũ mĩeri 2, ngĩikio department ya ngari. Ngari ici irũndagwo igĩthiaga ma branches na kũu rĩ, ndatuo ikanga. Ndambia ndaigua manager ũmwe wa thitũ anjĩra, "Macaci, wende pale ufundishwe kupanga gari." Rĩu ndũ harĩa nĩ starehe, mũrigo ũrareherwo mũkĩbangaga rĩu na ikanga rĩa ngari o ũguo ũguo, ngĩambia kũneo ngari. Wĩra nĩ wahũthahũtha. Wĩra rĩu nĩ wahũthĩra, no rĩu ona ũgĩũka kũhũtha thĩinĩ wa mĩeri ĩno 2, nĩ ndĩũmenyerire na ndambia gũkena mũno, although mũndũ arĩaga ngima thaburia ĩmwe wĩ ika. Ĩmwe. Ĩmwe. Kamũhuko kamwe. Na tondũ nĩ kwarugagwo kĩroko, nĩ tũraroka gũthi riko kũrora kana he kĩndũ O, nĩ gĩtigarĩte. mũraheo Iria irio. cia ranji, ranji nĩ twaheagwo though, no ciarutithanagĩrio, nĩ ciarengagwo. Wakoraga pay slip ranji nĩ ĩrutĩtwo harĩa ũguo, but it was good. Niĩ ngĩruta wĩra mĩeri 2, ngĩikio ngari-inĩ, nĩ ndambĩrĩria ũcio ndatuĩka makanga. Acio manager thito mambia kuga, "Ai, hapana, Macha, lazima utuambie ũrarĩ makanga kũgĩgoka gũkũ we." Ambia kuona ai kĩmũndũ gĩkĩ rĩ, Kazi yako ni perfect. Nginya mũrũgĩre wa ngari, tondũ niĩ rori ĩgĩkinya ũguo ndĩ thĩ na ngambia gwetha ihiga rĩa gwĩka atĩa, matiambĩtie kuona maũndũ ta mau rĩngĩ. Ai, we lazima utuambie ulikuwa makanga wapi wewe, wache kutudanganya, hata ukitudanganya tutakuja tu kuju. Kamera, hapana, mimi sijawahi kuwa makanga. Kanjĩra, we nĩ ũratũhenia, lakini ni sawa, kazi yako ni sawa. Niĩ ngĩambĩrĩria rĩu nĩ ndaikio kwa ngari, no ndĩrathi, no ndĩrathi, no ndĩrathi kĩndũ kũu nakuo ngari-inĩ. Ndaikara kĩndũ mĩeri 2 kana 3 ũcio. Rĩu ningĩ nĩ ndagĩrwo no manager wa arĩa matũmagwo metoka, "Tũrenda rĩu gũkũ rĩ, taugĩra andũ aya ũhoro, tiragũtiga, nĩ gũthiĩ tũthiĩte nawe." Rĩu ningĩ nĩ kĩ? Ningĩ mũtireke njikare gũkũ ningĩ. Rĩu gũkũ ũrĩa tũmenyerie, nĩ twambirie kũigua kũrĩa andũ nĩ mabuta, ma supervisor marĩa makoragwo kũrĩa matikoragwo wega, nĩ mabutanaga mũno. Koguo nginya rĩu nĩ twambirie kũgĩa bia. Kaba gũkũ tũrutaga wĩra Mũritũ. Mũritũ na gũtirĩ na mbara. Ndĩanĩro. Yeah. No rĩu kũrĩa nĩ twaigua gũtikoragwo gwĩ kwega. Rĩu ningĩ nĩ ndagĩrwo, ningĩ nĩ ndĩramaka, ndĩrathiĩ rĩu ningĩ ma rĩngĩ ndathiĩ kũbutĩrwo kũrĩa. Niĩ ngĩthiĩ tũkĩangĩtwarwo department ĩrĩa ndatwarirwo, ndatwarwo kĩndũ mwaka wĩ hakuhĩ gũthira. Mwaka wathira Dithemba-inĩ rĩ, nĩ gwakoragwo na list yathomagwo nĩ director, andũ arĩa mateithĩtie kambuni mwaka ũcio. Ndathomirwo ndĩ number 4. Rĩu ĩyo ũmenye no mbara ĩkwambĩrĩria kũndũ kũu. Tondũ ũroka ũtwarĩtwo hena tũ Mbara nĩ promotion twĩho. yambĩrĩria mbara, ona tiga nĩ Ngai wandoranĩirie, rĩu hau nĩ ngĩabutĩtwo, tondũ ona manager ũrĩa ndakorire kũndũ kũu rĩ, nĩ aingĩra thĩinĩ wa mbara ĩyo, manyitanĩra na mwanake ũngĩ wonete ta angĩtuo supervisor. Rĩu niĩ na nĩ ndathomwo nawe ndenathomwo, na nĩ maronaga manager nĩ aramenya ũyũ nĩwe ndindĩkĩte atuĩke supervisor, hangĩgĩa na kamwanya department ĩyo, ũyũ nĩwe. Rĩu nĩ hoka ningĩ kamwana kangĩ karehwo Karendwo department goke. ĩyo, na rĩu ningĩ gacoke mwene agathome atĩa namba 4 harĩa na ũyũ ndenathomwo nakĩ, na gũkũ gaikarĩte kĩndũ gaikarĩte mũno nĩ mĩeri kĩndũ 2 department ĩno anji. Sasa gũkĩambia mbara yarĩ nditũ mũno, na Ngai akĩndoranĩria. Na rũgano rũrũ rwaku nĩ rũnene hanini na tũtikũrũtinia, tũgũikara o hau mwĩroreri, tũcoke na ikereka rĩa gatatũ ihinda rĩtarĩ kũraya. Mwĩroreri, nĩ twacokereria. Ndaiga rũgano rũrũ tũtigũtinia, twenderee na mbere getha tũkĩigue wega, tondũ no tũrarathimwo. He handũ rĩu mwanake akinya nĩ apromotwo. Hena ka promotion keho. Ĩĩ, nĩ ndaikio Hau rori-inĩ. nĩho tũrĩ. Ndaikio rori-inĩ, nĩ ndaikio rori-inĩ. Koguo rĩu maũndũ marĩa ma gũkorwo rĩu mĩrigo rĩ nĩ mahũtha. Ndacoka ningĩ nĩ ndagĩrwo nĩ manager, anjĩra rĩu gwĩ kũndũ kũngĩ ndĩrenda gũgũtwa. Gũtwara. Ngĩthiĩ ngĩonio department ĩngĩ. Rĩu kũrĩa ndĩraikaraga rĩu na ũhoro wa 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 ma o- ma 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 overall overall. ma mburaki rĩ, ndayo rĩu tũnyamũ tũcimati ũguo. Rĩu kũrĩa nĩ kũndũ ndĩcemanagia na atongoria ũguo, ngamahe service ũguo. Niĩ ngĩambĩrĩria kũruta wĩra, ndarutire kũu kĩndũ mĩeri 2. Dithemba mwaka ũgĩkorwo nĩ wakinya, nĩ wa mwaka nĩ warũga, nĩ gwathomagwo andũ arĩa mateithĩtie kambuni in every year. Gĩthomo ndĩ namba 4. Mwanake no arathiĩ wega na Ngai wake. Atĩ andũ arĩa mateithĩtie ndĩrakĩona Ngai. Kambuni ĩno mwaka ũyũ rĩ, ngĩthomwo rĩtwa rĩakwa, ndirikanaga wega, rĩathomirwo rĩ namba 4. Onokorwo hau no hanyambĩirie mbara, tondũ andũ arĩa ndakora nĩ mararigwo gaka karokire mĩeri 2 haha department atĩa, no mau matiagiririe Ngai andathime. Kwambĩrĩria hau rĩu ningĩ ngĩambĩrĩria wĩra kũu. Nĩ ndarutire wĩra mĩaka mĩingĩ, tondũ ndarutire kĩndũ hakuhĩ mĩaka 9. Nĩ ngũruta mũno wĩra na ngĩendeka mũno nĩ directors, ngĩendeka mũno, ngĩkorwo nĩ ndatuĩka mũndũ rĩu nginya nĩ ndatuĩka gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ rĩu kũu department ya mbere. Ĩni ũcio ndendwo rĩu rĩ, ndutwo ya mbere rĩu, ndwarwo ĩngĩ na ndamba ĩyo ĩngĩ ngĩrega. Manager makageria kwaria nani, ngĩrega. Rĩa mũico makĩnjĩra rĩu ndĩrenda gũtwarwo rĩu macini-inĩ mbeca-inĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, computer nĩ ĩthomete, ndithomete nginya computer, koguo nginya no ndĩretie ndĩrona hapa tũgũkuonio hanini ũguo introduction ĩ mau mangĩ nĩ mekwĩrehe. Mimi nakataa. Rĩa mũico rĩ, ndaheo ihinda ũguo maikara mĩeri ĩigana ũna, ningĩ mangoro rĩngĩ. Manager ũcio arĩ o kuo, no nĩ aumire kũu, no ndĩmuonaga ũguo o mabarabara-inĩ, no tũcemanagia. No Ngai no njugaga amũrathime, tondũ no anjanũrire kĩndũ akĩnja maca ona ithuĩ twambĩtie oro ũguo. Mũndũ nĩ ũndũ ageragia ũkamũrema. Ngĩmera niĩ mamu ingĩthi mbeca-inĩ harĩa mwanyambie kũgĩa short, tondũ nĩ nyonaga ũrĩa mwĩkaga arĩa mathi short, ona angĩ nĩ mathiaga athi short-inĩ nĩ agaikio njera. Niĩ ma ndambia gũthi tũcoti mũnjokio haha. Nĩ handire haha na mũtirona ndĩ sawa ĩma nda ndikwenda ũndũ ũguo ni stress mamũnjokia haha. Ngĩtwarwo harĩa, ah, ya, ya, ya. Ũcio ningĩ ndatuĩka perfect harĩa. Short ndithiaga, short ndithiaga ona kĩ. Niĩ nĩ hũrĩte ũguo mũthenya ũmwe ngahũra ka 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 kuma kĩroko. Nĩ Ndithemba hĩndĩ ĩyo, nĩ gwakoragwo kwĩ piki mũno. Ngahũra kuma kĩroko nginya kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ, thaa 3, ngahũra mirioni 2 macini ĩmwe ũguo. Na hĩndĩ ĩyo njarĩirwo raini na ngathi excess ya ciringi 10. Andũ acio ningĩ makaga gwĩtĩkia, tondũ nĩ marona macini ĩyo mbeca iria ĩrathũkũmire. Koguo ona korwo ndathiĩte short ya ngiri ta 2 nginya 5 rĩ, nĩ mangĩani understandire. Mekuona nyamũ ĩyo ũrĩa ĩrarĩ busy na mũndũ ũcio ndena hũmũkio nginya ranji ndenathi mũthenya ũcio, ona ngĩthi short ya ngiri 5 rĩ. Koguo andũ aya maruta ithabu mona rĩrathoma mirioni 2 na kuna rĩ, nĩ ma expectagi short rĩathi rĩekwo rĩ, rĩkiuma excess ya ciringi 10. Kwa hiyo manager ningĩ nĩ aroka, "Hai maca, kwani we unafanyanga vitu zako aji? Wĩka wĩkaga maũndũ maku atĩa?" O ta ũrĩa harĩa mũtumia ũrĩa ngwaragia wĩra ũrĩa wa mbere rĩ, atũrĩte mũthenya ũrĩa ndiga atarĩ kuo rĩ, mbeca iria ndamũigagĩra rĩ, akuire atarĩ amenya. Ona ndaumire kuo atarĩ amenya, tondũ atũraga anjũragia atĩ, "Maca, wakati tuko na wewe, wakati nimeshinda kwa hii job, mbeca iria njigaga rĩ na mbeca iria we ndagũtiga iria wĩigaga rĩ, karĩ atĩa? Karĩ kũrutaga mbia?" Tondũ andiga ndokaga ngamũnengera mbeca, akanjũria, "Ici ciothe nĩ ciakwa?" Ngamwĩra ona he ingĩ cia department ĩyo ĩngĩ, icio nĩ iriganĩire, no ithabu nĩrĩo rĩrĩ, nĩ ngoka nacio rũciũ. Akanjũria, "We ũrutaga mbeca kũ we? Tondũ niĩ ndatinda haha ndionaga mbeca Ciumire ingĩ. kũ? Ciumire kũ? We ũruta nĩ atĩa wĩkaga mbeca ikaingĩha gũkĩra niĩ rĩrĩa ndĩho?" Na nĩwe mwene wĩra, aigaga mbeca nini gũkĩra niĩ rĩrĩa ndamũigĩra kule. Nakuo manager ni kayo, "How do you do your things aji? Sasa wenye walifanya hata hawakufikisha 500,000, wenye walifanya 200, 300, kama fulani ako na short ya 2000, mwingine ako na ya ngiri. How do you do your things?" Niĩ nani ngera ngera Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogo. Ngĩrutwo mbeca-inĩ, ngĩingĩrio supervision-inĩ. Ngai arandwara kũndwara within no time, o nginya rĩa mũico ngĩingĩrio management-inĩ kũrĩa. Rĩu nĩ ndatuĩka nyabara. Rĩu nĩ ndorage andũ. Nĩ kũhurũka. Rĩu nĩ gwĩkĩraga thuti na gũikaraga rĩu ũguo ta kamwana. I was still young. I was by, I, ndarĩ anyway, ndarĩ o young. Tũkinyĩtie 30. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndiakinyĩtie 30 wega hau, ndiakinyĩtie, ndarĩ kuma You are young. 28 29 hau ũguo, ndarĩ ma 28-inĩ hau. Ũcio nĩ nduirwo rĩu nĩ niĩ ndĩrarora andũ. No ndiarĩ na mwĩtĩo tondũ Ngai ndendete mwĩtĩo. In fact, Bible-inĩ kiugo mwĩtĩo nĩ kĩgwetetwo maita maingĩ mũno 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 mũno. Nĩ magwete mũno kiugo mwĩtĩo. Nĩ ndathũire mwĩtĩo. Ona ndiendaga andũ mamenye, ndiendaga andũ mamenye atĩ nĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa, wa, wa kũndũ kũrĩkũ wa kũndũ kũu. So nginya nyamũ ici cionanagia atĩ mũndũ nĩwe anga kĩ, ndiamenyerete eko ako. gũciĩkĩraga, ndiamenyerete gwĩkĩra. Hau no ndĩrenda gũkuonia hinya ũngĩ wa Ngai na njĩra nene mũno. He kĩũria ũkũnjũrĩtie. Andũ arĩa nĩ macokire mamenya, arĩa makwĩrire gĩthomo nĩ gĩakinya nĩmoĩ. mũico rĩ, nĩ macokire mamenya gĩtina Ona kinya makamenya mũico. rĩ. Ona makamenya rĩ. One particular day in the morning, niĩ ona ndiakenagio mũno nĩ thuti, ndatũrĩte njĩkĩrĩte ma mix and match. Ndakwĩra ona manyamũ maya ma kuonania ndiekĩraga matagi maya ma kuonania who I am in that company. Mũthenya ũmwe kĩroko hakiri ikĩnjĩra atĩrĩrĩ, na we umekaa sana bila kuvalia suit. Ngiuga reke njĩkĩre. Coka ngĩoya aya thuti ndĩratinda ngĩkĩra atĩa ĩtakĩrĩ mũhunjia niĩ. Hakiri ĩngĩ ĩkĩnjĩra ĩkĩra. Ngĩkĩra. Hakiri ĩngĩ ĩkĩnjĩra ĩkĩra tai. Njĩkĩre tai. Ngiuga reke njĩkĩre tondũ ona ndakinya kũrĩa ngĩkĩmĩruta ndĩmĩtige o hau wabici nyambie na mbere gwĩka atĩa. Ona thuti ndĩrekĩra tondũ nĩ ndĩramenya nikifika tu pale saa ine saa tano nĩ ngũiga igoti thĩ na ndigũikara ta mũndũ wĩna igoti ndĩcokera o ngĩinũka. Kĩoguo ngĩkĩra thuti na ngĩkĩra tai ngĩkinya kũrĩa. Ndakinya wabici yakwa rĩ, hakiri ikĩnjĩra atĩrĩrĩ, na ndwĩrigĩte gwĩkĩra tagi. Kĩnjĩra hapana tagi rĩ. Ona nĩ ndacithũire tondũ nĩwona haha ĩna rĩtwa inene. Na ndirenda o mũndũ wothe wĩingĩrire kũrĩa kambuni rĩ, akamenya, na nĩ kũndũ guokaga andũ mũno rĩ, akambia kũmenya atĩ anga ũyũ anga nũ. Niĩ ona nĩtũngĩaririe nawe na ndũmenye nĩ wa mbere nĩwona ndĩ mũnini. Ndona ndũngĩeciririe nĩ niĩ anga kĩ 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 kĩ. Koguo na ndiendaga rĩu maũndũ niĩ njoya yo ũguo ta atĩ gaka no kamũndũ gũkũ gekaga atĩa. Mũthenya ũcio rĩ, hakiri ikĩnjĩra ĩkĩra ĩkĩra tagi. Kĩnjĩra hapana usivalie. Ndirikanaga ndaumire nja ya wabici. Hakiri ikĩnjĩra hapana mbona umeiacha enda rudia. Ngĩcoka ngĩmĩkĩra no ndiamĩkĩrire ũndũ mũngĩthoma. Ndamĩgarũ ndamĩkĩrire inside out. Matũmandĩko tũtũ twa na thutha nĩtuo ndaigire igũrũ. Rĩrĩ rĩna marĩtwa na designation rĩ, icio ndionanirie. Niĩ na ngĩthiĩ o pirika pirika ciakwa iria menyerete cia wĩra. Ngai acetire handũ, handũ flat ũguo harĩa mũico, gacĩra-inĩ ũguo, handũ ũrona wega, na harĩa harĩ karampu. Koguo mũndũ akĩambata ũguo rĩ, akiumĩra ũguo nĩ ndamuona. Ngai akĩni position wega mũno, na ndaikarire hau kĩndũ ndagĩka 30 ndorete ũguo. Githĩ Ngai nĩ kũharĩria araharĩria mwarimũ rĩ, nĩ hĩndĩ ũrĩa okĩte. Ndonire mũthuri ũkĩte ainamĩte ũguo. Na ainamĩte ũguo ngĩona ũrĩa karĩ Mr. Fulani. Mwarimũ ũrĩkũ? Mwarimũ ũrĩa ũrĩa, nĩwona ũrĩa ũkũnjĩrĩte gĩthomo, wanjĩrĩte gĩthomo nĩ gĩakinya mũico. Na rĩu nĩ mĩaka gĩkundi mĩthiru. Ũrĩa wanjĩrire gĩthomo nĩ gĩakinyire kĩ? Nĩwe ũyũ rĩu? Ũyũ ũkĩte. Akĩrekera mbu ũguo rĩ, akĩinamũka ũguo. Kawaida yake athiaga ainamĩte ũguo. Akĩrĩkia haha gũkinya haha nĩ ahutia floor rĩ, agĩtira mũtwe ũguo. Harĩa atirire mũtwe ũguo rĩ, niĩ nani maitho makwa mamũgerekete biũ, maitho makwa na make makĩrorana. Nĩ wamũmenya we? Niĩ nĩ ndamũmenya, ndacenjetie, tiga no mbuĩ ciongererekete, nani ndicenjetie ona kĩ. Koguo nĩ akũmenya. Amenye kũndora ũguo ũguo, maitho mamũrĩa, nĩ onire ũrĩa nĩ macaria. Hakuinama tena, okire ũguo. Okire ũguo kĩndũ mita ta 30 nginya harĩa ndarĩ. Mita ta 30 kana ta 20 nginya o harĩa ndarũgamĩte ka. Okire akĩngeithia, akĩnjũria Macharia, are you the one? Ngĩmwĩra yes. Yes, I'm the one. Akĩnjũria, anjũririe atĩrĩrĩ, you mean you even went to college? Ngĩmwĩra of course yes. Tondũ ũrĩa wĩhumbĩte. Ona nĩ amba arora atĩrĩrĩ. Na nĩ athoma tũindo. Ona ndathomete, ona gũtirĩ, nĩ niĩ ndĩtũma athome na nĩwe ũgũtũma ndĩmwĩre athome. Gũtirĩ handũ onete atĩ kĩ. No nĩ ona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ena thuti. Mũtheru we. Andũ aya angĩ me gũkũ rĩ, Matihana take. Matihana ta mũndũ ũyũ. Ũyũ mũndũ ũrĩa ahana, mũndũ ũyũ ndahana andũ aya angĩ. Koguo mũndũ ũyũ nĩ tarĩ we ũramanage, ũrarora andũ aya. Yeye ako na suit, hao wengine wako na wako na hao wengine wako na tu uniform hivyo. Huyu huyu tu amedunga kasuti na amedunga tai na ninaona katai hata kama no tumandĩko tũnini twa kambuni ndĩrona na thutha ndirĩ ndĩrahota gũtheria atĩrĩrĩ ĩrauga ũyũ nũ gũkũ. Akĩnjũria, do you mean you even went to college? Ngĩmwĩra of course yes. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, ũkoragwo designation ĩrĩkũ gũkũ? Nĩ ndona nĩ ambirie amaka. Rĩu rĩ, tagi Ngai ekwendaga atĩrĩrĩ, ona ndirĩmwĩra na kanua, ngĩmũgarũrĩra. Ambirie kũrĩa iromo ũguo. Akĩnjĩra atĩ nĩ aritaire na ahunjagia Murang'a. Aragia ona nĩ ndaritaire hunjagia Murang'a. Aririe agĩtondoiraga. Na nĩ ndĩrauga, Kwarĩrwo na metha. nĩ rĩu ndĩrauga ĩ Ngai we nĩ ma ndũgarũrũkaga we. Metha yarirwo. Arĩa maririe ciaku njũru, arĩa maugire ndũngĩhota, arĩa matigire magũthinĩkania, arĩa matigire magũikia na kũu rungu, Ngai akahakikisha, na ndĩrauga ũguo kwĩ mũthenya o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, Ngai akahakikisha nĩ mona ndwakuire na ndwathirire. Amen. We ũrathikĩrĩria, niĩ ndiũkĩte kũheana story haha atĩ nĩgetha kĩ, hapana. Mũndũ ũcio ũmwe acierĩ maigue ciugo na merute na rũgano rwakwa, mamenye Ngai ekuo, na we ũkuĩte ngoro, ndũgakue ngoro tondũ Ngai nĩ akũĩ. Mwarimũ ũcio anjũririe, you mean nĩ wathire college we Macharia we? Agĩgĩthũra kũnjĩra ona tondũ ndakwĩrire gĩthomo gĩaku nĩ gĩakinya mũico, githĩ warĩ ũgathi college, githĩ warĩ ũgekĩra thuti na tai ũrorage andũ arĩa angĩ makĩruta wĩra. Ĩ githĩ Macharia warĩ ũgekĩra thuti ũrore andũ athomu gũgũkĩra we? Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa niĩ ndĩraria ũhoro wake. Mimi sijakuja hapa ati kuheana ng'ano na ndai kana kĩ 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 kĩ. Hapana. Na thutha wa kuga ũguo niĩ ti mũcango ndĩrenda atĩ njangĩrwo ũrĩa andũ kakara. Aca. Hapana. Ũkũmĩrĩria ngoro ĩyo ĩ thĩ, ĩyo ĩ thĩ, atĩ ũguo Ngai anjĩkĩire ihinda rĩu, onawe no agwĩkĩre, na Ngai ndatiganĩte nawe. Amen. Nĩ ũkũtũbuataga ta rora ngĩingatwo, mwarimũ akanyonia mũgongo agathiĩ. Coka rĩu thutha wa mĩaka gĩkundi mwarimũ agĩũka kũnjũria, you mean you went even to college? Ndĩraria ũhoro wa Ngai ũcio. That's the God I'm talking about. Niĩ ndiraria ũhoro wa Jesu wa Nairobi kana Ngai wa Nairobi, tondũ Nairobi nĩ kũrĩ Ngai akuo na Jesu akuo arĩa no tũkĩonaga arĩa me kanitha-inĩ na ahunjia ũrĩa mekaga. Niĩ ndĩraria Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũrĩa wa Nairobi. wanjĩkĩire ũguo. Ngai ũrĩa kaingĩ andũ maugaga nĩ mamwendete no matiĩkaga ũrĩa endaga. Ndĩraria ũhoro wa Ngai ũcio. Amen. Kenya behorere ũguo nĩ ndĩrona rĩu ndambia kũingĩra Ona roho-inĩ. rĩrĩ kani akĩmakire Ngai. Amakire akĩenda gũkua. Ona no agwe pressure. Ngĩruta Ngai nĩ athagathagĩte wega. Ngai ndatemagĩrwo njĩra nĩ mũndũ. Ndarĩ na ngiri mũhuko. Ngĩruta ngiri ngĩmwĩra mwarimũ nyue cai. Na tondũ nĩ njũĩ maũndũ ma Ngai no araigua rĩngĩ no nyamũ ta ĩno no ĩrĩmũkinyĩra cũ ĩno. Nĩ akamenya ũguo ndĩrauga nĩ ma. Na ndirauga ũguo atĩ mwarimũ ũngĩkaigua ũhoro ũyũ atĩ ngũcokie, aca, kwarĩ gũgekĩka o ũguo nĩ ũndũ wa Ngai abangĩte ũguo noguo gũgekĩka. Ngai agũteithĩtie atĩrĩrĩ kũigĩrĩra makara mũtwe mahiũ. Kwarĩ gwĩkĩke oro ũguo mwarimũ ona ũngĩigua cũ ĩno ndũgakue ngoro kana wĩmene, aca, okorwo ũguo wanjĩrire ũhunjagia Mũrang'a, Ngai athiĩ na mbere gũkwĩkĩra maguta make na ũhunjie Ngai ũrĩa wa ma biũ na Ngai akwambararie. Na niĩ ona gũtirĩ handũ ndagũkuire. Tondũ ndwagĩrĩire gũkua mũndũ ta rĩu ũkĩgererio process-inĩ nĩ Ngai ya ũritũ rĩ, ndwagĩrĩire gũtinda ũgĩkua arĩa mara arĩa marakũritũ, ndũĩ Ngai angiuga Sunday nĩ egũkũgeria ũritũ-inĩ rĩ, he mũndũ Ngai arĩharĩria akũritũhĩre. Agũkuonia ndũngĩhota. Ĩĩ, Harĩa no nginya ũrathiĩ Ngai rĩ, arehe mũndũ. Nĩ ngumu kufika mahali Na tondũ nĩ process ũngĩenda. ya Ngai ũramena mũndũ ũcio nĩkĩ? He handũ tũthomaga tũkaigua Hana nĩ amenire Penina. No. Atĩ ũthome Bible atĩ Hana arĩraga o mũthenya agĩtekaga ũrĩa iromo, atĩ ũgacoka ũgakora na akĩmena Penina tondũ nĩwe ũramwenya. Aca, ũcio tiguo Ngai. Ũcio ti Ngai. Kana akĩ revenge. Ĩĩ, kana akĩ revenge, ũcio ti Ngai. Na nguga ũguo biũ na njarĩrie nginya andũ arĩa honoki hau tũtarĩ tũrauma hau na ahunjia. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, maũndũ nĩ mokĩte nginya social media mũno. Ũgakora he andũ meng'ethera mũhunjia fulani mamũrume. Either maramũruma na kĩhoto kana gĩtarĩ kĩhoto. Inyuĩ mũrumaga ahunjia, ndikũmwĩra mũmarume, mũtikamarume, ti wega, Ngai nĩ akananĩtie irumi. No rĩrĩ, ũgacoka ũkona nao ahunjia aya nao rĩ, handũ makorwo na ũngai. We ndeto ciaku nĩ ciario social media itarĩ njega. Nĩ waigua nĩ maheni maria nĩ wachabuo. Handũ ũkorwo na ũngai. Ũracokanĩria nao nĩkĩ? Ũracokanĩria nao. Niĩ ngaigua ndamenya hinya wa Ngai na kĩrĩa Ngai endaga, ngaigua ngoro yakwa ngaigua nĩ Ũrerũĩrĩra atĩa. nĩkĩ? Ũrerũĩrĩra nĩkĩ? Ũgakora mũhunjia nĩ arũgama kĩgongona-inĩ, watanitambua, watanitambua. Onani ndĩ mũndũ. Aca, Paulo augire atĩrĩrĩ, nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gũtuka ndungaga, ndukaga, gũtuka, nĩ kũgeria kũng'ang'ana naguo. Atĩ Sunday nĩ warumwo nĩ Macharia, ndũkũmũcokeria, nĩ watuka mwĩrĩ waku. Sunday he ũndũ caitani, he mũndũ wenda gũkwerekeria njĩra ya caitani ĩtarĩ ya ũngai, na nĩ wona ta ĩngĩkorwo ĩ njega, watuka mwĩrĩ tondũ nĩ waregana na ũhoro ũcio. Ndungata ici cia Ngai, tukai mĩĩrĩ yanyu. Tigai kũrumana na andũ social media, ũcio ti ũngai, na ndĩrauga ũguo rĩ thaa mũgwanja ga mũthenya. Yes, onokorwo ti nginyu nĩyo yerekeire. Ĩ, tigai gũcokanĩria na andũ social media angĩkorwo wĩ ndungata. Haya, mũhunjia akokĩrĩrwo social media. Mũhunjia ũgakora nĩ aruma andũ social media, na akauga ona ni ndĩ mũndũ, nĩ tũkuonana na inyuĩ, na akaria ũru mũno. Andũ arĩa mamũrũmĩrĩire a kanitha rĩ, na ũgakora rĩu nĩo, ũgakora mũhunjia nĩ ta akoragwo na squad. Rĩu mbara nĩ yao, rĩu nĩo Ũgakora mararũa mũhunjia mbara. rĩ, mũhunjia nĩ ta akoragwo na squad atĩ muona ndahutio inyuĩ mũke mũrume andũ acio mekũhu. Acha, acha. Apana, shetani acindwe. Andũ aitũ nĩ tũrora ũngai-inĩ. Tigai kũrumana, nĩ ndamũkania na Ngai amũkanie. Nĩ ndamũkania, nĩ mũtũmĩte andũ aingĩ manemene kiugo kĩa Ngai. Ta menya, andũ nĩ maramena kiugo kĩa Ngai. Ta rĩu nĩ ũraiguire atĩ, atĩ gũtirĩ, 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 gũtirĩ kĩ, gũtirĩ Ngai kanitha-inĩ. Mũndũ ũcio rĩ, niĩ ndingĩmũsupport, no rĩrĩ, handũ ahunjia meyũrie atĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma gũtuĩke atĩ Ngai ndaronekana kanitha-inĩ? Ũcio Andũ rĩu nĩguo mena Ngai, Ngai rĩ, matirĩ na mwĩyũrie Ngai. atĩrĩrĩ inyuĩ ahunjia, mũtige kakara, tigai kakara, mwerwo kanitha gũtirĩ Ngai rĩ, you are supposed to ask yourself, Nĩkĩ gĩatũma? Nĩkĩ? Nĩkĩ mũini ũyũ uga kanitha gũtirĩ na Ngai? Twakinyire haha atĩa? No nĩguo mareka. Mareka atĩrĩrĩ, waigua kwerwo gũtirĩ, atĩ kanitha gũtirĩ Ngai, handũ ũcoke ũrie Ngai atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mwanake ũyũ kana mũthuri ũyũ uge kanitha gũtirĩ na Ngai? Rĩu ũgathiĩ ũgakora atĩ andũ aya me kanitha-inĩ, mahandũ matuĩke kĩonereria kĩega kũrĩ andũ arĩa matendete Ngai kana andũ arĩa mataũkĩte kanitha-inĩ, mararehe maũndũ, iũndũ iria mareka o mũthenya o mũthenya rĩ, nĩ cia gũtũma kanitha ĩmenwo, nĩ cia gũtũma ũhonokio ũmenwo. Arĩa me kanitha-inĩ, handũ magucĩrĩrie andũ aingĩ, nĩ gũtũma maratũma andũ mehe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai rĩ, thĩinĩ wa atũmwo rĩ, tũthomaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa itũũra rĩa Antioki, nĩkuo arutwo a Mwathani metirwo Akristo rĩa mbere. Thutha wa mũrũ wa mũndũ kana Jesu Kristo kwambata, arutwo, nĩrĩo macenjirie magĩtiga gwĩtwo arutwo, magĩtwo atũmwo. Jesu atigire rĩu nĩ amatũma thiĩ thĩ yothe mũhunjie kiugo kĩa Ngai. Itũũra-inĩ rĩa Antioch nĩkuo metirwo Akristo. What happened in that particular village? Andũ arĩa atũmwo marorirwo nĩ andũ itũũra rĩu, makĩambia kwĩrana atĩrĩrĩ, marariũkia andũ o ũrĩa Kristo arariũkanagia. Na kaĩ marario ta Kristo ĩ, ta menyai marekaga o ta Kristo. Magĩtwo Akristo. Christ like. Christians. Mareka ta Kristo. Mareka ta Kristo. We ugaga wĩ kanitha, reke ngũkanyange, ngũgũthigitha ũguo. Tondũ wĩ kũu, nĩ wĩkaga ta Kristo. Do you do, are you Christ like? Nĩ wĩkaga ta Kristo. Nĩ wĩkaga ta Kristo na wĩ kanitha-inĩ ũrauga wĩ mũhonoku. Niĩ ona ũmũthĩ ũyũ, ngiuga ndĩ mũhonoku, ona ingĩkorwo ndĩ kanitha-inĩ mũno, nĩ ũndũ ingĩkorwo ngiuga ngĩconokaga mũno. Ciĩko ciaku nĩ ironania. Tondũ ona kaba ndũmĩre kiugo kĩngĩ njuge atĩrĩrĩ, ingĩenda mũndũ ũrĩa ũkũhota thaa ici, eyumĩrie ũguo uge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũrĩtwo na njĩkaga ta Kristo. Nĩgetha andũ arĩa mamũrigicĩirie, tondũ Bible yugaga atĩ, mũmenyage atĩrĩrĩ, mũrigicĩirio nĩ aira aingĩ. Aira aingĩ. Sunday ũmũthĩ ũyũ ũkiuga ndĩ mũhonoku, he andũ marakuona makamenya atĩrĩrĩ, Sunday nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku. Ũmũthĩ ũyũ Macharia ngiuga nĩ mũhonoku, ndigicĩirio nĩ andũ arĩa tũikaraga nao, andũ arĩa tũrutaga wĩra nao, andũ arĩa tũtindaga nao, nĩ moĩ atĩrĩrĩ, kana ũguo ndĩrauga rĩ, hana ta Kristo. Mũrigicĩirio nĩ aira aingĩ na nĩo makamũtuĩra nginya cira. Tiga gũtinda ũgĩtwĩra wĩ mũhonoku. Reke ciĩko ciaku itwĩre wĩ mũhonoku, tuge atĩrĩrĩ, na mũndũ ũyũ anga nĩ mũhonoku, kaĩ akoragwo e mũhonoku. Reke andũ morie atĩrĩrĩ, kaĩ Sunday akoragwo e mũhonoku, nĩgetha ũngĩorie nĩkĩ, erwo ai, agĩtarĩrio mĩtugo yaku. Andũ acio nĩ mambia gũgũtuĩra cira. Nake Ngai no arandĩka ũmũthĩ ũyũ inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ mũkĩragwo kanitha-inĩ nĩ mũĩ nĩ inyuĩ mũratũma kanitha kwĩrwo gũtirĩ Ngai inyuĩ. Nĩ mĩtugo yanyu, you are not Christ like. Twambĩtie na hunjia no kakara marahũra andũ Nairobi nĩgetha metongie, nĩgetha metongie, but matiramaka ona gĩtongie. Niĩ ndiramaka ona hatirĩ na thĩna. Ona ĩrai andũ marute icunjĩ cia 10, ĩrai andũ mahothe. That's none of my business. My business is nĩ mũreka ũrĩa Kristo ekaga. Niĩ angĩkorwo ndĩ mũhonoku, niĩ ndikũbuata mũhunjia, ngũbuata Kristo ũrĩa wabuatirwo nĩ atũmwo. Tondũ mũndũ wothe ũyũ ũrĩa arĩa me kanitha-inĩ rĩ, na nĩko ndauga no nginya nyambe ndĩmathigithe rĩ, mũndũ eyũria atĩrĩrĩ, ĩ ũrĩa njĩkaga, njĩkaga ũrĩa atũmwo, ũrĩa Kristo ekaga? Ũrĩa njĩkaga rĩ, atũmwo aya mokire a Betũrũ na arĩa angĩ rĩ, aya mambagwo nginya mĩtharaba-inĩ mainamanĩte rĩ, angĩ marengagwo mĩtwe na thoo rĩ, ũrĩa mekire Jesu athiĩ rĩ, mĩtugo ĩrĩa marĩ nayo rĩ, gĩkĩ ndĩreta ũhonokio rĩ, maũndũ maya ndĩrekĩrĩra kanitha-inĩ rĩ, acio nĩguo mekaga. Ũkore nĩ kũra ũrĩte. And I will say this without any fear of any contradiction. Hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ mũgatiga gũtũmĩra hakiri cia mũhunjia, mũtũmagĩre ũrĩa Bible yugĩte, mũgatuĩka ũma ũrĩa tũiguaga atĩ na rĩrĩa mũkamenya ma nĩ ĩkamũkũra ũkombo-inĩ, nĩ mũkaigua mwahũmũka, tondũ nĩ hĩndĩ mũgakorwo nĩ hĩndĩ mwahonoka. Ona njũragia atĩrĩrĩ, Macharia, ka ibuku rĩ, kuma rĩrĩa ndaingĩrire kindergarten thomete mabuku maigana maingĩ mũno nginya harĩa nginyĩte gĩthomo gĩakwa, no ibuku rĩrĩ rĩtagwo Bible nĩ hinya gũthoma na kũ understand ũrĩa riugaga I will by challenge you. yourself. Nĩ ngũgũ challenge haha o tũgĩthiĩ na mbere, na ndĩ hakuhĩ gũkũmahe challenge, tondũ he maũndũ ũguo ũrauga ũhoro wa gũthoma Bible rĩ, mũndũ no nginya wĩthomere Bible. Ta rĩu niĩ rĩ, ngĩambĩrĩria nĩ ngwĩrire niĩ ndekorire kanitha-inĩ ngĩambia kũrutwo maũndũ ma Ngai marĩa nderirwo. No rĩrĩ, ũguo ti kuga atĩrĩrĩ, ndarĩkia gũthoma rĩ, ĩ nĩ ndahota gwĩthomera rĩ, ndiagĩrĩire kwambia gũtaũkwo maũndũ mangĩ, ngona atĩ maũndũ marĩa nderagwo kana marĩa njiguaga rĩ, ĩ nomo mandĩke Bible-inĩ. Ũguo ndaiguire ngĩkora gũkĩrwo rĩ, ũrĩa njĩragwo rĩ, ũrĩa nĩguo njĩragwo rĩ, haha nĩguo na tondũ harauga. nĩ ndoka thomete rĩ, ũguo nĩguo kwandĩkĩtwo, ũguo nĩguo kwandĩkĩtwo. Ĩtanamba nĩgetha njũke rĩu kamwena kau ũguo rĩ, haha tũkugaga ũhoro wa hunjia na andũ arĩa me kanitha rĩ, andũ aya ndamũthaitha na rĩtwa rĩa Ngai, na Ngai amũkanie na njĩra nene mũno, inyuĩ mwĩtanagia nake, ĩkai ũrĩa Ngai augĩte kana mũtigane na kanitha tu. Nĩ mũhũrithirie kanitha mũno ahunjia aya, inyuĩ mũkoragwo kanitha nĩ mũhũrithirie kanitha mũno. Ta rĩu ndĩreroragĩra ira kaũndũ kangĩ karekĩkire o kũrĩa karekĩkire mathiko-inĩ, wakarora na njĩra ya ũmũndũ na njĩra ya ũngai rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, mũhunjia ũcio ũrĩa araririe rĩ, ti mũndũ wa gũtũma nginya araikirie andũ handũ areharehe andũ kanitha-inĩ rĩ, aronirie andũ kanitha ndĩkĩrĩ njega, andũ arĩa mekũtiega, tondũ ona andũ arĩa matarĩ ahonoku, ona korwo nĩ mũndũ ũrarĩ ũtarĩ mũhonoku arũgame na akorwo nĩwe ũkũhandoraga kaũndũ kau gekĩka, no akahande ahando na njĩra ya ũgĩ na wisdom, yeah. Na wisdom. No ũkona mũhunjia ũcio, tondũ we nĩ aramenya ndĩ mũhunjia na nĩ niĩ nũgamĩrĩire kĩrĩa nũgamĩrĩire, ngwaria ũrĩa ngwenda, ngwĩka ũrĩa ngwenda, tondũ nĩ ni ndĩ haha. Wĩyũria atĩrĩ, ũguo ndeka rĩ, nĩ andũ ndareharehe kwa Ngai kana nĩ kũmate ndamate? Ahunjia arĩa mekuo maraikia andũ na kũraihu na Ngai handũ ha mamareharehe. Andũ arĩa me kanitha-inĩ maraikia andũ kũraihu na Ngai handũ ha mamareharehe kwĩ Ngai. Na nĩkĩo mũini aroka agakira ũguo arora, ona nĩ arauga atũraga kũu kanitha. Nĩ mwagĩrĩire mwĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũraina ũguo akauga atĩ Ngai gũti nĩ marĩ Ngai ĩkaraga ngoro cia andũ, na ti kuga atĩ nĩ ũguo arauga nĩ 100%. No ta wĩyũriei atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩ kanitha, nĩkĩ kĩratũmire mũndũ ũyũ auge ũguo? Mũndũ ũcio niĩ ndĩmũĩ e kanitha-inĩ gatagatĩ, ti atĩ ndimũĩ. Ainaga o ũrĩa nyinaga. Nĩ ndĩmũĩ. Ndĩmũĩ e kanitha. Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte aume rĩu kũu athi mwena ũngĩ rĩu ena ũrutani ũngĩ? Nĩkĩ kĩratũmire aume kũu na arereirwo kũu? Ta wĩyũriei, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ agundũra atĩ mũhunjia ũyũ wĩ gũkũ nĩ kĩũmbani gĩgathira, nĩ kakara aratũhũra. Mũhunjia ũyũ rĩ, amuonaga o kĩrabu akĩnyua. Acirika arĩa me haha rĩ, ĩ nĩ ũĩ ngũthekie kaũndũ kamwe? Irabu-inĩ andũ makoragwo mendanĩte mũno. I have been in those clubs. Andũ makoragwo na ũgakora andũ mararia ta rĩu ngiuga na he kamũgũnda ndĩrenda area ĩno, ũgakora athuri nĩ makũhe advice biũ merutĩire. Ũmũthĩ ũyũ Sunday ũkĩrũgama harĩa gũ testimony uge maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, ũgũkora mũndũ ũrĩa mariganĩ andũ erĩ mariganĩtie akera ũyũ ũngĩ, nĩ wĩiguĩte ndeto ciake? Kamwĩra kwarĩka ndũkariganĩrwo nĩ ngũkũhe rũgano wĩiguĩre. In the church. In the church ũrĩa warũgama gũ testify he angĩ maikarĩte thĩ harĩa marerana mwathani agocwo, nĩ wĩiguĩte rũgano rwake, ndũkariganĩrwo kũhe rũgano wĩiguĩre. Matinathi kũheana rũgano atĩ rwa ũrĩa Ngai ekĩte, mathi kuga nĩ wamuona, ma athi kũmwanĩka kũmũtarũrania. Ũcio ti ũngai na caitani acindwe. Ũngai nĩ ũrĩkũ? Ũmenye atĩrĩrĩ, Macharia nĩ ambĩtie kũmbana na nĩwe arũgamaga haha akainithia kĩgoco. Ona ũtarĩ ũrathi kwambia kwaria ndeto cia Macharia thimo, ona kũringana kĩrĩkano ndwagĩbatiĩ gũciaria. Mwanzo beba huyo mshirika mwenye anainama kimaombi. Okorwo nĩ kwĩhinga wĩhinge nĩ ũndũ wa Macharia. Mwathani ndũkareke ngoro ĩno yũre. Tũtikwenda Macharia acoke gwa caitani, nĩ twarega nake. Roho ũcio wa ũmbani ũramũingĩra nĩ twawagithia hinya. Ũcio nĩguo ũngai. Ũngai ti kwambia atĩ mũkiuma kanitha ũrathi kuga Macharia nĩ ombĩte bura. Ũcio ti ũngai. Aca, honokai. Inyuĩ mugaga mũrĩ ahonoku, honokai tondũ mũtirĩ ahonoku. Inyuĩ mũhunjagia, hunjiai na ũma Ngai atena mũhũra iboko, tondũ oete kĩboko ũguo mwĩke maũndũ mekũmakania mũno. Kĩrĩa mũreka no kũrathĩra andũ maheni nĩgetha marute mbeca. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Jeremia rĩ, Jeremia nĩ tũngĩathoma nĩ mathaa mateng'erete mũno. Jeremia 29 harĩa ũgĩikũrũka rĩ, nĩ ũgũkora Jeremia akĩarĩrio nĩ Ngai akerwo atĩ anabii acio mwendaga mamũrathĩre makĩmũrotagĩra, ti ni ngoragwo ndĩmatũmĩte makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Jeremia 29 na harĩa kĩanda mũhari-inĩ wa ĩnana na hau nĩ ũkũrora on your time. Ti ni ngoragwo ndĩmatũmĩte acio mamũrotagĩra makĩmũrathagĩra. Kwanza merĩtwo anabii acio na aragũri acio mwendaga mamũrotere atĩ Sunday nĩ wathi kwĩ ndungata, ũrathi gwĩka atĩa? Ndungata ĩrĩkũ? Caitani acindwe. Jiombee, Mungu alikufunza kujiombea. Wĩhoere, wĩime kũrĩa na kũnyua, wethe ũthiũ wa Ngai. Ngai arauga ethai ũthiũ wakwa mbere, mau mangĩ nĩ ngũmũkirĩrĩria. Atĩ ndũngĩthi wĩra wathi Tuesday kwĩ ndungata ĩgakũhoere, we ũtakĩrĩ mũhonoku ũkĩagĩrĩire wambe ũthiĩ wĩre ndungata ĩgĩkũhoere. Ngai nĩ akũrutire kũhoya. Ngai nĩ akũrutire kũhoya. Ũgathi kũrĩa tondũ ũrenda atĩ ndakinya he ndungata ĩyo yaragia ndeto ĩgakũhe. Ngai akauga akĩaria na kanua ka Jeremia 29, andũ acio mwendaga mamũrathĩre anabii na aragũri mamũhe maũndũ marĩa magekĩka kana ndeto icio cianyu makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa, ti ni ngoragwo ndĩmatũmĩte, ti ni ngoragwo ndĩmatũmĩte, nĩ kũmũhenia mamũhenagia. Waga baci ĩyo ũhũrĩre thimũ ũnjĩre Macharia nĩ ũhenanirie. Ingĩkorwo wĩ my dad rĩ, na ndĩ mwana waku rĩ, na nĩ ndĩrenda kĩndũ kuma harĩ we Macharia rĩ, ingĩgera kwĩ producer? Ndũngĩgera kwĩ producer, ũgũka direct. He mũthuri ũngĩ nderaga atĩrĩrĩ, niĩ mahoya marĩa hoyaga hoyaga very different. Niĩ ndithiaga kũhoya mahoya ma kawaida, ngoragwo ngĩthi kũhoya ndathi kwaria na baba. Ndathi kwaria na baba. Na he ũndũ ũmwe ngoragwo njugĩte, angĩkorwo mwana wakwa egũka njĩre baba nĩ ndĩrenda ũkandwara Mombatha Ndithemba, anjĩre ũguo, maũndũ nĩ merĩ, ndĩmwĩre ca, ndĩmwĩre ĩ, kana ona nĩ matatũ, ndĩmwĩre nĩ ngwĩciria ũhoro ũrĩkũ, no ndingĩmũkirĩra. Angĩkorwo ũhoire Ngai, wahoya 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 mwaka wa mbere wa kerĩ, ona ti ona ndĩagĩrĩire gũkinya mwaka na Ngai makĩrĩa ũrahoya ndarĩ arakwarĩria, we honoka rĩngĩ. Gũkwarĩria ti atĩ gũkwarĩria toguo ngugaga hĩndĩ ĩrĩa ndakuaga akĩnjarĩria. Gũkwarĩria ti atĩ wone kĩroto. Ngai nĩ atũmagĩra nginya mũndũ ũngĩ. Kĩrĩa ũkũhoyaga rĩ, mũgathi kũrĩa story na mũndũ. Ũkaigua Macharia story iria ambĩrĩria rĩ, Ũkambia kũrigwo mũndũ ũyũ nĩ ta he kaũndũ aranjĩra ũrĩa ndĩreciragia. Nĩ Ngai wambia gũkwarĩria kũhĩtũkĩra mũndũ ũcio mũraria nake. Confirmation. Confirmation, kaũndũ karĩa ũkũhoyaga ũkaigua ai twacemania na nyina ng'ania ĩ mahoya marĩa ngũhoete rĩ, kastorĩ karĩa twambĩrĩria kwaria hau nake rĩ, mahoya marĩa ũkũhoya we no warĩrio nĩ mwana waku ũkirĩte. Aca. Ũkĩagĩrĩire ũti Ngai ũcio niĩ tangĩkĩmwenda. Ona ingĩkorwo nĩ ngũrakarĩtio nĩ Ngai wa kũhoya gwakirĩte niĩ ndingĩmwenda. Na nĩho rĩu ndĩraria ũguo nyambararie wĩtĩkio wa andũ. Rĩu wa gũtinda agĩthukathukio atĩ nĩgetha Mũgĩitaga andũ mũraita, na nĩho wĩiguire ngiuga atĩrĩ, ũguo ũreka rĩ nĩguo atũmwo mekaga, nĩguo Jesu ekire, nĩguo atũmwo mekire, ũgĩitaga andũ ũkĩmahũraga ngundi, Akoraga kĩonje akĩra ũkĩminjagia ũkĩra maĩ wĩtware gĩtumumu ona. Atĩrĩrĩ, nĩ mũhenirio mũno, nĩ mũhenirio mũgĩikagĩria atĩ ũgathiĩ ũkenderio maĩ na kĩhato ũkahate ngoma. Atĩ. Atia? Kwa mũhũnja Ũguo kwĩna ngoma. Ndirarega ona nĩ wathi werwo Sunday mũciaranĩrio na waheo rũgano, acio nĩ aragũri na ti Ngai ũkoragwo matũmĩte, nĩguo Jeremia arauga, ti Ngai ũmatũmĩte. Ona akũhe rũgano rwaku ndũgaheneke, nĩ aragũri, they are diviners, matiratũmĩra roho mũtheru, nĩ roho wa caitani. Ona ndũkanaticĩke tondũ kĩu nĩkĩo gĩticĩtie andũ angĩ makaingĩra ikundi cia ũgĩkũyũ tondũ nĩ waheo rũgano rwaku. They are diviners. Ũngĩ ũkaugaga atĩ nĩ ũrĩ ndungata ĩkũhoyagĩra tondũ nĩ akũheaga story ciaku, aratũmĩra maroho ma nduma ona akũhe story ciaku. Ndũgetĩkie, ndũgetĩkie. Ona Bible nĩ yugĩte ona biũ ũgathimwo na kiugo kĩa Ngai. Ũyũ wakwĩra nĩ ngũkwenderia maĩ atĩ kana oya maĩ maya ma cumbĩ ũthiĩ, ũguo nĩguo Jesu ekire? Maĩ ma nĩmo makĩrĩte thakame ĩkaitwo Atĩrĩrĩ, mũtharaba-inĩ. Jesu rĩ, Jesu ũguo nĩguo ekire? Jesu aingataga ndaimono na kũitĩria andũ maĩ? Na ĩkorwo nĩ ngũnyua maĩ ĩ thakame Jesu yarĩ ya aingataga goro. ndaimono na kũhũra andũ iboko? Jesu akĩehera rĩ, arutwo aya maretwo Christ like rĩ, nĩguo mokire magĩka, mambirie gũita andũ. Aca. Mambirie kwenderia andũ maĩ. Kũmagaragaria ũguo. Honokai na mũtige kũhenio, mũtũmagĩre hakiri cianyu ti cia mũhunjia. Ndamwĩra hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mũhonokete, mũgatiga gũtũmĩra hakiri cia mũhunjia, mũtũmagĩre cianyu. Na mũgatũmagĩra cianyu mũgaithĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, hĩndĩ ĩyo nĩyo mũgakorwo nĩ mwakũrwo. Atĩ nao arĩa makamenya ũma, ũma oro ĩyo makamenya, ĩkamakũra ũkombo-inĩ. Inyuĩ mũtũrĩte ũkombo-inĩ tondũ mũtirĩ mwamenya Ngai ona mũkiugaga nĩ mũmũĩ. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, ona ũkĩaria hau ũrumane kana warie warie ũrĩa gũtagĩrĩire, ũguo njĩkaga rĩ, kana ona hĩndĩ ĩyo ndĩrarumana rĩ, ũguo nĩguo Jesu arumanaga? Kwĩna remnant nĩ othe. Ti othe. Nĩ Nĩ kũrĩ Ngai ndagaga matigari make. Ngai ndagaga matigari make. Ngai ndagaga matigari make. Ti kuga atĩ kĩwaru kĩmwe kĩa butha kana ikũnia rĩmwe rĩa butha atĩ ciothe nĩ cia butha. Ngai ndeyagagia. Ti kuga atĩ rĩu ahunjia tuge othe nĩ oru. Aca. Gũtiagĩte o ũmwe tu. Ona acirika. Acirika onao acio ona nĩo matigĩtwo na Ngai Ngai mũno. nĩahonokagia itũra nĩ ũndũ wa ũmwe. Ĩĩ nĩ wa ũmwe. Ngai ndeyagagia Like ũmwe. na itũra rĩrĩ rĩothe tũikaraga haha hatiagĩte ũmwe. Ngai ndeyagagia. Na arĩ korwo twatuĩka ta ũcio ũmwe tũtuĩke aingĩ. Ĩĩ no tũgĩe rĩrĩ na tũgĩe na ngoro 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 Ngai nĩ ũhoreri. Ngai nĩ ũkirĩrĩria. Atĩ ona ũngĩrumwo Ngai nĩ wendo. Ngai nĩ wendo ma. Tiga gũcambia mũndũ hatarĩ gĩtũmi. Ũcio ũtamenya nĩguo Ngai. Na ũrimũ ũngĩ andũ mareka, niĩ ngiuma hakwa ngĩti ngakora kamwana karanyinainĩria kamũthuku ũguo, either nĩ gagwĩtua kana nĩ kama, ndingĩkane, karenda o ciringi 10. Ngakĩra nyinyi mũrituzoea, kana ngaga nginya kwaria nako, ngahũra ngari mwaki ithiĩte, ngacoka ngathi kanitha. Ukitaka kutoa, ukibarikiwa lazima utoe. Ngai nĩ endete andũ arĩa maigagĩrĩra kĩndũ nĩgetha na mũgakĩhunjĩrio, na nĩma niĩ ndirabinga. Ũkaruta ngiri. Ũkaigĩrĩra. Ngai akũrathime. Ũ, ũrathime ona ũngĩruta mirioni. Ngai ndangĩmĩona. Na kuga ndangĩmĩona ti atĩ ndenona, no gũtirĩ Ngai, there is no reward for that. Kana wacemania na mũndũ akwĩra ndĩ mũhũtu. Yes. Ona ndũkĩmũgũrĩra irio. Ona ma ndũngĩmũrora. No na andũ arĩa aingĩ kaingĩ magũranagĩra nĩ andũ arĩa rĩu matathiaga kanitha. Nĩkĩo mũthuri ũrĩa arauga kanitha gũtirĩ Ngai. Niĩ ndirauga gũtirĩ Ngai ĩikaraga ngoro ya mũndũ. No wĩyũrie handũ ha kũrua na ng'ang'a. Tigai kwa ũcio, wĩyũrie iria arauga ũguo nĩkĩ. Mwambe mwĩyũrie atĩrĩ, mũndũ ũyũ akiuga kanitha gũtirĩ Ngai, ona mũtigũtinda mũkĩrũa nake, andũ matirũaga na mũndũ. Mũgũthiĩ mwĩre Ngai atĩrĩrĩ, Ngai ithuĩ twĩkaga ũrĩa we wathanĩte na tũtirĩ ũcuke mbere yaku. Nĩkĩ mwanake ũyũ aratũria? Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũgama ũguo auge ũguo. What are they doing? No tũramona ũcaitani mũtheri atĩ nĩ tũkũraga nyũngũ. Hiyo ni uchawi. Ucio ni uchawi. Atĩ macaria atakĩmũhunjia atĩ kũratuĩka rĩu nĩ ngũragĩrwo nyũngũ. Iũndũ ta icio cia caitani ciũkĩte rĩu nginya kanitha-inĩ cia andũ. Mũhunjia handũ athiĩ mbere ya Ngai auge niĩ Ngai njĩka, no gũtirĩ ũgũthiĩ kuga ũguo. Ngai njĩkaga wendi waku. Mũndũ ũyũ tarora anyũgita na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Baba, niĩ ndĩ mwana waku, ndũĩrĩra baba. Gũtirĩ mũndũ mũndũ ũgwĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Coka ona thĩinĩ uge Aracoka kwĩ "Rweno buroga." mbara nĩ yaku mwathani. Aracoka kwĩ buroga kamera. Tondũ Nĩmwona ũragĩrĩra. nĩmwona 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 nĩtwambia gũkunyangwo, ta thakai ta inyuĩ, thakai ta inyuĩ, nĩmwona nĩtwambia gũkĩrĩrwo, thakai ta inyuĩ. Mbara ikaingĩha mitandao-inĩ. Ta menyai, tigai kuoya, tigai kuoya kanitha tarĩ itatĩ. Ningĩ mũrerwo gũtirĩ Ngai. Nĩ mĩtugo yanyu, nĩ mũhũrithirie Ngai mũno, nĩ mũcambithirie kanitha mũno. Rudini kwa njia. Kunda maĩ macaria. Cokai kwĩ njĩra, cokai kwĩ njĩra-inĩ. Ũtũhe ciugo cia mũico. Nĩ ndona harĩa tana round yaku yokire, Ngai nĩ akwambararirie macaria. Ngai nĩ anyambararirie. Nĩ njũĩ nĩwendete mũno kwaria ũhoro wa Ngai mũno. Ngai nĩ anyambararirie, na rĩu Ngai andeithia ona kũu rĩu ndauma ndauma rĩu Ngai ahete maũndũ mangĩ, tondũ rĩu nĩ ũthire kũ rĩu nĩ Ngai nĩ ahingũrire hakiri ciakwa, nĩ njokire cukuru ndethomithia, ndamenya maũndũ mangĩ, ndambĩrĩria kũina, rĩu ndakorwo rĩu Nĩ niĩ ndĩ njũĩ sawa. warakara warakara nĩ tondũ rĩ nũĩ harĩa Ngai akũrutĩte, Ĩni, na ũrĩa nĩ andũ ũrĩa mathakire na wanatwarana Ngai. na Ngai, nĩ ũrĩa Yes. Ngai angĩka, na andũ nĩ marathaka Na andũ nĩ na Ngai. marathaka nake, nĩ Nĩkĩo maramũcambithia. ndagũcokia thĩ kunde Ĩma. maĩ. Thank you. Ĩma, tondũ Kunda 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 Ĩma, nĩgetha ma. ũhe andũ a ciugo ciaku cia mũico, ũmĩrĩria mũndũ wĩ hau ũkuĩte ngoro, mũndũ ũrauga rĩu I've given up, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Niĩ nĩ ngũmomĩrĩria na ndĩmere atĩrĩrĩ, wa mbere wĩthomere kĩrĩkanĩro na njĩra nene, na ngwenda mũndũ ũkũni challenge anjĩre atĩrĩrĩ, na ndĩmũhe homework. Na ikĩo ndauga wambĩrĩria wohĩga hĩndĩ maũndũ mau wakorire mũkĩrwo rĩ, ona Martin Luther ndũĩ nĩ okire na akĩrehe reformation, tondũ maũndũ marĩa marutanagwo ahota gũthoma Bible nĩ amenyire he maũndũ tũthomagĩrwo matarĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. Ngwenda mũndũ wothe, inyuĩ mũthomete Bible kana inyuĩ mũkĩrĩ o kanitha-inĩ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, wa mbere ngwenda mũndũ ũngĩyumĩria auge atĩrĩrĩ, Caitani arĩ mũraika wa Ngai, na he maandĩko maronania ũguo. Mwĩtĩkie mũtithomaga Bible, mũbuatagwo maũndũ marĩa mwerirwo. Ũnyonie Caitani arĩ mũraika wa Ngai, tondũ gũtirĩ handũ Caitani arĩ atuĩka mũraika wa Ngai. John 8:44 yuga Caitani arĩ mũndũ mũũru kuma kĩambĩrĩria, mũhĩngĩcani kuma o kĩambĩrĩria. He mabuku merĩ mathomagwo Caitani atĩ arĩ mũraika wa Ngai, tũthomagĩrwo Revelation 12, ngĩona ndamathia ĩna ndamathia ĩna ciongo 7, he mũtumia ũrenda kũgĩa mwana ikarĩte hau yetereire kana gaciarwo, ngĩcoka ngĩona Mikaeli ahũra ndamathia ĩyo ĩgĩikio thĩ na araika ayo. Ngũrie mwĩragwo Caitani agĩikio thĩ, koguo Caitani still wĩ igũrũ, nĩ arĩ na araika ake. Na atĩ arĩ mũini mũno na mathagu marĩ na thauti. Maheni, tamenya nĩ maheni. He rwĩmbo twainaga mathagu Ũthiĩ ũthome Revelation 12 marĩ na na ũthome kiugo gwa kiugo, ũmenye Caitani ndarĩ mũraika wa Ngai. Ĩyo nĩyo ũngĩũria mũndũ o wothe, ona ahunjia arĩa meho megũkwĩra, ĩ thoma Revelation 12, thoma wone ĩyo Revelation ũrauga ĩthomwo kana ũguo mũtwĩraga nĩguo tiguo. Johana e gĩthima-inĩ kĩa Patimo onagio maũndũ marĩa mageka atĩa, magekĩka, ũrĩa Caitani agaikio thĩ athiĩte, ona nĩ ĩrarĩkia harĩa ĩkauga ũrĩa ũtũrĩte amũcukĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai o mũthenya, rĩu nĩ ohwo njera. Caitani nĩ aikio thĩ na ohwo, na rĩu ũthamaki wa Kristo wambĩrĩrie kabacika harĩa ũguo. Chapter ĩyo ĩkoyo rĩu tũkambia kũhenia atĩ Caitani arĩ mũraika ndarĩ atuĩka mũraika wa Ngai, arĩ mũndũ mũru kuma kĩambĩrĩria, atĩ Caitani ekaga ithagu rĩake ũguo rwĩmbo rũkauma. Nĩ maheni. Tũthomagĩrwo Ezekieli 28, Ezekieli 28, ũmĩthome ũguo Ezekieli 28, wĩigue ũhoro ũrĩa ũrario hau rĩ, waragia ũhoro wa mũthamaki wa Teira, King of Tyre. Rũgano rũkahenanio, mwĩyambarario rũkaheanwo, mwĩyambarario wake ũrĩa eyambararĩtie, aigĩtwo kũndũ kwega nĩ Ngai, akĩambia gwĩkĩrĩra ũtonga mũno na gũtunya andũ. Ũthome wega wĩihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai, mũmenye atĩrĩrĩ, wĩthomere Bible, ũmenye Bible. Kĩrĩa tũbuataga rĩ, we ndũragĩbuata atĩ secular anthropology ya andũ a theist na antichrist na andũ aca. Ũrabuata rĩ biblical anthropology, maũndũ ma ũngai, anthropology ya biblical anthropology ũbuate, ti ũrĩa werirwo atĩ ugage niĩ ndini gũtirĩ kũndũ ndini ĩga atĩ gũkũ gwitũ. Twĩrirwo ũmũthĩ. Acha, acha, anga twĩrirwo niĩ mũhunjia, acha, ndũtige kũrũgama na mũhunjia, ndũrũgame na Ngai we. Pages ciaku twĩre nĩ irĩkũ? Rũgama na Ngai. Twĩre page. Nawe wĩ thĩ, we wĩ thĩ, we Ngai nĩ ambararanagia. Oh, yeah. Ngai nĩ ambarananagia. Ngai nĩ oyanaga rĩngĩ. Kuga nĩ ũrathĩnĩka ũmũthĩ ti kuga atĩ rũciũ ndũgakorwo hau. Niĩ ndarĩ thĩ, ndirĩ ndĩrakinya kũrĩa Ngai andwaraga, no nĩ ndĩrahota kwĩgũrĩra irio mũthĩ. Nĩ ndĩrahota kwĩgũrĩra gĩa kũrĩa, nĩ ndĩrahota kwĩgũrĩra gakuo, onokorwo nĩ ka mũtumba kana kerũ. Episode ĩngĩ ũgĩũka Macharia, tũkorwo na Bible. Ĩni Bible, niĩ kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ Bible. We peruse the Bible. No nginya andũ metu athomi. Yeah. Ĩtagwo atĩa? Mũndũ atuĩke kĩ bibliophile. Ah. Bibliophile nĩ kuga mũndũ wendete mabuku. Bibliphin, bibliophile, mũndũ wendete study, mũndũ wendete gũthoma. Tũngĩthiĩ gũthoma mũno rĩ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgoka tũingĩre rĩu ũhoro wa Bible wega rĩ, no ũthi wĩke ũthuthuria waku rĩ, ĩngĩenda ngũcokio kĩambĩrĩria 127, ũkore andũ marombwo nĩ Ngai marĩ erĩ, ũcoke ũke ũkinye second generation. Ndauga kĩ? Kĩambĩrĩria Kĩambĩrĩria. 1 Genesis. 27, nĩyo Genesis 1:27, ũkore andũ erĩ marombwo nĩ Ngai hau. Ũke Genesis 2 kwambĩrĩria 6 7 hau, ũkore rĩu ningĩ mũndũ ũrombwo kuma rũkũngũ-inĩ. We thiĩ hau ũguo, nĩ tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Wĩũrie ũguo nĩ kuga atĩa. Wambia kwenjera kĩrĩra kĩa Ngai, no ũrũgame ũme wĩre andũ atĩ no ndĩmwĩre Adamu mũtumia wake wa mbere ti Eve, arĩ na mũtumia ũngĩ wetagwo Lilith, akĩũragwo nĩ Ngai eyambararia. Ũnjũrie maũndũ mau ndutĩte kũ kwenjera kĩrĩra kĩa ũngai? No we woka wathoma generation ĩrĩa wa 1:27, ũgakora he andũ mombirwo nĩ Ngai marĩ erĩ rĩ. Ũgĩũka na mombirwo thukũ anga ya thukũ ya gatandatũ rĩ, aya maroka kũmbwo thukũ ya kanana rĩ, thĩinĩ wa Genesis 2:6 7 hau rĩ, nĩ wagĩrĩire wĩyũrie atĩrĩrĩ, karĩ atĩ handũ haha harathi tiga gũikara o ũguo atĩ ũthomagĩrwo maandĩko harĩa nĩ mũhunjia. Ũgũtũra ũcokagĩrĩra. Watwarirwo nĩ aciari aku cukuru ũmenye gũthoma, ũgĩthi kanitha-inĩ ũgĩe na ũgĩ wa ũngai. Hĩndĩ ĩrĩa mũkamenya ma, inyuĩ mwendete Ngai, inyuĩ mũthiaga kanitha, hĩndĩ ĩrĩa nĩrĩo mũgatiga gũtũmagĩra hakiri cia mũhunjia, mũtũmagĩre cianyu. Na hĩndĩ ĩyo mũkambia gũtũmĩra hakiri cianyu mũteithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, mũgakorwo mwauma ũkombo-inĩ. Andũ nĩ mende Ngai na meke ũrĩa Ngai augĩte. Kua hakiri ciaku ũgĩthi kanitha, tiga kuoya indo ciothe ũgĩkĩraga. Thi wethe Iria Ngai. Wona haha, these are contradiction, just leave it there. Thi wethe Ngai na wĩikare kwĩ Ngai. Tiga kũhenio na mũtige kũhenio. Bible, wĩthomere Bible. Mũhunjia wanyu agĩkwĩra ũrumane Facebook, menya aragũtwara gwa caitani. Mũhunjia agĩkwenderia maĩ, menya nĩ kakara. Yes. Rĩu rĩ, page ciakwa, Macharia Kani. Tũngĩkuona ũrĩa tũngĩkuona. Macharia Kani ciothe, Macharia Kani Facebook, Macharia Kani YouTube, na mũthi subscribe mu Macharia Kani TikTok, Macharia Kani Twitter, Instagram, ciothe nĩ Macharia Kani. Kani ĩno nĩ K K A? K H A N. Ona ũngĩkĩra Kani ya Kan yothe, nĩ ĩgũkũrehe nyamũ-inĩ ciakwa ciothe. Thank you mũno. Na nĩ ndakena. Ngai amũrathime. Na mbararie ceceni ĩno. Nĩ njũĩ nĩ tũrĩũka na tũrauchi kĩndũ kĩnene mũno, tondũ Hallelujah. Ngai ũndũ ũrĩa Ngai angĩka, gũtirĩ mũndũ wa thĩ angĩhota Na gwĩka. ndambagĩrĩria Ah, oya ũndũ kiugo kĩu. akaũtigĩra Oya gatagatĩ. kiugo kĩu gĩtenacoka Amen. atĩ Amen. nĩ tũgoka kana nĩ gũgokwo kũhingũrwo ceceni nene. Amen. Go and write it somewhere. Nĩ gũkahingũrwo ceceni nene ya ũmĩrĩria. Andĩka handũ. Amen. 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 Rĩu rĩ, oya wate rĩ, ndũiguaga mbegũ nĩ ciaikirio ũguo ĩmere tĩri-inĩ, ingĩ ikĩũma. Amen. Wateanĩria, if it will not happen, it's upon you, but Amen. Amen. ũhoro ũcio nĩ ũgekĩka. Ũmĩrĩria show nĩ ĩgatuĩka kĩndũ kĩnene. Amen. Nĩ ĩgatuĩka kĩndũ kĩnene, nĩ ĩgatuĩka kĩndũ kĩnene, na nĩ ĩgatuĩka kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmĩrĩria show nĩ ĩgatuĩka kĩndũ kĩnene. Amen. Na nĩ ĩgatuĩka kĩndũ kĩnene. Amen. Na nĩ ĩgatuĩka kĩndũ kĩnene Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mwathani, rathima ceceni ĩno, rathima acio matũthikĩrĩria. Mwathani, acio methĩ baba mambararie. Ngai, niĩ ndĩ mũira wa ũrĩa wĩkaga kana ũrĩa ũngĩka. Ngai, nĩ ndianararĩra baba. Mwathani, andũ aya matũthikĩrĩria, Ngai, baba, andũ aya matũthikĩrĩria, niĩ nĩ njũĩ no ũmeke ũguo. Ngai, Mwathani, mũndũ ũcio wĩ thĩ, Jehova, Ũcio wagĩte nĩ atĩa njĩra ciake igaturura mwathani Ngai na hatirĩ ũcio ũrabutirwo wĩra baba Ngai mwathani o ta ũrĩa ũtũraga muoyo mwĩyonere tu Ngai Jehova ona ũcio mũrwaru Ngai ũcio ũrigĩtwo nĩ atĩa ndagĩtarĩ ciugĩte ainũke agakuĩre mũciĩ Ngai ndegũkua ta ũrĩa ũtũraga muoyo we nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka ndegũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yes. Mwathani na gũtiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩaku itheru atĩ tũngĩgagwĩtĩkia tũgeka maũndũ manene gũkĩra marĩa mekirwo nĩ a Elija. Ũgatwĩra atĩrĩ, Elija akũhoire mĩaka ĩtatũ na nuthu gũtikaure, agĩcoka agĩkũhoya kure na gũkiura. Ũkarĩkĩrĩria na gũtwĩra atĩrĩrĩ, tũngĩgagwĩtĩkia nĩ tũgeka maũndũ manene gũkĩra macio. Mwathani, guoko gwaku ti kwonju ũkĩaria na Isaia 59 atĩ no kũremwo gwĩka maũndũ manene. Yes. Mwathani, matũ maku matirĩ cika no wĩhia witũ rĩ nĩguo ũtũtigithũkanagia na twanyiha twĩ mbere yaku, twanyiha twĩ mbere yaku Ngai, tũtue o ũrĩa we ũngĩenda, tũtue tu o ũrĩa we ũngĩenda tũikare mwathani. Mehia maya matũhĩngĩcaga o mũthenya twamũranie namo Ngai, tũikarage o na ũtheru waku, tondũ arĩa magakinya kũrĩ we Baba nĩ arĩa atheru kũna. Tũtherie tũikarage tũrĩ atheru mwathani. Yes. Twakwambararia na twagũtĩĩa twauga nĩ kĩrathimo na nĩ kĩrathimo thĩinĩ wa ceceni ĩno na arĩa matũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩĩa Ngai. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. Hau niho twakinyia muthia wa tabarĩra itũ muthenya wa ũmũthĩ. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuonane, we are out.